guo gugutinda gia na muthenya mwega. Rĩarĩkana yure Inoro FM turio mbere. Muthikiriria wa Inoro FM areke tukunyite ogeni na tugikunyitaga ogeni ni tukwenda guthoma kiugo kia muthenya wa umuthi. Na kiugo kire tuguthoma muthenya wa umuthi tuguthoma ibuku ria muisho kana verse ya muisho ya ibuku ria Thaburi rikugo Thaburi 150 gocai Jehova gocerai Murungu thiini wa haria hake hatheru na inyuĩ gocerei kũ mũtambũrũko-inĩ wa matumairo o kũu kwa hinya wake. Njokere rĩngĩ gocai Jehova gocerai Murungu thiini wa haria hake hatheru na inyuĩ gocerei kũ mũtambũrũko-inĩ wa matumairo o kũu kwa hinya wake. Mugocei nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhoti marĩa aneka, kĩmũgocei kũringana na ũnene wake ũrĩa ũingĩhĩte. Thaburi 150 mũhari wa mbere na mũhari wa kerĩ wathoma nĩ ũkũigua ũrĩa kiugo kĩrauga. Thinacara ehĩtũkĩtie ndagĩka 10 peke yake. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Inoro. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Nĩ ngatho muthikiriria rucine rwa umuthi kuri maundu maingi maria marikuo nondu uria wa mbere wina kieha no kwamba kurora maundu megie uteti urauga kana andu aria megwitwo atongoria a kiuteti ni makoretwo makiaria na makauga andu aria metereire matigane gutire hindi megutigana orona hanini, meguikara nginya ndagika ya muisho manyitanĩire, meguikara nginya ndagika ya muisho me hamwe na gutire kondu meguthie. Uhoro ucio uraririo ni atongoria mari kuria gugwitwo Western, matongoretio ni uria wari deputy president witagwo Rigathi wa Gachagua, ni marari na Kalonzo Musyoka na Ngeige na kou, na Rigathi wa Gachagua arauga ni ahoya thĩnjo muno kana ahoya urekeri muno kuri muingi ni tondu wake gukorwo kana ni tondu wake gukorwo acaritie kura cia President William Ruto na kauga ati ni onaga ta hengecire andu. Na kuma hau twatigana na maundu megie uteti ciegie mwanake witagwo Ndiang'ui gukorwo akiumira, ni horo urehete maundu maingi muno gukorio mwanake ucio ni kunyitwo aranyititwo kana mwanake ucio ni atia kurathire na mbere. Ni kiuria kirorio na njira nene muno, ni kunyitwo aranyititwo migwate kana ni atia. Aronekaga mundu mumaku, aronekaga mundu ukirite oro uguo, na ni horo ukirina kana ni ciuria nyingi muno iroranio ciegie kunyitwo kuu kwa mundu witagwo Ndiang'ui. Erikanaga aumire kwao na afro, arokire ari mwenje orire nake DCI munene wa DCI Mohamed Amin areritwo amurehe either mukuo kana ari muoyo. Family yake kuonekana ni rahumukire ciegie kigeranio kana ciegie kigeranio hari na mutaratara mweru wa igeranio ndironire wanĩrĩrwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NEC muthenya wa ira.
na toguo tu riu ningi andu megwitwo arutani ni megukorwo makiri na ndereti ya gucirira ciegie mushara macio maundu maria makiri kuo muthikiriria na tugakihoka nigo gukiagira o haria ungikorwo ri muthikiriria rucini rwa umuthi reke tukunyite ogeni thiini wa tafarira ya kuhagaria rucini rwa garwa umuthi ni tugukorwo tugikunyita ogeni na tukwire hatiri udongi karibu sana eneo ati hidiria kweheririo NHIF ni twareheirwo SHA na muoroto munene wari gukorwo tukiagiriria maundu megie kana maundu megie thibitari no andu aria makoretwo makiona thina muno ni andu aria makoragwo na mirimo ya higo kana mundu wothe ukoragwo na murimu wa higo ni arekora handu haceke muno tondu mbeca iria aracungirwo gukorwo akiruta ni mbeca nyingi muno no gwakinyirira ni ihinda ria gukorwo kana agikiriha kana agikirihirwo hagakorwo hari na thina muingi muno na gwakiurio atiriri kaisha ino yagari na kirumi kaisha ino itari mundu yokaga guteithia tondu kwambiriirio pilot project kundu ta Nyeri na Machakos na kuria kungiri kai tutakorirwo tugithoma na ici ciegie SHA arwaru a murimo wa kidneys kana wa higo nimekorete hatikaini thengia gukorwo nio mararuta mbeca iria nyingi muno kwitukira SHA nimekorete handu ha sheke muno handu hairo turari horo wigie kirumi gia SHA ni thinashara hitukite dakika 15 na mathako Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu gwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Wenda githari kiega, mucamo mwega, Royco Mchuzi Mix niyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Furahi mukimwira oime bururi wakwa agithiorota mugoi kuria thiaga nowe woi ni undu wa kiugo wathika ukimutonge irathimo tuoyaga tumutukie nikio ndathura wathika Ngai uria wiga njikeno ngwika oiga nyambata ni elongo mbata oiga chikoro kenongo vie yekere ongo kararie Ngai uria oiga chikenongo eka oiga nyambata ni elongo mbata oiga chikoro kenongo vie yekere ongo kararie wewa joyo na iteyo Iria tamenyete wikiubeta Kane thugada ya maito Indi ono athurite Ndekiri upishane nawe Na giothe ndinakio ni giaku Waiga nyambate nongothie Joe nduthakaga karata Ngai uria waiga njikeno ngwika Waiga nyambate ni elongo mbata Oiga chikoro kenongo thie Ndekere ongo karanie
Ngai uria wiga jike nongwika Wiga nyapatanie nongwambata Wiga jikoro ke nonguthie Nikiri ungukararie Neto eta irathimo Nikwenda gugukararia Waigatekia utugeko Tugatura tutingiarirwo Maria manene nikwika Gwambata ite kung'otha Maria manini kie Ngoikoroka ite kothia Ngai uria wiga jike nongwika Wiga nyambata nie nongwambata Wiga jikoroke nongothie Nikiri ungukararie Ngai uria wiga jike nongwika Wiga nyambata nie nongwambata Wiga jikoroke nongothie Nikiri ungukararie Wana wakwa negukone Itagutara niwa mumwe Kiria nyenda muno kune Agikoro niguo kwenda Ngutungata itekurora Kuthio kana kumenwo Agikoro niguo kwenda Ndekere ungukararie Ngai uria wiga jike nongwika Wiga nyambata nie nongwambata Wiga jikoroke nongothie Nikiri ungukararie Ngai uria wiga jike nongwika Wiga nyambata nie nongwambata Wiga jikoroke nongothie Nikiri ungukararie Ngai uria wiga jike nongwika Wiga nyambata nie nongwambata Wiga jikoroke nongothie Nikiri ungukararie Ngai uria wiga jike nongwika Wiga nyambata nie nongwambata Wiga jikoroke nongothie Nikiri ungukararie tumwitaga Kevin Maina rwimbo rwitagwo uria woiga jike no gwika nie ndikire ungukararie thinashara hitukitie ndagika 21 reke tukirie andu aria maronekana ta maria marahukire tene negora mundu witagwo mundu wa mbere kuhura rucine tagwo Heze Ndungu ya ala ni mitambo-ini muno Jeff ni wamuna kuma Kiboro Kirinyaga Sister Jamu Michael Jogu wa Kivirigwe Paulo Goge wa Kibaũ-ini urauga ni urikitie kwarahuka Mwatha Bob wa Makoboki Mama Ken wa Varishoro na kerajira arikuo sana na ningi akimwira hatiri rutanga jama undu maku ni megukiagira mundu gwitwo Mwatha Bob wa Makoboki Mama Ken wa Varisho Toni wa Tukutuku Mary Kanyi Dancer Mwaniki Fundi wa Maera Mwalimu Kimiti wa Mureu Jaba wa Makutano Masagana na mundu gwitwo Washira Bismuth Ruby Justus Diragwa Famco Jari Beba Derefathagia Goge wa Kihingo Mattresses Kinuthia wa Crossline Eldoret na MC Majipia Mwai wa Kirinyaga Sun City wa Fraji na Charles Manje kuma Gituro Kadraneno wa Kihara wa Kiganda William Kafugi kuma Kajore Karatina wa Joseph Gathu good morning urauga ni urikitie kwarahuka rucine Right, Mwalimu Giteru Stanley Washira mna tuwe metamboni Boni wa Kafaru Mugo wa Bida ni Mwalimu PI Jogona Kafuro Dagitari Kamau Lanet Pemu wa Science Kas Kamau wa Kas 10 na mudogo weto Charles wa Gas Mama Gnishas Kumakora Divine Mase Tiwa Mwaganu Jogo Ishagashiro Karuki Mushombi Gathanga Tunde Waduta Mushoru na Rohi wako Hawaiti Jorogetra Kadero Tito Waiti to Muthe God is good Wakamano na Steven Gamba Kumakiregero Subukia Kuria kama sharia twekwo Roshine Jeff na Kevin Gwandaru othe marauga twekwo na Pastor Muruga Ageitheke Charles Manje acio othe ni aria ndirona mareketie kwarahuka Roshine na nigamera hatiri undugi ni gya kuguru kou na gitikwenda undugi ni kuruta wira nginya ndagika ya mwisho agikorwo ni warahuka muthikiriria hatiri undugi ni kwarahuka na tuthie tukarute mawira ngorani na nikio ru ngwenda twambe tuhiuke kuria kwa We Go
Wigo hihi wihokeire wandu aria wendete no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa gukuira indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuku riria uri mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utume ritwa Wigo kuri 20425 onawe ukuo no shaba na ni rucini tukwambiriria maundu mothe kana maundu mothe tukuhoera Ngai tumuhoe nigetha atuhe muthenya mwega tukiumagara na tugicoka tutigacoke moko matheri na kuga maundu megie moko matheri. Rucio niguo deadline ya kuriha nyumba citu na nyumba citu tuguciriha moja kwa moja. Riu muthako wa Rembesha Maisha ni wacokereirie niguo guthakariria muturire makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca varivari tabara-ini citu ciothe urabatara kuinya *272*1# urumirire mitaratara. Rembesha Maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB license number 199. Muthako utumwagiriru kuri mundu takinyite miaka 18. Betting no igukwire meciria thaka na wigiririki *272*1# *272*1# na netugaga toginyo korwe na airtime asha urio guikara muthikiriria no gukihinya *272*1# uhote gukorwo wi ngiri 100 hando rucini rwega rwa umuthi ni muthenya mwega, muthenya wa Friday na Friday kiambiriria tudaga ukiambiriria na ngia ria tugaga ni ngia njega na riu ningi toguo tumuthikiriria wina mubango riku wa gwicanjamura mweri-ini uyu wa mugwanja nyitanira na magana ma a Kenya ikereka-ini ria Magical Kenya Aberdare Trail ria mwaka uyu ria gucerana kwa bataire maini cia mutamburuko wa Aberdare ni ugukorwo na mweke wa gukenera uthaka na ugemu wa Irurumo ta Karuru, Magura, Gura na Chania, runyanjara rwa nyamu rwa Aberdare, gacubire ga kirima kia Aberdare karia getagwo Lesatima Peak na nguruga ya Queen's Cave kuria njamba cia mau ciehithaga. Noho ni ugukorwo na mweke wa guthaitira maria maturigiceire na njira ya kuhanda miti turi ngwataniro na a Kenya aria angi. Wiyandikithie muthenya wa muthi kana ucerere magicalkenya.com/adventure/nature trails umenye maingi megi kirika ria mwaka uyu ria Magical Kenya Aberdare Trails 2025. Thai mwana nuthu ikihanda uguo muthikiriria umuthi tugukorwo haria murango-ini wa Shamata runyanjara-ini rwa nyamu rwa Aberdare na guo tariki 5 ni rucio tukaingira Karuru, Magura, Chania Falls na kundu kuingi. Ni uradirikania ugakua ID, kiratu kia hiking, rain jacket, snacks, gofia na indo nyingi iria mundu arabatara nigetha akorwo akiambata kirima. Muthikiriria mugure wa Karuiro na memerekia ngimemwe nocio wikinyie Magical Kenya Aberdare Trails kuria gugwitwo Aberdare no hote gukorwo ukiambata irima no hande miti no korwo mwathani kana ukorwo wi mundu murumbuye na njira njega. Reke tucemanie ku baadaye nitukwari na mugure nigetha atwirore kurathi na mbere Magical Kenya tumenye ura guikaire ni thinacara hitukitie ndagika 26 gwa Zenka ni turakuhe ngombo cia naihenya ihinda riria ungicibatara mwaka uyu wa 2025. Ni ngombo ithondeketwo niguo guteithiriria aria mabataraga ngombo cia naihenya kugerera nenda cia kiriu. Turakuhe ngombo cia kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200 na ndubataraga kuihuria maratathi. Kiria turabatara no thimu yaku kiumbe. Ni turakuhe top ups o maita maria ungibatara, bata ni ukorwo na limit na ni urihaga uria gubatie. Undu mwega ni ati we niwe uracagura ihinda riria ukuriha nario ngombo yaku na muigana wa mbeca iria ukuriha. Tutikuhuragira thimu kana gukwandikira ndumiriri tari na kihariro amu ni tutugiritie thayo waku ta customer witu. App ya Zenka thiini wa Google Play Store na iOS. Twaririe kugerera email support@zenka.co.ke kana uhure 0207650589. Paybill number ni 979988. wina mubango riku wa gwicanjamura mweri-ini uyu wa mugwanja nyitanira na magana ma a Kenya ikereka-ini ria Aberdare Trail ria mwaka uyu ugie na mweke wa hiking wone ugemu wa Karuru, Magura, oro ndomwe na Gura na kundu kungi kuingi. Toguo tu ni ukona nguruga cia kuria mau mehithaga. Mihango ya kwambata Aberdare ni tariki 4 mweri uyu wa mugwanja thaa 1:30 cia rucini. Nyitanira na memerekia Inoro FM matongoretio ni mugure wa Karuiro na magana ma andu aingi aria magakorwo kuo. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria na tugicua umenye ciegi hiking ya kuria Aberdare.
nĩ ngatho no tuthiĩte wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ no gũkũririkania o rĩngĩ one more time atĩ waingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha maũndũ maku nĩ macenjia na njĩra njega na to gũcenjia nĩ macenjia ũrĩa ũngĩenda. Ingĩra kũrĩa gwa *272*1# ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ ngũgũcokerera na njĩra nguhĩ mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti. Mũng'ethanĩro ugĩte matirĩ hĩndĩ magatigana nginya ndagĩka ya mũico mwanake wĩtagwo Ndiang'ũi nĩ aronekanire igoti-inĩ kũrĩa Milimani na jaji ramba kuga ndakae gũikio ngono, no nĩ aronekana mwenje, nĩ aronekanaga mũndũ ũinainĩte na njĩra nene mũno na kũrorio aranyitĩtwo nĩ maabitha a borithi kana nĩ kwĩhitha arehithĩte. Nĩ ciũria nyingĩ, kũrĩ na andũ maramũkĩrĩire Gathoni wa Mucomba, Boniface Mwangi na andũ angĩ tacio. Arutani nao nĩ matanyĩte gũkorwo makĩongererwo mũcara na njĩra nene, ona no kũrĩ mũtaratara mwerũ wa kĩgeranio ũrakorirwo kĩrugũrio kũrĩa Kwaneki nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Jeng'ere. Maciaro marĩa marĩ kuo na ciaca kũrerĩkana arwaru arĩa marĩhaga mbeca nyingĩ nĩ mũrimũ wa higo na no marakorwo makĩhinyĩrĩrĩka na njĩra nene. Maciaro maũndũ marĩa makĩrĩ kuo rũcinĩ mũthikĩrĩre nĩ tũgũkorwo tũkĩrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ no gũkũnyita ũgeni na ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma marĩa tũharĩrĩirio nĩ Mũhĩa wa Maina. Ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora marĩa tũharĩrĩirio nĩ Mũhĩa wa Maina. Mũthikĩrĩria ũguo karibu sana tumenye marĩa tũharĩrĩirio. No gũkũririkana ngĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka rũcinĩ, karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũndũ ũgwĩtwo ũyũ nĩ Rachel Jenga ũrauga nĩ ũrĩkĩtie kũkĩra rũcinĩ. Joan Karau, Esther Rastagal na ciangĩ othe, Esther Thathi mũrauga nĩ mũrĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Wa Brian, thank you very very much. Angel na Faith othe na Merikive marauga nĩ marĩkĩtie gũkĩra rũcinĩ. Mũndũ wĩtagwo Wageshika Bio, thank you very very much. Nĩ kwarahũka. John Shikegwa na Esther mũrauga nĩ mwarahũka rũcinĩ na nĩ ngakwĩra nĩ gũkĩra na gũthiĩ ũkarute wĩra. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, cikĩhanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ MCA wa ward ya Moro kũrĩa Naikuru Joseph Gware nĩaikĩtio ngono agĩkuruhanio na njama ya gũbanga mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kiumia gĩthiru. Kĩeha kũgũmĩra bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga thutha andũ atatũ a nyũmba yao gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa mwena wa Mwea na mbeũ njĩthĩ a Nyandarua kwĩyumĩria magĩtomithia honge cia ũgitĩri nĩ gũtabania ciĩko cia ũnyitani mĩgwate irongoreirio arĩa mararuta thirikari mahĩtia. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩra ikĩhanda thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 32 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana nacio cia mbeca nĩ tũgũkũnengereria kwa M-Pesa nĩ *272*1#. 1,100 2,500 nĩ mbeca ũngĩkorwo wĩ nacio na ihote gũkorwo igĩgwĩkĩra kaũndũ. *272*1# ihote gũkorwo igĩgwĩkĩra kaũndũ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Ũkĩarahũka
ukiumagara ni kumagara no kinye wega muthikiriria no hote gukorwo giteithika ciringi 100 ciringi 500 ici ni mbeca njega cia gucenjeria muturire na njira njega *272*1# *272*1# hote gukorwo kiinuka na mbeca muthi ni Friday reke Friday ya muthi ikwagirire nitumura magatheti jama karibu sana. Thank you muno Jeff. Yes. Na ndithayo muno. Muthi ni Friday. Muthi ni Friday tutire na maundu maingi. Kafuko-ini karia gaku andikaga nyo gakanyona kandikitwo Jeff Kuria Inoro FM. Ukiriu ukibanga program ri. Nino ni request. Rĩrĩ tũgĩthiaga kanitha gũkũ matũũra-inĩ. Rĩu he kanitha ũmwe ndĩrona tũgũthiĩ ica ikuhĩ na tũtigathiĩ kũnene. Wĩ gũkũ Dagoretti North. Kanitha wa bilioni 1 na milioni 200 utubangire caci ucio ni tugakena muno caci ucio ri urakwo haha nyumba ire koragwo haria kamwambato-ini nyumba haria kirima-ini house on the hill yes na kanitha ucio kuringana na uria athuthuria marakiuga ri marauga ati ni maronire micoro ya kanitha ucio kanitha ucio no ukue andu 8,000 yes kanitha ucio ni munene muno muno na wakitwo kure kuirwo wakitwo na mbeca cia muingi no tuthome kuo Koure kuni kwa andu aria maroka riu ithu tinoro tugakorwo twina tukanira haha ati anira Jehova ndagikeno inyu andu othe athi kiumia tugathoma State House na promo yo iko ni Morin riu kanitha ucio tugathoma thingira-ini wa irigi kanitha ucio ri ithu tukirikia hatiri undu thirikari ro itu thirikari we haya ketuthie ngatheti-ini ya Taifa Leo irauga ati kuria gwa SHA kana ministry ya ugima wa mwiri ni yakorirwe gituhe SHA iria yari irehere arwaru aingi gikeno no ithenya-ini riu ituikite kirumi na marakara kuri andu aria marwarite magithinika ni tondu wa kwaga urugamiriri thengia gukorwo ni mahuthagira kana marutaga mbeca arwaru ni maranegena ati matirona kiguni orona kinini kia SHA aingi ao makiaga gutungatirwo kuria mathibitari-ini ona thengia gukorwo ni marutaga mbeca o mweri kana mundu ndagire ni gukorwo akiriha mbeca icio mwaka mugima andu aria mahutitio na njira nene muno ni arwaru a murimu wa higo aria marerikana ati thengia gutinio mamilioni kana makiri ma mbeca o mweri matirugamagirirwo kimbeca kungituika ni marwara bica iria huritwo haha ni bica ya minister wa maundu megie ugima wa mwiri etagwo Aden Duale kurerikana ati laana ya SHA hindi yaruguragio ri akenya merirwo maundu manene ni caire yahuthirire bilioni 1 na 104 billion na sirikari ukineregete gukaha tondu ari minister wa ugima wa mwiri agitura system ire ngiagurirwo ri ngiagurirwo ya bilioni cigana 3 igana ri in the pocket igana bilioni igana rimwe ci muhuko wa mundu haya umuthe ni twacoka na ikuru twakora Taifa aretwo Laura Wanjiru uyu no mwana munini ena ukuru wa miaka 19 mukawaina oroga itheke arauga atiriri kwao no niko Nakuru County oh yes oh yes hana ciro bothe uria kirite Jango Green araheria kuhenia ciro ni atuhunjiria cia Cornelio very good tuthie page 9 irauga atiriri Polo afunguka na kueleza mhubiri hajaokoka kabisa guku ni Chapalungu mundurume umwe ni etitwo haria mbere ni pastor ahoerwo ri ni aracokire areta pastor keheri-ini aramwira atiriri pastor na tondu unyonaga angiuka guku kanitha ri ni kandikoragwo ndi muhonokui ni maundu ma thino no ndimegwateire na njukaga kanitha ni tondu mutumia wakwa ni anjiraga no andige otherwise ni no uhoire muno ni ndikoragwo ndi mushirika wa kanitha ino aya hari na ngira uga atiriri dem yikareto guthomera ino ri irauga atiriri ati muiritu umwe urutaga wira wa nathiri ni erigite gucemania na mundurume umwe mundurume ucio ari na iritu aria mendagia kimwiri kuria Mombatha
akimuthima murimu uyu wa HIV. Macokire akimuhe lift ngari-ini akimwira to ngikuhikie mwiritu ucio akimwira atiriri kawi kiriganirwo ati atangiri ati ni wirigite guka guthime ho haria wo hakwa wa ofici mwina mundu tare waku kai urenda nie gweniki muthuri ucio akimwira atiriri mundu mugendaga guikara aracuritie maitho ndio akona ni ndigitagira nie na the pastor muthuri ucio horo munene ndio tonjuru icio. Page 1 ya Business Daily. Ngathĩti ya Business Daily horo ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno karatathi-inĩ ka mbere nĩ rũhonge rwĩtagwo UNCTAD nĩ rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri marũmbũyagia maũndũ megiĩ biacara na ũthii wa na mbere. Maroiga Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ hatĩka-inĩ nene mũno ya kũremerwo nĩ kũrĩha mathirĩ tondũ tũrarĩha interest kana marĩhi ma njoherera ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Kenya irarĩha hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa mbeca ciao ciothe kũrĩha mathirĩ marĩa tũkombete gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na mangĩ tũkombithĩtio nĩ honge cia kĩmabũrũri cia gũkombithania mbeca. Ngathĩti ĩno yatwĩra bũrũri wa Kenya nĩ wa kerĩ gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika harĩ mabũrũri marĩa mararĩha ngombo cia igũrũ mũno. Bũrũri ũrĩa wĩna thĩna gũtũkĩra no bũrũri wa Angola na mararĩha mathirĩ mao na gĩcunjĩ kĩnini tu mũno ũngĩringithanio na Kenya. Mangĩ mehĩirwo nĩ Ghana, Uganda, South Africa, bũrũri wa Nigeria, Tanzania hamwe na bũrũri wa Ethiopia. Thirĩ witũ rĩu nĩ wa hakuhĩ ciringi tiririoni 11 mbeca iria tukombete na nja ciringi tiririoni 6 iria tukombete gũkũ makĩria ma ciringi tiririoni 5. Ndathiĩ ngathĩti-inĩ ĩno karatathi-inĩ ka 7 bengi 4 gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ bengi ciĩkĩte wega mũno kũringana na riboti iracabithirio nĩ ngathĩti ĩtagwo The Financial Times. Ĩroiga harĩ bengi 1000 iria njega biũ nĩ ũgũkora bengi ya KCB, nĩ ũgũkora bengi ya Equity, nĩ ũgũkora bengi ya Cooperative na nĩ ũgũkora bengi ya NCBA. Kũringana na riboti ĩno kũrerwo bengi ya KCB nĩ ya 13 harĩ bengi iria njega mũno gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, ĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 54.9 harĩ igana kũringana na ithabu rĩu. Mwaka ũcio ũrathirire KCB yarĩ namba 21 na KCB ĩkĩrũmĩrĩirwo nĩ bengi ya Cooperative, ĩmwe ya iria nĩcio ikũrĩte na gĩkĩro kĩnene, Equity nayo bengi ya NCBA. No gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ KCB ĩrĩ namba icio 13, Equity ĩkamĩrũmĩrĩra namba 15, Cooperative ĩgoka namba 22, NCBA namba 25. Twathiĩ thĩ yothe bengi ya KCB yaigĩtwo gĩkĩro kĩa namba 572, Equity 590, Cooperative 864 nayo NCBA namba 924 harĩ bengi 1000 iria njega kũringana na ngathĩti ĩyo ya The Financial Times. Twathiĩ thĩinĩ wa ũcenjania wa mbeca, euro ĩrĩ ciringi 152, sterling pound ĩrũgamĩire ciringi 175, nayo dola ya Amerika ĩrĩ ciringi 129. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ngathĩti-inĩ ya Nation. Gũkũ nĩkuo tũgũkora Mũhĩa wa Maina gũgũthomera na gĩthũngũ nawe ũtaũrĩre mũthikĩrĩria. Yes. Revealed Ruto's 1.2 billion church at State House. Nĩkũhithũrĩtio Ruto nĩ araka kanitha wa ciringi bilioni 1 na milioni 200 kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Hena mbica cioetwo cia satellite ironania kanitha ũcio nĩ wambĩrĩirie gwakwo, mũthingi nĩ ũrĩkĩtie gwakwo. Kanitha ũcio ũrakwo hakuhĩ na harĩa ndege cia mũtongoria wa bũrũri ciũmbaga, ndege iria cia kĩbĩrĩrĩki ikoragwo na matũra tũrĩ, iria cia kĩjeshi. Ngathĩti ĩroiga Ruto kahora ehithĩte nĩ ambĩrĩirie mwako wa kanitha mũnene mũno thingira-inĩ wa Iregi. Nĩ ũhoro ũtuthũrĩte ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ maũndũ megiĩ gatiba ya bũrũri. Hihi kanitha na rũhonge rwa wathani-rĩ magayũkanĩire ha? Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ yonete mĩcoro kana mbica iria ironania mwako ũyũ wa kanitha wa gĩkĩro gĩa cathedral. Kanitha ũyũ wona warĩkwo ũrĩa ikaragwo nĩ andũ makĩria ma 8,000 arĩa marĩthomaga kanitha-inĩ ũcio ũrĩa ũrĩ kũrĩa thingira-inĩ Iregi. Karatathi-inĩ gaka ka mbere
hena mucoro wa kanitha ucio uria uragiakwo kuria thingira-ini wa Iregi. Rugano rutamburukitio karatathi-ini ga keri na karatathi-ini ga gatatu. Ngathĩti ĩroiga nĩ kanitha mũnene mũno, kanitha wa ngoroba ũrakwo gũkũ thingira-inĩ wa Iregi, na wambĩrĩirie ũkĩrĩkana nĩ ũkũhũthĩra ciringi icio twagweta bilioni 1 na milioni 200. Gũtirĩ kũramenyekana mbeca iria igwaka kanitha nĩ cia mũndũ kĩũmbe kuma mũhuko-inĩ kana nĩ cia mũrĩhi wa igoti. Kanitha ũyũ wa gĩkĩro gĩa Cathedral, mũcori wa mĩako ya kanitha ũcio iretwo kambuni iretwo Scare Architects Limited, na kanitha ũcio kũringana na ũrĩa ũcoretwo ũgũkorwo ũtarĩ wa kũgitwo, wĩna rooftop na nĩ ũgũkorwo ũrĩ na mĩtharaba ĩno ĩrĩ, wĩna mĩtharaba ĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩna ndirisha iria ndaya cia gũikũrũka, arabu nĩ kũringana na mũcoro ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, na kũrakĩrĩkana arĩa marutaga wĩra kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi mekũrio nĩ ngathĩti ya The Daily Nation maita kĩhĩri macokie ciũria ciĩgiĩ mwaka ũcio, no nĩ maregete gũcokia. No Ruto ti rĩa mbere nĩ oigĩte nĩ agaka kanitha mũnene mũno kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Arĩ mũnini wa president hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta nĩ ageretie gwaka chapel kana ihoero kũrĩa Kereni, kuria gukoragwo gwakĩtwo o wabici ya thirikari ya gũikarwo nĩ mũnini wa mũtongoria, no gũkĩrĩkanaga mwaka ũcio nĩ wambire kũregwo. Na Ruto nĩ oigire we nĩ abangĩte gwaka kũrĩa gwetagwo Hustlers Mansion, nĩ ageragia gwaka ihoero kana kanitha, no gũkĩgirio, na akiuga wona aingĩra thingira-inĩ wa Iregi na arĩtie Julai ya 2022, akiuga wona ndathurwo nĩ ngaka kanitha ũngĩ mũnene mũno kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Arĩtie Januari 11, na rĩu mwaka ũcio nĩ ũrakĩonekana nĩ ũkĩrĩkĩtie gũkorwo ũkĩambĩrĩria. Ngathĩti ĩno nĩ tũcoreire mwaka ũcio, nĩ tũcoreire kana nĩ tũhũrĩire mbica cia kuma kũrĩa satellite iria irakĩonania mwaka ũcio harĩa ũkĩambĩrĩirie gwakwo, na twakĩrwo nĩ wa ciringi bilioni 1 na milioni 200. Kwarĩka rĩ, niĩ ndiũĩ nũ ũrĩhunjagia hau, noho ngathĩti ĩtanatwĩra mũhunjia wa caci ĩyo ya bilioni. Ona harĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kanitha rĩ nĩ kũndũ kwa mũingĩ na gũtirĩ mũndũ ũgiragio kũingĩra kuo. State House rĩ kũrerĩkana nĩ kũndũ gũkoragwo protected area kũrigicĩirio, no rĩhunjagia kuo nĩ amarĩthiaga kanitha ũcio andũ 8,000. No ũrĩa wa mũhothi Bob Mukangi arauga atĩrĩrĩ, wakiri ũrĩa wa amwe wa arĩa mandĩkire gatiba, atĩ president rĩ onake ndarĩ na wako kũu State House. Ti gwake? Aca, ti gwake. Nyũmba ĩyo ĩkoragwo ya mũingĩ na nĩ mũndũ ũkoragwo ahetwo ihinda rĩa mĩaka 5 agacoka akehera. Kanitha ĩno athiĩ rĩ kana akarĩ nĩ amarĩthiaga. Hena kĩũria kĩa mbunge kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ vote, budget vote. Mbunge rĩ tondũ nĩo makĩhetũkagia budget, gũtirĩ kũramenyekana kana nĩ ithabu-inĩ rĩao nĩ scrutinizire mahũthĩro ma thingira wa Iregi. Bilioni 11 nĩo maraheirwo thĩinĩ wa budget, kana nĩ mbeca ici cia gwaka cathedral kana kanitha kũrĩa thingira wa Iregi ciĩ hau. Na nĩ gũkoretwo na mbeca nyingĩ mũno cia gwaka State House na State Lodge iria ciothe ciĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Githĩ imwe nĩ cia gwaka chaci. Haya, page 3 rauga atĩ arwaru a mũrimũ wa higo kũrĩa mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ nĩ mekorete makĩgerera kahinda karitũ mũno thengia gũkorwo nĩ marĩhaga makiri ma mbeca o mweri kũrĩa kwa SHA, na marerĩkana mathiĩ kwamũkĩra ndawa matirateithĩka oro na hanini. Nĩkĩ maracũngĩrĩrwo gũcoka mĩhuko yao nĩgetha mahote gũkorwo makĩgũra ndawa? Ndakora rũgano rũheanĩtwo na mũndũ wĩtagwo Kĩmani haha atĩ ahũthagĩra ndawa cia ciringi 9,000 na no nginya akorwo akĩgũra, na SHA ndĩrĩ ũndũ ĩngĩmũteithia. Harĩ ũngĩ wĩ haha ndakora ona akĩhũthagĩra ciringi 20,000 thengia gũkorwo ahũthagĩra ciringi 25,000 kũrĩha SHA, ndarĩ kĩndũ ĩmũrĩhagĩra oro nake. Arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndaigua ndĩ mũndũ mũhenie na njĩra nene mũno, na angĩkorwo tũkoretwo tũkĩrĩha SHA rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩamũkĩra motungata tũtekũrĩha oro na ndururu. 25,000 ũcoke ũkagũre ndawa cia ciringi 9,000 rĩ, kũu nĩ kũhinyĩrĩrio. Edeni Duale rĩ waziri akirĩte ta igana rĩa mbũgũ. Karatathi ga kana, atongoria mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka,
Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa gatagati-inĩ kangĩ rĩu nĩ mahũrĩte kambĩ kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Gũkũ nĩkuo Mheshimiwa Raila Odinga akoretwo akĩheo kura iria nyingĩ mũno harĩ ithurano iria ikoretwo ikĩhetũka. Marathire kuo na marambĩrĩria gũthonjera mũndũ ũgwĩtwo Mũgathe William Ruto, makiuga atige gũtinda akĩnegena, akiuga atĩ Akenya mamwĩre ũrĩa akainũka agĩrĩirwo gũkorwo agĩtiga wĩra na gũkorwo akĩinũka ona mbere ya itĩna rĩake rĩa mbere gũkorwo rĩgĩkinya mũthia. Kaunti iria cirĩ kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ Vihiga, Kakamega, Bungoma hamwe na Busia, na iria aikia kura makĩria ma milioni 2,217. Harĩ gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga, Odinga nĩ aheirwo kura 843 na akĩrutwo akĩheo kura 500 kũrĩa 513 kũu mwena wa Busia, na kuo kũrĩa mwena wa Bungoma nĩkuo Ruto ahotire Raila Odinga akĩrega kura 255, Raila akĩheo kura 145. Kũu Bungoma nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Wetangula, speaker wa bunge ya bũrũri oimĩte, na nĩ marakĩrĩkana no megũthiĩ na mbere na icera rĩao kũu mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri ũmũthĩ hamwe na mũthenya wa rũciũ. Na karatathi ga gatano na watongoria mwe kuma kĩama kĩa ODM magĩtongorio nĩ Mheshimiwa wage mwĩtagwo Elisha Odhiambo, marenda Rigathĩ wa Gachagua akorwo akĩoerwo ikinya. Marauga atĩ nĩ aracogera ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano, ona nĩ kũrakĩrĩkana amwe nĩ marauga atĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua mĩario yake ya kũmenereria rũhonge rwa ũgacerwo NIS ĩronania nĩwe ũrakorwo akĩrehe gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kĩgomeire bũrũri. Mbica Mheshimiwa Elisha Odhiambo wa GEM hau karatathi-inĩ kau ga gatano. Wathi karatathi ga gatandatũ nĩ wakora mwanake ũrĩa ũretwo Ndiang'ui, no nĩ tũkũmũkora ngathĩti ya The Standard tondũ ũrĩa mathaa maikaire nĩ kũrorio ũhoro wĩgiĩ kĩriga gĩake. Mwanake ũyũ hũthĩrĩre maũndũ megiĩ kompiuta, orĩte kana arorĩte thikũ 13 na aracokire gũkorwo akĩyumĩria igoti rĩa kũrĩa gũgwĩtwo Milimani. Rĩrĩ nake mũtongoria wa DCI Mohamed Amin ararĩ mũndũ gwĩtwo mũira thĩinĩ wa ciro. Erirwo arehe mwanake ũyũ emũkuo kana emuoyo, aracoka kuonekana aumĩrĩte. Ciĩkaratathi-inĩ ga gatandatũ na kũrorio atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩkũ ararĩ. Ciĩgiĩ andũ arĩa maracakayaga gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa gũthikwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ maracinire police station ya Mawego kũrĩa kwĩragwo ambire gũtwarwo nĩ maabitha a borithi. Ĩkoragwo Rachuonyo, North Homa Bay County, na kũrakĩrĩkana thigari irĩ ciona ũrĩa kũrathire no gwĩthara iretharire, noguo nĩguo kũrathire. He rũgano rũngĩkenia Kamonde page 10 rwa Shabashi atĩ mũndũ agĩrĩ nĩ kũrĩa Shabashi cigana. Nĩ kĩũria tondũ rĩrĩ ngathĩti ĩno raiga gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matũra-inĩ mothe ũngĩtinda wage kũigua mũrunge waigwe kũigua kũndũ kũrarugwo Shabashi kana wage kũmĩona kana kũmĩrĩa, wagĩrĩire gũkorwo ũkĩheo ngerenwa. Hena mũndũ ũretwo Kaleke Willy, ena mĩaka 48, nĩ mũndũ wendete kũrĩa Shabashi akemena, arĩaga cigana, arĩaga 8 kwa mũthenya, 2 rũcinĩ na cai, akarĩa 1 thaa 4, akarĩa 2 ranji, akarĩa 1 thaa 10, na agacoka akarĩa 2 cia sapa, na nĩ mũirĩtu. Harĩ mwanake wĩtagwo rĩrĩ Jeff nĩ bodyguard ya Waithaka wa Jane, arĩaga 12 Shabashi. Mwathi na akarĩ komira cigana. Nĩgetha ndarĩre ngũrĩa 3. Rũgano rũrũ rĩ nĩ reserved for Kamonde Ed Wakarede. Kamonde raugire ũkagĩra 10. 16 page rĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ andũ metagwo opposition. Matiang'i, mũndũ gwĩtwo Tawe na Rigathĩ wa Gachagua na Tembea nĩ moya gatiba ya bũrũri nĩo marathoma. Marauga atĩrĩrĩ, niĩ ti ndoraga andũ ũngĩ maikagia kũrĩa Yala. Ũcio nĩ Matiang'i woiga. Hi cousins. Ũcio nake nĩ Rĩgĩji. Tawe harĩ mũthuri wĩ harĩa wĩkĩrĩte gathuti ga papo. Ũyũ nĩ William. Ũyũ no kũrĩra ararĩra. Auga atĩrĩrĩ, mathi makĩmũthomagĩra gatiba. Ngai. Haya, cia Ndiang'ui nĩcio ciĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene mũno. Mũthikĩrĩria ararĩ kũ? Nĩ kũnyitwo anyitirwo kana nĩ kwĩhitha ehithire? Aracokire kumĩra thutha wa thikũ 13 ena maski akĩinainaga na akirĩte ki na
kũra gwake na kuonekana gwake kwĩna ciũria nyingĩ gũkĩra anja. Aratwarĩtwo mbere ya mũcirithania Chacha Mwita na akoretwo agĩtigĩra igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake. Ona DCI Mohamed Amin ararĩ kũrĩa igoti-inĩ akiuga we ndarĩ handũ kana andũ ake mamũnyitĩte. Mawakiri nĩ maraugire nĩ mekwenda anja ciĩgiĩ kũra kwa andũ, no nake jaji nĩ arambire kũrũgamia kũnyitwo kwa mũthuri kamwanake ũyũ wĩtagwo Ndiang'ũi. No rĩu rĩ kĩriga no kĩrathi na mbere na kũneneha gũkĩũrio atĩrĩrĩ nĩkĩ kũrathiĩ. Karatathi ga gatatũ nĩ cia mũndũ gwĩtwo Boniface Kariuki. Mwĩrĩ wake nĩ ũrekirwo tuĩria kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa bũrũri wa Kenyatta thutha wake gũkorwo ahũrirwo rithathi tarĩki 17 June kana mweri ũcio ũrathirire gũkũ Nairobi akĩendia mask. Kũrerĩkana rithathi ĩrĩa arathirwo yarĩ arafa na yaingĩrire hakiri-inĩ ciake kana tombo-inĩ wake, na kũringana na mũthuthuria wa mĩrĩ yakuo wa thirikari Peter Ndegwa aroiga gũtirĩ ũndũ kũngĩrokire Kariuki muoyo wake ũkorwo ũgĩcoka. Na nĩ arekire mũthuthuria ũyũ aracoka aroiga kũringana na ũrĩa arathirwo nĩ mũthigari hakuhĩ mũno nake ndarĩ na mweke wa gũtũrana. Nĩ aracokire aroiga gũtiramenyekana wega kana Kariuki nĩ akuire o hĩndĩ ĩrĩa arathirwo kana aracokire gũkua ICU taigwe na gĩthũngũ. He however said it was not clear exactly when Kariuki died between the time he was shot and the time he succumbed in the ICU. Yani ũguo no gũkorwo kũrĩ ũhũthũ hĩndĩ yothe ararĩ ICU rĩ arĩ mũhurũko. Haya, cia Matiang'i nĩcio cia hau karatathi ga katuni nĩ twacikora hau. Matiang'i akiuga nĩ ndĩharĩrĩirie gũcokia ciũria cia andũ gũikio kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Yala na ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwanake wĩtagwo Diogo Jota. Nĩ arahurũkire nĩ ararĩ mũthaki wa Liverpool. Pole sana kũrĩ macambĩki. Na nakuo wiki marakuire na mũrũ wa nyina kũrĩa Spain, ngari yao ĩragwa na ĩrakana mwaki. Pole sana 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 sana. Ai mwanake mũnini na aratiga twana tũnini mũno. Tukinya hau nĩ thinacara kana thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka 6. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited. Mboga yendaga ũkorwo ĩnacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na Fase Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ng'ombe yaku ya iria igũrũ rĩa gũkorwo nĩ ĩrenda irio njiganu, nĩ ĩrenda maĩ matheru na maĩ maiganu, cumbĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo ng'ombe yaku ĩrute iria wega, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire mũno thĩinĩ wa thoko, na cumbĩ ũyũ umĩte kũrĩ kambuni ya CKL kana ĩrĩa na harĩa kabere yoĩkaine ta Coopers. Ũngĩkorwo wĩna tũcaũ tũnini ũgũtũhe cumbĩ wĩtagwo CKL Extra Legends. Nako kamori kahĩtũkia mĩeri 6 nĩgetha kaingĩrie ũrugarĩ wega na gakorwo gagĩkũra wega na mahĩndĩ momĩrĩirie, kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mĩeri 2 ciare nĩgetha ndĩkananyitwo nĩ milk fever wona yaciara, na nĩgetha ĩgaciara nginya mwana wĩna hinya wega, ĩno nayo kũmĩhe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩrakamwo mĩgũrĩre cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo ĩgĩkorwo ina iria rĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ĩrabatara biomolecules na njĩra nene, ũkũmĩhe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Nĩ wega ngwĩre atĩ wathiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, gĩtũmi nĩ tondũ nduka nĩyo yake nayo ng'ombe nĩyo yaku. Mwĩre we ũrenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL. CKL Africa Limited, doing more with you. Mũrĩmi
umuthi twi guku Evergreen Farm na twi ruhonge-ini rwa ng'ombe oro undu umwe na ngũkũ. Itanakeingĩra gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ, reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩa wĩra ũrutĩkĩte. Amarĩtwo njĩtagwo Steven Mburu Ndung'u wa kuma mwena wa Naikuru, ndutaga wĩra gũkũ Everjoy Farm na gũkũ tũrĩithagia ng'ombe. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna ng'ombe 12. Kwĩ ng'ombe icio twĩna ng'ombe 7 iria cina mahu, na twĩna ng'ombe ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũciara ĩmwe na nĩyo tũrakama kwa ihinda rĩrĩ. Mĩtaratara yao ya kũrĩithia ng'ombe nĩ ngũrani. Ng'ombe iria twarĩ nacio ciarĩkia gũciara nĩ twambirie gũcieheria nĩgetha generation ĩrĩa ciaciarire tũtigwo nayo, at least tũrere ĩyo nĩgetha ĩrĩkie gũtũnengera iria ingĩhia iria ritũ. Na njĩra nguhĩ rĩ, ng'ombe iria twarĩ nacio ihinda rĩu rĩa mbere ciarĩ foundation itũ nĩgetha twambie mũthingi witũ wa ng'ombe, no twarĩkia kuona citiratũhe iria kwa njĩra njega rĩ, nĩ twambire gũcieheria tũgĩtigwo na generation ĩrĩa ciarĩkirie gũtũnengera, nĩyo tũrarera kwa ihinda rĩrĩ. Ũndũ ciothe iria twĩna ciothe ici nĩ mori. Kwa ihinda rĩa kwambĩrĩria mweri wa 8 ng'ombe citũ ciothe nĩ tũrona tũgũkorwo ciciarĩte ciothe, na kuma mweri wa 8 nĩ tũgũkorwo tũgĩkama iria ritũ. Atĩ marehire ng'ombe, wona ng'ombe icio ciaciara icio ikĩamba kwendio nĩgetha makorwo na rũruka rwa mbere rũrĩa rĩu maratindĩkana naruo. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra wao. Ng'ombe ici cianyu irĩaga kĩ? Ng'ombe citũ rĩ tũciheaga Super Napier ĩrĩa tũhandĩte haha mũgũnda-inĩ witũ. Nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka silage. Tũrĩ mũgũnda tũhandaga mbembe itũ yakinya ihinda nĩ tũmĩgethaga tũgathondeka silage nayo, na ningĩ nĩ tũmĩnengeraga hay ĩrĩa tũrĩkĩtie kũgũra. Koguo tũtukanagia silage ya mbembe, Super Napier ĩrĩa twarĩkia kũruta mũgũnda-inĩ na hay tũgatukania tũkahe ng'ombe citũ. Kuma hau nĩ makoretwo makĩrĩithia ngũkũ cia broiler. Naitwa Abraham Kemei, mimi na deal na kuku, manager kuku broiler. Tulikuwa na kuku 7200 tulitoa last week. Sasa kazi yetu ni kuosha, kuanguza, kuosha feeders pia, drinkers, curtains ili tulete kuku zingine. Panchi ya kwanza tuliuzia Kenchik, ya pili kauzia mchinjaji anaitwa Mohamed. Hizi zingine ni wakati tunataka kuweka on early next week. Kuku cia broiler ni njega. Kuku ni mzuri kama zile zilikuwa tulitoa on day 32. On average nyama peke yake ilikuwa 1.5. Hiyo sasa ilikuwa average, ilikuwa mzuri. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ngũkorwo ngĩethana na mwene mũgũnda ũyũ nĩgetha mũno makĩria agatũtarĩria kĩoneki gĩake. Nawe ngũrie, hihi rĩ nĩ wanjĩrĩirie ũrĩmi na hihi rĩ ũkanjia ũrĩmi rĩ? Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ng'ombe yaku ya iria igũrũ rĩa gũkorwo nĩ ĩrenda irio njiganu, nĩ ĩrenda maĩ matheru na maĩ maiganu. Cumbĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo ng'ombe yaku ĩrute iria wega, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire mũno thĩinĩ wa thoko, na cumbĩ ũyũ umĩte kũrĩ kambuni ya CKL kana ĩrĩa na harĩa kabere yoĩkaine ta Coopers. Ũngĩkorwo wĩna tũcaũ tũnini ũgũtũhe cumbĩ wĩtagwo CKL Extra Legends. Nako kamori kahĩtũkia mĩeri 6 nĩgetha kaingĩrie ũrugarĩ wega na gakorwo gagĩkũra wega na mahĩndĩ momĩrĩirie, kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mĩeri 2 ciare nĩgetha ndĩkananyitwo nĩ milk fever wona yaciara, na nĩgetha ĩgaciara nginya mwana wĩna hinya wega, ĩno nayo kũmĩhe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩrakamwo mĩgũrĩre cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo ĩgĩkorwo ina iria rĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ĩrabatara biomolecules na njĩra nene, ũkũmĩhe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Nĩ wega ngwĩre atĩ wathiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, gĩtũmi nĩ tondũ nduka nĩyo yake nayo ng'ombe nĩyo yaku. Mwĩre we ũrenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL. CKL Africa Limited, doing more with you. Gĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Evergreen Farm. Gũkũ nĩ Mũng'etho, njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited. CKL Africa Limited nĩ kambuni ngũthi na yũĩkaine ya gũthondeka macumbĩ ma mahiũ. Mathondekaga macumbĩ ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you.
nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina cihandĩte thaa ĩmwe kahĩtũkie ndagĩka ĩmwe namo mathaa kwa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. MCA wa wodi ya Moro bunge-inĩ ya Naikuru Joseph Gware arĩ gũikio ngono agĩkuruhanio na mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru kĩeha kũgũmĩra bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga thutha wa andũ atatũ a nyũmba yao gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara na mbeũ njĩthĩ kũrĩa Nyandarua gũtomithia honge cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa gũtabania ngero cia ũnyitani mĩgwate. Kama mzigo lazima nibebeshwe ndio mambo iweze kuonekana hivyo. Mimi kama kiongozi Gware nimesema niko tayari kubeba msalaba. Tigai itherũ mutingĩthũkia bũrũri na ithuĩ rĩrĩa tũroka kũji express mũtwĩre kũrĩa tũgũthiĩ kũji express. Angĩkorwo mũreciria gũtũnyita nĩkuo gũtũma tũkire mũmenye no mũtũnyite mĩĩrĩ itũ no thauti citũ mũtikũnyita. Na rĩu nĩkĩo twĩ gũkũ twĩna kĩeha kĩu rĩu na nĩ tũrarigwo tũgwĩka atĩa. Andũ atatũ mũthenya ũmwe ndagĩka ĩmwe. Rĩu andũ atatũ mũthenya ũmwe tũtirĩ na ũhoti ũcio wa kũhota kũmathika. Rĩu tũrahoya ũteithio mũtũteithĩrĩrie na nĩgetha tũhote gũthika andũ aya atatũ. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha kũrĩa anake erĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩthiru kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ marahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ. Erĩ acio nĩ Joseph Diang'ui kuma mwena wa Ũthaya oro hamwe na Peter Ndung'u arĩa makorirwo magĩkua thutha wa gũtharĩkĩrwo mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Na kũringana na ũtuĩria ũrĩa ũrekĩirwo kana ũrekirwo mwĩrĩ-inĩ wa Diang'ui nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ yakuo wa thirikari mũthenya wa ira ũronania akuire kumana na kũhũrwo rithathi, nake Ndung'u gũkĩonania akuire thutha wa kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu. Na bamĩrĩ cia anake cio erĩ no irathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩa endwa ao gĩkorwo gĩgĩthingatwo na gũthingata thirikari ĩkorwo ĩkĩnina ngero cia gũtharĩkĩrwo kwa arĩa maramĩruta mahĩtia. Theuri wa Mbogo agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno ya kĩeha. Itũra-inĩ rĩa Baghdad Kieni nĩkuo Peter Ndung'u wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa ararĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic arahurũkio, andũ a nyũmba yake magĩcakaya ithenya rĩrĩa atigĩte. Na nĩ mwanake ũnyendete mũno anjĩtaga mamu ndarĩ ũndũ angararagia. Rĩu no ũrarĩ ũteithio wakwa thutha mũtheri. Na ũndũ ũcio nĩtwaũnyitire na kĩeha mũno nĩgũkorwo atĩ mwana ũcio nowe mwana wa mũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ya mũtumia ũgwĩtwo Nyambura, na mũtumia ũgwĩtwo Nyambura nyina wake nĩ akoretwo akĩmũthomithia na njĩra nene kũrĩa Nyeri Technical, na koguo ithuĩ twĩ ta andũ a itũra na andũ a bamĩrĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo nĩ oragirwo hĩndĩ ya maandamano nĩ ũndũ wĩna kĩeha kũrĩ. Peter Ndung'u akuire kumana na kũringwo na kĩndũ gĩturumbaru mũtwe na mũgongo, na ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũrĩa ũtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Rifaro. Ndagĩtarĩ aratwĩrire tikũragwo na mũcinga, aratwĩrire nĩ kũhũrwo na indo nditũ iria tũtoĩ nĩ irĩkũ. Aratwĩra ũyũ rĩ ndarĩ kĩndũ tiga kũringwo, akorwo nĩ haha akaringwo na kĩndũ kĩritũ thakame kamata, akaringwo na kĩndũ kĩngĩ haha thakame kamata, akaringwo na thutha thakame kamata. Moko rĩ marĩ maringe ito no ndĩrakĩmuonire.
Nakuo itũra-inĩ rĩa Gĩthambara Uthaya, famĩlĩ ya Joseph Ndiang'ui ĩkĩũria kĩhoto gĩkinyanĩre. Ndiang'ui akuire thutha wa kura thakame mũno thutha wa rithathi ĩrĩa yamũrathire gĩthũri gũcũngĩrĩria nguraro njũru. David Gitonga nĩ mwaria wa famĩlĩ. Rithathi yahĩtũkĩire nyama-inĩ ĩno ũguo mwena guoko-inĩ kwa right kĩhĩtũkĩra gĩthũri-inĩ kiumĩrĩra haha ũguo. Harĩ na fracture bones mwena wa mbaru. Oho nĩrahutirie mahũri mwena wa right wa cause internal bleeding, araura mũno thakame na bado ona harĩa yaumire no aurire thakame. Ndagĩtarĩ auga that was the main cause. Wakiri Patrick Ngũnjiri akĩũria kĩhoto gĩkinyanĩre na arĩa matabanĩrie ngero icio matacokirio makinya ma kĩwatho. Turoria rĩu IPOA ĩthiĩ stage ĩyo ĩngĩ ya investigation, tuire wega nĩ mũthigari ũrĩkũ wahũthĩrire excessive force akĩgucia trigger ĩrĩa yacokire kũraga Jose. Na ũndũ ũyũ ndĩta wakiri nĩ tũkũrũmĩrĩra o nginyanagia na mũico, na nĩgetha kĩhoto kĩa Jose kĩonekane na family at least ĩgĩe na closure. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ kĩeha na maithori nĩ igomeire andũ a nyũmba ĩmwe kũrĩa itũra-inĩ rĩa Rũkanga wodi-inĩ ya Mũtithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga thutha wa andũ atatũ arĩa merĩga gũkuĩra mũtino-inĩ mũru wa barabara harĩa itũra-inĩ rĩa Research gũkorwo marĩ a nyũmba ĩyo. Atatũ acio matũngirwo nĩ mũtino thutha wa nduthi ĩrĩa makuanĩte nayo kũgũthana na ngari ya matatũ yoimĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi yerekeire kũrĩa mwena wa Meru. Kũrĩ mũthenya wa iyo arĩa marateire mĩoyo yao nĩ Bethi Wanjirũ wa mĩaka 75, Susan Wanjirũ mĩaka 50 na Jackson Mwangi wa mĩaka 20. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩ acereire famĩlĩ yo ĩrĩ macakaya-inĩ na agatũrehera ũhoro ũyũ. Mami ararĩ thĩinĩ wa mũtino ũcio, tumia wa my brother na kĩmwana kĩa my brother. Na rĩu mami nowe tũratigĩirwo, baba nĩ akuire o gatene. Rĩu tũrarĩ tũtigĩirwo mami tu na rĩu nĩ mathiĩ. Rĩu thĩinĩ wa mũciĩ witũ kwĩna ũritũ mũnene mũno nĩ tondũ nĩ andũ atatũ marĩkĩtie gũtũtiga. Nĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Rũkanga wa Ndino ya Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa kũiyirwo nĩ kĩeba kĩnene ma. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo andũ atatũ marĩa marakorerwo magĩcemania na mũtino thĩinĩ wa itũra rĩa Research barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu marumĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Mũhũhũ, kwĩna msiba nĩ kwa neighbor yakwa na nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria. Tũtiga kuona ũndũ to itũra rĩrĩa Rũkanga, tũiguĩte kũmaka ũrĩa tũtarĩ tuona. Nĩ ũndũ ũtigĩte andũ a nyũmba ĩno marĩ na ũritũ mũnene gũkũ makiuga matirĩ na ũhoti wa gũthika Bethi Wanjirũ wa mĩaka 75, Jackson Mwangi wa mĩaka 20 o bamwe na Susani Wanjirũ wa mĩaka 50. Njĩtagwo Beatrice Mũkami wa Maina na twĩna kĩeha gũkũ nĩ ũndũ nĩ kwa my sister arakuire na mũtumia wa mwanake wake na mwana wao. Marakuire marĩ atatũ. Wega nĩ atĩa andũ atatũ mũthenya ũmwe ndagĩka ĩmwe, tũtirĩ na ũhoti ũcio wa kũhota kũmathika. Rĩu tũrahoya ũteithio mũtũteithĩrĩrie na nĩgetha tũhote gũthika andũ aya atatũ. Marĩtwa njĩtagwo Justa Njoki, mami ararĩ thĩinĩ wa mũtino ũcio na tũtirĩ na atĩa, tũrarigwo nĩ twambie kũ na nĩ tũrĩkĩrĩrie kũ. Ũndũ wa kĩeba na ũrĩa ũrĩiguĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, andũ atatũ macemania na mũtino ũyũ maumĩte thĩinĩ wa igoti rĩa Wang'ũrũ. Bethi Wanjirũ atwarĩte gacũcũ gake karĩa akoretwo akaigĩire mbundi na karĩa kamakuĩte na bikibiki bamwe na nyina wake ũrĩa ũĩkaine na Susan Wanjirũ rĩrĩa macemania na Nisani mwena wa Research na makĩringana kĩongo gwa kĩongo. Njĩtagwo John Gakotho, marumĩte kũndũ gwĩtagwo Ngurubani igoti-inĩ rĩa Wang'ũrũ. Kijana ararĩ aigĩirwo bondi nĩ cũcũ wao na ararĩ aigĩirwo taitũ. Rĩu ũguo cũcũ wao arathiĩte kumagaria kamwana gacũkũrũ gake nĩgetha gathiĩ igoti-inĩ gagetĩke hamwe na mami wao. Aumĩte mũthenya wa Jumaine, koguo aratindĩte mũthenya wa Jumatano na rĩu mũtino ũrakĩmakora mũthenya wa Thursday. So athire akĩmũigĩra bondi na arauma. Koguo thikũ ya 13 no araikarire mũciĩ agĩthiĩ gwĩtĩka ya 14 rĩu arakorwo nĩ agĩa na mũtino na maragĩthira othe. Njĩtagwo Peter Gaitho wa Cang'arĩ, rĩrinda kanitha wa ACK St Peters Rũkanga haha na gũkũ kwĩna mũciba mũnene. Njĩtagwo Pastor Wainaina wa Ngirigaca, ndwa kanitha wa IPCA. Tũkire gũkũ nĩ tondũ wa gũkĩũmĩrĩria famĩlĩ ĩno. Ngĩriboteri Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Rũkanga wa Ndino ya Mũtithi Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa MCA wa wodi ya Moro kũrĩa mbunge-inĩ ya Naikuru nĩwe Joseph Gware
arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI agĩkuruhanio na mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio kiumia gĩthiru na gũcũngĩrĩra ũthũkangia mũnene wa indo. Araikirio ngono hwaĩ akiuma igongona-inĩ rĩa mathiko rĩa kamwana ka mĩaka 17 karĩa karathomaga thukuru-inĩ wa Njenga Karume na karĩa kahũrirwo rithathi na kũragwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Ngware akoretwo arĩ na ngũrũtano nene na ũtongoria wa gĩcigo kĩu mbunge kĩa Mororo hamwe na maabitha borithi ica-inĩ ikuhĩ akiuga nĩ aramenya nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩrwo. Joel Kimani wa Njogona nĩ ararumanĩra na ũhoro ũyũ. Joseph Ngware Ng'ang'a ũrĩa nĩ MCA wa Itena rĩa Kerĩ na ũrĩa ũtungatĩire wodi 2 ya Kamara ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo na wodi ya Moro taũni akoretwo arĩ na uge mũnene ũteti-inĩ wa Moro thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ akĩruta mahĩtia thirikari na njĩra nene. Mimi naitwa Joseph Ngware Ng'ang'a, mimi ndiye former councillor mahali kunaitwa Koige ward, mimi ndiye former MCA mahali kunaitwa Kamara ward huko ni Kuresoi, na mimi ndio MCA saizi wa Molo na ngoroja kuretu wadi 3 Demuru. Wale ũrĩa ararĩ mũnini wa speaker bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩ erĩga gũtunyũkithio gĩturwa kĩu ciumia 2 hetũku thutha wa MCA kaunti-inĩ ya Naikuru kũmũikia nja haro ya Ngware na atongoria angĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ ĩgĩthiĩ na mbere na kwehereria kumana na mĩrũgamo yake mĩrũrũ. Juzi tulikuwa hapa katika Aremi na munaona wengine wetu hata kama tulikuwa pale hivi tulikosa kupewa nafasi ya kusema mambo ambayo ni ya ukweli. Waliweza kujipanga wao wenyewe ndio waweze kusikia mambo ambao wangependa kusikiza. Muthenya wa ira mathiko-inĩ ma Dennis Njuguna mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa wahũrirwo rithathi mĩrũrũngano-inĩ ya kiumia kĩhetũku akĩarĩria mũingĩ nĩ aragwetire nĩ akoretwo agĩthagathagio kumana na mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa yacũngĩrĩirie wanangĩki mũnene gũkũ Moro, akiuga kũrĩ na atongoria marenda kũmũkuithia mũtharaba na kuga ndakuruhanire ũndũ-inĩ wothe mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Kuna mahali Ngware alipanga maandamano, watu wa Moro ni kuomba, ninaomba muweze kuniombea, ninajua ninapitia mashida mingi sana, muweze kuniombea na kwa sababu najua kuna Mungu ambaye ako na nguvu aweze kunilinda na aweze kunizingira na ile damu ya Yesu Kristo. Mimi ninasema hivi, kuishi ni Mungu na kukufa ni nini, na mimi niko tayari. Kama mzigo lazima nibebeshwe ndio mambo iweze kuonekana hivyo. Mimi kama kiongozi Ngware nimesema niko tayari kubeba msalaba. Mathaa manini akiuma mathiko-inĩ macio nĩguo araikirio ngono nĩ maabitha a DCI mwena wa Radi na gũcoka kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central Naikuru marĩ hamwe na mũteithĩrĩria wake agĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Nĩ ngatho Joel. Tũthiĩ Nyandarua kũrĩa mbeũ njĩthĩ manĩrĩire mũrũgamo wao makĩmenereria thirikari igũrũ rĩgiĩ kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate irongoreirio rĩa mararuta thirikari mahĩtia. Ningĩ nĩ makũmithĩtie ndereti ĩrĩa ĩtabarĩirwo nĩ mũmbunge mũtumia gũkũ Nairobi Esther Muthoni wa Pasaris ĩkĩrongoreria gũkorwo ĩkĩhotomia arũrũngani gũthengagĩrĩra thingira wa iregi mbunge magoti oro hamwe na ceceni cia borithi nĩguo gwĩthema na ũthũkangia. Nĩ Peter Mwangi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũgĩethana na andũ arĩa marakuruhanio na gũtongoria mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa ĩrĩga kiumia kĩhĩtũku na macũngĩrĩro gũkĩgĩa na wanangi wa indo cia thirikari na cia mũingĩ. Gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma kaunti ya Nyandarua kiugĩte ĩno no njĩra ya kũmaguoyohia. Gĩkundi gĩkĩ rungu rwa Young Liberators Movement kĩramenereria thirikari nĩ kwagagia andũ ethĩ ithenya-inĩ rĩa gũthikĩrĩria mateta mao. Ayuthi tũrĩ andũ arakaru na andũ maturĩkĩte ngoro nĩ ũndũ wa ũnyitani wa mĩgwate ũrĩa tũtũrĩte twandamanĩte ũthire, no ĩndĩ handũ ha ũthire ũthiĩte na mbere kuongerereka. Tũrenda kũria thirikari ĩtige gũtũnogia na ĩtige gũtũhinyĩrĩria makĩria ma ũrĩa tũhinyĩrĩirie rĩu. Oka kwĩra thirikari atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiragũra guoya, maũndũ mau mothe marenda gwĩka rĩ, ithuĩ tũtirenda kũigua na tũtiragũra guoya, tondũ nĩ tũĩ nĩ maũndũ mabangĩte nĩ ũndũ wa kũnyamaria ayuthi. Tũkĩte haha gũkũmithia ciĩko iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ. Nĩ tũrona twĩna amwe aitũ arĩa manyitĩtwo, twĩna mũtongoria wa yuthi wa DCP nĩwe Miss Wanjikũ Thĩga, twĩna Kawanjirũ na nĩwe mũtongoria wa yuthi
thĩinĩ wa Kiambu County. The extrajudicial killings, the abductions na unlawful arrest iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ nĩcio ciĩko iria tũraregana nacio ta ayuthi a gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ taũni-inĩ ya Oljororok, atongoria a gĩkundi gĩkĩ maugĩte matikũguoyohio gũtetera ihoto ciao. Oho no mateanĩirie rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Nairobi Esther Passaris rĩa gũthagania ndereti ya kũnina mĩrũrũngano nja ya mataũni na mawabici ma thirikari, makiuga ũũ nĩ mũgarũ wa gatiba ya bũrũri. Angĩkorwo mũreciria gũtũnyita nĩkuo gũtũma tũkire, mũmenye no mũtũnyite mĩĩrĩ itũ no thauti citũ mũtikũnyita, na twenda kũmwĩra ũũ ũguo mũrathiĩ na mbere gũtũnyita noguo marakara maitũ marakinya, na mũmenyerere mũno ona tũkiugaga one term ĩno mũmenyerere ndĩgathiĩ ũguo twĩke half term, nĩ marakara marĩa mũrekĩra ngoro-inĩ cia youth aya. Na rĩu ndĩronire kũrĩa bunge marehete bill atĩ marenda gũthondekaga iharo kũrĩa andũ marithiaga maandamano. Tigai itherũ, mũtingĩthũkia bũrũri na ithuĩ rĩrĩa tũroka kũji express mũtwĩre kũrĩa tũgũthiĩ kũji express, na angĩkorwo nĩ mũgũthura handũ tũrenda mũtwĩkĩrĩre kũu State House nĩ kũrĩ kĩharo kĩnene mũno, mũgĩthondeke kũu nĩ tũgwĩtĩkĩra mwĩkĩre thĩinĩ wa bill ĩyo tũthiage State House gwĩkĩra maandamano maitũ kũu tondũ kũu nĩkuo tũtaraigu. Nĩkĩ tũtarĩ tuonio atĩ hena nguni ĩnyitĩtwo ĩgatwarwo igoti-inĩ? Nĩkĩ kĩratũma mũhũthĩre police cells ta kũndũ gwa kũ-detain ayuthi arĩa maretĩkĩra kwĩyumĩria na gũkũmithia ciĩko iria cirathiĩ na mbere thirikari-inĩ itũ? Ribota Inooro FM kuma Oljororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũtirihere Murang'a kũrĩa aikari a Kandara icigĩrĩra-inĩ cia Keno maramenereria gũtiganĩrio gwa barabara igĩrĩ cia bata ituĩkanĩirie taũni-inĩ yo. Joseph Wachira agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Aikari aya icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Keno mwena wa Kandara marauga bara ya Redeemed na ya Ndaka-inĩ iria nĩ cia kilomita icũnĩirie ĩmwe nĩ iratagarirwo hĩndĩ ya gwĩkĩra rami bara cia riumĩrĩro taũni-inĩ ĩno. Tabarĩra ĩrĩa nĩ ya umithio wa bara ya Keno Marũa. Kwaura no twetereire nginya gũkĩe na kũniare nĩgetha ciana ihote gũthiĩ thukuru nginya ithuĩ ikari tũhote kumĩra, tondũ tũtihotaga kumĩra gũkorwo kũiyũrĩte maĩ na gũkorwo kũhana mũgũnda na nĩ kũrĩ marima, koguo ndũngĩmenya harĩa ũgũkinya kana nĩ kũgwa kana ũgũgũthiĩ atĩa. Na maĩ mothe meherio barabara tone ha kũgeraga nĩgetha apakanji itũ maikaraga handũ hega. Iwona mĩkoreko mangia rungu wa nyũmba icio tũithikĩrĩra andũ tondũ twagire apakanji nĩ morire. Nduthi gũkũ wahũrithangia gũkũ wathiĩ gũthondekerwo ũkoragwo ũgĩtio mbeca nyingĩ mũno, koguo tũngĩthondekerwo bararĩ no nduthi no tũnyihanyihie mahũthĩro ma nduthi ũrĩa ĩtagi. Marauga mũcoro-inĩ wa mbere bara ici ciarĩ ho, rĩu makĩorota rũhonge rwa ũramati nene bũrũri-inĩ KENHA. Na twadress mũno minister witũ wa barabara mũndũ ũgwĩtwo Chilchil, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KENHA na directors ya KENHA arĩa marũgamĩrĩire region ĩno ya Mount Kenya region, na mũrũgamĩrĩri mũnene engineer mũnene ũrĩa ũrarũgamĩrĩire CSR ĩno na particularly ũrĩa ũrarũgamĩrĩire project ĩno wĩtagwo engineer Makau. Tũmwĩre ũũ contractor ndarĩ site, barabara ũratuĩka nĩ irĩkĩte, haha tũrĩ nĩ ĩmwe, mabu mwĩna cio ndĩna ĩ moko na nĩ tũĩ BQ-inĩ kĩrĩa gĩakagwo. Ici nĩ mita 840 na mita 840 cituĩkĩte itigwakwo, tũraria ũhoro wa milioni 20. Engineer mũnene wa KENHA ũrĩa ũrarũgamĩrĩra tabarĩra ĩno nĩwe Ndolo Makau, na njĩra ya thimũ atwĩrĩte he njĩra igĩrĩ cia riumĩrĩro ciarĩ mũcoro-inĩ wao no ingĩkorwo igĩakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a mũbango-inĩ wa Smart City, na nĩcio aikari aya marenda itikorĩre, akiuga nĩ mararora ũhotekekanu ta ũcio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ thinacara hetũkĩtie wega ndagĩka 21 nĩ tũgũkorwo tũkĩigua mathako kuma kũrĩ Mosens baadaye, no rĩu mathako Inooro mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku?
Njorua cia uthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori, cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Munyamarori ngai utengeshaga ina mereria gotonge gukongũia we utumite rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona niĩ no aborũgamĩra ũguo ng'ethe Steve nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na rwĩmbo rũu. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu tũnyitanĩre na mũgũre wa Karũirũ. Good morning. Good morning Jeff Kuria. Kwerwo atĩa rũcinĩ wĩ mwega mũgũre witũ? Gũtirĩ na kaũru ndĩ mwega biũ. Ehe. Nĩ kwĩyoha nĩ kaheho ga gũkũ Nyandarua. Nganĩra ikitie gũkũ nĩ tamata Nyandarua. Tabo twĩre ũrĩa gũikarĩte kũrĩa Magical Kenya Aberdare. Magical Kenya ĩno ya Aberdare ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ Jeff Kuria. Na tũragĩkorwo tũkĩambĩrĩria ũhoro wa kũhike kana gũkorwo tũkĩhamba kĩrĩma kĩa Aberdare kwambĩrĩria time na nuthu. Ũgĩcũthĩrĩria ũguo tũtige ndagĩka ta ithathatũ ũguo twĩ ngari-inĩ tũrorete harĩa Shamata harĩa kwambata kĩrĩma kĩu harambĩrĩria officially. Nĩgetha rĩu harĩa andũ maragĩtũngana nĩgetha mĩhang'o ĩno ĩkĩhũrithio mwaki mũthenya ũyũ wa kerĩ. Nĩgetha gũkĩambata kĩrĩma kĩa Aberdare rungu rwa Magical Kenya manyitanĩire na Kenya Tourism Board. Oro ũndũ ũmwe nginya nĩ nyonete ũhoro wa kaunti ya Nyandarua ĩkorwo ikuruhanio na njĩra nene. Nĩ amu mũtambũrũko wa irĩma cia Aberdare nĩ ũtonga ũmwe wa kaunti ya Nyandarua. Na kũrĩa rĩu itanya nĩ gũkĩonania ũtonga ũyũ kũrĩ thĩ yothe nĩgetha nginya aikari a bũrũri na makĩria nginya gũkũ mwena wa kaunti ĩno na kaunti iria cirigicĩirie no mone kũndũ gwa gũgĩcera rĩrĩa marenda ũhoro wa gũikĩria kana gũkiumagara gwĩkinya merĩ kuma na kũrĩa magĩikaraga mĩtũrĩre-inĩ yao ya kawaida kũrĩa makoragwo me very busy. Taba ũnjĩre atĩrĩrĩ, ngũbia wĩ nayo? Ngũbia ndĩ nayo ya Magical Kenya. Wĩna buti cia hiking? Buti ndĩ nacio cia Magical Kenya. Wĩna tũmĩtĩ tũrĩa mũndũ anyitaga mwena na mwena ũyũ? Ndĩna tũmĩtĩ twĩrĩ twega. Wĩna snack? Ndĩna snack kabagi-inĩ gakwa. Wĩna sunscreen? Ndĩna sunscreen twĩna Susan. Ona iguza aranjĩra onake nĩ mwĩmotu sunscreen. Na ndereba witũ Pau. Yes. Na ndũng'ũ wa digital. So twĩgũthĩte sunscreen wega biũ. Na nĩ tũkĩyohete tũratũ twega nĩ tũhũthũ tũburana nĩ twega nĩ tũhũthũ. Rĩu nĩ moja kwa moja kwambata irĩma cia Aberdare. Haya, tareke twarie na kĩmũndũ kĩu gĩtagwo Igunza kana gĩtoro?
gĩtikomete. Haya, tarekenjeri na kigunza kiu. Jefu. Namna gani boss? Oa sana kuhana atia. Gutire na kauru kwero atia? Niĩ ndĩ sawa mani. Very good. Kabisa. Na nĩ wona ũrĩa Nyandarua ikarĩte wega? Magai kuhana wega mũno. No kwena heho takĩ. Kai. Wĩyũmĩrĩrie brother. Rĩu mwakĩambata kĩrĩma nĩ mũgũgĩtũtũmĩra tũbica tũkĩonaga gũgĩikarĩte. No mũhaka nĩ tũkũmatagi. Mũmatag harĩa ha Inoro page na kũrĩa kwa Hot 96. Nĩwa. No gĩtinde wega. Ona inyuĩ thiai na mbere kũmemereka. Asante sana. Ithuĩ tũrathiĩ kĩrĩma-inĩ. Na nĩ tũrathiĩ twĩakenu na nĩ tũgũcoka twĩakenu. Very good. Na ũkĩmenyerera airĩtu acio erĩ. Very good. Utinde wega. Thank you. Nĩgũtinda wega mani. The protected Taking Muswaki. Asante sana. Patrick Gunza kuma kure kwa Hot 96. Thank you muno mugore. Asante sana. Bye. Have a good one. Bye. Asante. Haya, nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 27 tũkwamba gũthiĩ kũrĩa kũrĩ mũndũ wĩtagwo Mosens Gige. Tũrĩcoka tũke tũnyitanĩre na Wambui wa Mũturi na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakaria Wandaro. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũthaki Diogo Jota wa kĩrabu kĩa Liverpool na bũrũri wa Portugal. Kocha wa kĩrabu kĩa Liverpool Arne Slot augĩte nĩ aratunyũkithirio mũthaki wa bata, mũthaki ũrarĩ mũrata wa andũ othe thĩinĩ wa Liverpool. Agĩcakaya gĩkuũ kĩa Jota ũrĩa ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara kĩroko kĩa ira marĩ na mũrũ wa nyina Andre Silva. Kocha Slot augĩte nĩ arakoretwo aranĩria na Jota ica-inĩ ikuhĩ akĩmũgathĩrĩria kuumana na ũhotani wa Portugal harĩ mbĩtĩka cia Nations League hamwe na gũkorwo ekĩte ũhiki ciumia igĩrĩ hetũku. Ũũ nĩguo Jota aracangararaga thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha EPL. They've been slick on a landmark goal for Liverpool. What a finisher! And Gakpo and Jota. There's another for Liverpool. He did Gravenberg, but here's Jota, miscue, but it might still work for him. Oh, looking for Diogo Jota, comes off Gibson. Jota! Look at that for a finish. Controlled. Diogo Jota. Might go all the way, Jota! If there is a hand in there, it's Badia Shield's hand rather than dangerous. That's why he scores so many goals. Jota, he's also going off shortly. But Diogo Jota has just... Offside, I think Bassey's playing him onside, and it's a lovely... In for Jota, who... Here's Jota, twisting, turning, scoring, but he gets sold by that dummy. Beautiful for Jota to just go and strike it. Kuma Rũraya tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kĩharo kĩa Ndũnyũ Njerũ gĩtanyĩtwo kũgĩa na ũthiũ mwerũ mwena wa Nyandarua thutha wa mũbango wa gwaka kũrĩa macambĩki marĩikaraga kwambĩkwo ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Endi mathako mwena wa Ndũnyũ Njerũ maugĩte gwakwo kũndũ kwa mũingĩ gũikaraga kĩharo-inĩ kĩu nĩ ũndũ kũgarũra mbica ya kĩharo kĩu na njĩra nene, kuona nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ rĩrĩa marerorera mathako makĩria rĩrĩa kũraura kana rĩrĩa kũrĩ na riũa nĩ ũndũ wa kwaga mwĩgitio. Gũkũ kĩharo nĩ tũrona rĩu atongoria aitũ nĩ mathiĩte magĩtwĩciragia tondũ ciana nĩ mũrona njikua nĩ irathiĩ igĩakagwo tondũ mbere ĩyo kwarĩ na mathĩna maingĩ, andũ nĩ marakiuragĩrwo, cioro nĩ tũrakĩona rĩu nĩ tũroka tũkĩririkanagwo. Kĩharo gĩkĩ kĩngĩthondekwo no gĩkorwo kĩna umithio wa Ndũnyũ Njerũ tondũ ta rĩu in fact Ndũnyũ Njerũ nĩ yarĩ thutha mũno makĩria. Maugĩte wona mwaka ũcio warĩka kĩharo kĩu nĩ gĩkũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ mathako-inĩ na oho kũnyihia ngarama ya timu cia kũu gũthiaga gũthakĩra matũũra-inĩ mangĩ. No rĩu kũngĩthiĩ gũthondeketwo ũguo nĩ wona timu ya anake ũguo nĩ marĩceraga gũkũ makauma Ithakaraũ makauma Naivasha na kũrĩa kũngĩ magacera Ndũnyũ na no ĩgũgĩthiĩ yũkĩrĩte. No tugerie gũtũgũtirwo tondũ rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩnene to engineer gũtirĩ na kĩharo. Ningĩ ona kĩharo gĩkĩ kĩngĩhota kũrigicĩrio na thitima rĩ no tũhote timu ĩrĩa ĩgũkũ itũ rĩ no ĩhote kũrĩhagio no ngone ciringi 10. Cia nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ũguo kũrathiĩ na mbere tondũ nĩ tũrakĩrwo na shade nĩgetha rĩrĩa kwanjia kuura
tukathie handu ha kwiywa ndino irakwo ni njega ni uthii wa na mbere ona tungikena uguo ni turakena ni uguo irakwo na ngikoro thirikari no ihote gutwikirira na hindi yo yakwo thitima cigikirwo kindu ta CCTV nigetha indo cingioneka ikiywo ni undu mwega muno. Kuringana na minista wa mathako thirikari-ini ya kaunti ya Nyandarua Mungai Kiongo, iharo cia injinia na Gatharati na Ngobu ni gatagati ka iria matanyite guthondeka niguo kugacirithia ikiro ciacio. Twina kiharo kingi gikuria ndonyo njeru ni turekira dayas turauga tuthondeke kiharo giki kwina iharo turathondeka nyingi kiharo kia Njoroko tunakio ni turekire running track. Ngiribotera tuba wa mathako kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Na muthia muthaki Paul Pogba uria urandikithirie kandarathi na kirabu kia Monaco gia Faranja augite ena kiroto gia gucokereria nginyagia thiini wa timu ya bururi ya Faranja. Pogba uria uracokereirie guthaka kagi thutha wa guikara nje kwa ihinda iraya kumana na gukorwo anyitikanite na mahitia ma kuhuthira ndawa ngananie, augite ena nyota nene ya kuonania uria angihota gwika na kiheo giake na akiaria ari ta muthaki wa Monaco. Pogba augite no ende guthakira the Blues o ringi na kumateithiriria kuhotana ikombe makiria. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini, nie njitagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 32 mathaa uramenyithio ni Inooro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM_official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Mushi watu ginotana mathaa uramenyithio ni Inooro nigetha tuhote guthii na mbere na kurikiriria mithemba iria tukoretwo tugithii na mbere na kurora ya cancers na Dr. Patrick Kibe kuma AIC Mission Hospital uria ni ophthalmologist kuga ati arigitaga maitho. Umuthi tukurora muthemba wa cancer wetagwo melanoma. Dr. Patrick Kibe, karibu ututhomithie makiria. Nindakugithia muthikiririe witu wa Inooro FM kana Inooro Radio. Ritwa riakwa ni Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital na ngoragwo ndi murigitani wa maitho thibitari iyo. Umuthi nindoka niguo njokie kiuria kiuritio ni athikiriria aingi muno makinjuria atiriri, kansa ya ritho ni ki na kansa ya ritho ri ikoragwo ikundi cigana. Mbere ya kwamba kuga kansa igayanagio ikundi ikigayanitio atia, reke nyambe ndaririe kansa ni ki. Kansa ni kuga atiriri ni wimbo utari wa kawaida, kana ni kuga atiriri cells ciaku imwe cia mwiriri ni irakura na njira iria itagiriire na ikanjiria kuhurana na cells iria njega cia mwiri. Koguo riria turaria uhoro wa kansa no tuge kansa ni wimbo kana ni ria cells yaku igarurukite ikanjiria kuhurana na iria ingi. Riria turaria uhoro wa kansa ya maitho no tumigayanie na njira igiri. Njira icio igiri, ya mbere kana gikundi kia mbere ni haria sekuringana na haria kansa yanjiriirie. Angikorwo kansa yanjiriirie thiini wa ritho peke yake hatari handu hangiri tumitaga primary. Primary ni kuga ati kansa ya ritho riu yanjiriirie ritho hatiri handu hangi yumite na hatiri handu hangi thiite. Number 2, riria turaria uhoro wa secondary ni riria kansa yumite mwiri handu hangi igatamba igoka igatonya ritho na njira ingi kana na githungu kigatugaga atiriri metastatized. Kwa muhano kuri atumia no akorwo ringi ena kansa ya nyondo no igatamba igathii igakinya ritho, kana kuri arume ringi kono ikorwo yumite mahuri-ini igatamba igathii maitho. Iyo niyo twitaga secondary. Uguo ni twarikia kumenya ati kansa no tumigayanie kiugo primary riria yumite ritho peke yake, kana secondary riria yumite handu hangi igoka igatonya ritho. Ni hari njira ingi ya kugayania kansa cia maitho, na kansa cia maitho ni igayanagio kuringana na haria ciumite kana haria cianjiriirie. Kwa muhano gikundi kia hena ikundi 4. 1
kĩrĩa gĩtagwo carcinomas, 2 gĩtagwo sarcomas, and 3 gĩtagwo lymphomas, and 4 gĩtagwo melanoma. Reke njoke thutha nyanjĩrĩrie kũhutia o gĩkundi. Nyanjĩrĩrie na gĩkĩ gĩtagwo carcinoma. Carcinoma nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ cancer ĩrĩa yanjĩrĩirie kuma kwĩ lining ya thĩinĩ kana ya igũrũ ya mwĩrĩ. Rĩrĩa yoka yanjĩrĩria kuma kũrĩ lining ya igũrũ rĩ ya mwĩrĩ waku rĩ, tũmĩtaga epithelium rĩ, ĩyo tũmĩtaga nĩyo carcinoma. Kana akorwo yanjĩrĩirie lining ya thĩinĩ rĩ, onayo tũkamĩta carcinoma. Tuthiĩ gwĩ gĩkundi gĩa kerĩ kĩrĩa gĩtagwo sarcoma. Sarcoma nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ rĩrĩa cancer yanjĩrĩirie gwĩ connective tissues, kana yanjĩrĩirie kũrĩ nyama iria njororo kana iria ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kwa mũhano rĩ, no ĩkorwo yanjĩrĩirie kũrĩ thakame, no ĩkorwo yanjĩrĩirie nyama-inĩ, na no ĩkorwo yanjĩrĩirie kuma nerves-inĩ. Ĩyo tũmĩtaga sarcoma. Gĩkundi gĩa gatatũ rĩ, nĩ kĩrĩa twĩtaga lymphoma. Lymphoma nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ rĩrĩa cancer ĩyo yumĩte harĩ cells iria ithondekaga thakame kana cells iria ciĩ thakame-inĩ, tũmĩtaga lymphocyte. Cells icio rĩ, cingĩkorwo cancer yanjĩrĩirie hau rĩ, cancer icio tũciĩtaga lymphoma. Na lymphoma rĩ, thĩinĩ wa ritho rĩ, tũmĩtaga ocular lymphoma. Cancer ya kana rĩ, ĩtagwo melanoma. Melanoma nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ cancer ĩrĩa yanjĩrĩirie harĩ cells iria itũheaga rangi witũ wa ngothi, kana iria iheaga kĩũma gitũ kĩrĩa kĩirũ kĩharĩa ritho rangi. Warora ritho rĩa Mũafrika rĩ, rĩkoragwo rĩirũ harĩa thĩinĩ, no warora rĩngĩ ta rĩa mũndũ ta mũthũngũ rĩ, ũkona rĩhana tarĩ kĩbuu. Rĩu cancer no yanjĩrĩrie harĩ cells icio tũciĩtaga melanin. Yauma harĩ rĩtwa rĩu cells icio tũciĩtaga melanin rĩ, tũkamĩta melanoma. Ũguo nĩguo ũrĩa tũngĩhota kũgayania cancer iria inyitaga ritho. Cancer nĩguo tũmenye ũrĩa ĩngĩthondekeka, nĩ ĩkagwo kĩndũ gĩtagwo staging, stage 1, stage 2, stage 3 na stage 4. No rĩrĩ, kĩa bata mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũngĩmenya wĩna cancer kana wĩna wĩimbo wothe ũrĩa ũtaramenya nĩ wanaku, tiga gweterera kana kwanjĩria kwĩyũria nĩ ũrĩkũ. Teng'era thibitarĩ nĩguo ndagĩtarĩ akuone na magerie kũmenya cancer ĩno nĩ mũthemba ũ na tũngĩmĩthondeka atĩa. Nguga Ngai amwende na amũrathime. Thengiũ nĩ gũthikĩrĩria. Na hau niho ndeto wina cio we kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũthikĩrĩria na ũthome. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ndigatiga gũkũinĩra atĩrĩrĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Wona mũndũ mũrwaru tiga kũmũthekerera, ona tiga kũmũcambia, nĩ amu mũrimũ ndũhũraga hodi ũkauga atĩ ngathi kwang'ania ndige kwang'ania, ona ndũthomaga mabuku ũkauga atĩ ũyũ nĩ president na gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩa bũrũri kana ũyũ nĩ ũrĩa mũthĩni mũno atĩ nĩkuo ngũthi. Aca, haha nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ, tũtigagĩra Mwathani. Bye bye, God bless you. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eho ikorwo gĩkombe nĩ kĩheanagwo rĩ, kĩarĩa macambanagia rĩ, no wagĩa atano ngĩhe. Haya, acambania njorua makaheo gĩkombe. Gĩkombe kĩa ũrĩa macambanĩtie raundi ĩno. Raundi ĩno season ĩno nĩyo me igũrũ. Nĩ ũramenya icagi imwe kũrĩ andũ maikaraga mũkĩra wa njĩra tu, o matinde makĩaria cia mũhĩtũki na gũtirĩ cia mũndũ matoĩ. O ũrĩa wahĩtũka, ona mũtumia we mũritũ angĩhĩtũka nĩ ũkũigua makĩrana ũcio rĩa mwamba kĩu nĩ kĩhĩa gũciara. Nĩ ndagĩtarĩ mamuna kĩtũka ũguo na mamuskani mona nĩ kahĩ. No ũcio ngekĩgate ona aciara kau rĩ atakĩrĩ ka mũrũme. Aya nĩ moĩ o kũmuona tu akĩhĩtũka. Nĩ moĩ nĩ acambania. He rwĩmbo ndainire ngiuga mũkinyi ũhoro ĩ. Na ngiuga andũ atĩrĩ, ndakuire Njeri wa Ng'ang'a ĩ, ũgĩthiĩ kuga atĩ nĩwona tũgĩtheka ngari. Nĩ atĩa tũngĩekire bara na ngari ĩite. Nĩguo
wacoka wathi kunjambia na gutire gikombe kiraheano we mucambanio haria hothe uri tone uratuigua tiga gwetua busy niwe tukwiraga na githungu ri Paul ri gucambania gwitagwo backbiting nä kå rå ma må ndå na gå kå ng'ong'o na tä kå rå ma tondå gå tirä må ndå rä rä gå tirä må ndå å gå cambagia nä å ndå wa maå ndå marä a å geka rå cio no marä a mahä tå ku matikanagä kå makie tondå mau nä mahä tå ku na gå kå mbere nä kuo rathiä ĩni gå tirä må ndå å rakuona ng'ong'o e mbere yaku othe me thutha gå tå rakwendete wandaro thengio wa thiomo ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Hagari ya traffic. Haya, muikari wa Thika Road jamu ya biriria o haria twitaga kundu gugwitwo All Sops na ke muikari wa Kiambu Road haria Wamboi Road iroka kahora gikoro haria handu kwamite wena haria handu Kitsuru ndona mundu witagwo Patrick urajira kuma haria Kitsuru kwa Batogo ginya Wayakibe ngari cieko ni irathie o kahora na Wayakibe ti joru muno Jeff Kangemi kuharuka uguo ginya Korea Westlands roundabout ngari ni irathie o mdogo wahituka Kempinski ukikuhiriria Museum Hill ni irathie gukinya University Way roundabout kuma kure Haile Selassie Avenue kuma haria hetagwo Expressway gukoguo ngari roka mdogo hatira handu irakwama na mwena wa Upper Hill tikoru muno na gutuika hana njira ya guthie kundu gugwitwo mwena wa Wilson Airport ari na tukari tuigaigi hau ugithie mwena wa towni Kipande Road kwina kajam no ni karathie ngari Mathai Road ni rathie Tomboya ni theru kore igoro Kahama hari na kajamu kanini no ni karathie o mdogo kundu gugwitwo Murang'a Road ngari na irahota gukorwo igithie o kahora gikora hari handu kwamite muthikiriria tumenyithie kwitukira 22989 Hagari ya traffic. kwaritie horo wigie rwimbo kurikagia haha rwa mundu witagwo Ngethe Steve ni rwo tugukorwo tukirikia haha nigetha wona twacokereria tuingire kuria gugwitwo mwena wa Nyandarua County na to Nyandarua County tukwamba guthie kwando megwitwo kana tumitaga Magical Kenya ni makoretwo magikuhe mweke wa guthie kana wa guthie gukorwo ugitengera kana ukihike kana ugika hiking no niguo tukwenda guthie kuo moja kwa moja. What's going on? Wena mufango uri kwa gwicanja mweri-ini wa mugwanja nyitanira na magana ma a Kenya ikerekaine ria Aberdare kana rithi ikerekaine ria Magical Kenya Aberdare Trail ria mwakoyo ria gucerana kwa bataire macia mutamburuko wa Aberdare ni ugakorwo na mweke wa gukenera uthakanoge mwairuru Motach Karuru Magura Gurana Chania Runyanjara rwa Nyamuru wa Aberdare gacubire gakirima kia Aberdare karagetagwo Lesatima Peak na nguruga ya Queen's Cave kureja bacia maumo cia hithaga hone gukorwo na mweke wa guthaitira maria maturigicire na njira ya kuhanda miti turi ngwataniro na andu angi aingi aria magekinyia kuo wihandikithie muthi hatari marihi kana ucerere magicalkenya.com/adventure/nature-trails/ umenye maingi megie uria ikerekarire riguthi na mbere ria Magical Kenya Aberdare Trails 2025 ni marikitie gukura riu muthikiriria mihango ya kwambataire maici irambiriria umuthi tariki 4 na muthenya wa rucio uguo tariki 5 tugakorwo haria Karuru Magura na Chania Falls ni uradikani ugakua kibande iratu cia hiking rain jacket snacks gofia na indo ingi iria mundu arabatara nigetha hote gukorwo kiambata kirima agikorwo ndwibangite muthikiriria guthuka kuo muthenya wa muthi mugora wa Karuru na wa muigua ekuo andu Hot 96 Meko niki kingi wetereire Munyamarori ngai utengeshaga ina mereri agotonge gukongoia we utumite rongore-ine kugie njuri nyanjara-ine gugakigea na buthi nguigua gwa thata ni kurarira mwana mugwetereri ni umutungitie mwago we wigokagwo kuria gutari gukagea na
na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩhĩire thirĩ ũkĩrĩ wagũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi wĩ wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya icira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi tumwitaga munyamaruri ruinitwo ni Ng'ethe Steve na riu ni thaa 2 itigarĩtie ro ndagĩka 10 gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe maundu maria makĩrĩ kuo nĩ ciĩgiĩ ũteti ũkanyita mũno nĩ tondũ mũng'ethanĩro wĩ kũrĩa gũgwĩtwo Western nĩkuo makoretwo mararĩ kũndũ kũngĩ o kiumia gĩkĩ marakiuga nĩ mogũthi na mbere na gũkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe cia ũnyitani wa mĩgwate nĩ waigua mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa Nyandarua nĩ maria
mauga matigwĩtĩkanĩra watho ũcio ũratwarwo nĩ Esther Passaris atĩ gũthondekwo iharo cia kũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩthiaga gũkorwo makĩrũrũnganĩra, marauga metĩkĩrio marũrũnganage kũrĩa State House. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa maũndũ megiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, arwaru a mũrimũ kana arwaru a higo nĩ makoretwo makĩnegena. No ũhoro ũrĩa ũrakarĩtie andũ nginya gũkũ SMS-inĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kanitha na Thingira wa Iregi. Kũrerĩkana atĩ Thingira wa Iregi ũkoragwo wĩrũgamĩtie kĩũmbe, kanitha wĩrũgamĩtie kĩũmbe, na gũtirĩ hĩndĩ maũndũ macio merĩ mangĩkorwo makĩnyitana. Gũkorio atĩrĩrĩ, ititherũ President William Ruto no akararie maũndũ marĩa marĩ gatiba-inĩ na etĩkĩre gwaka kanitha Thingira-inĩ wa Iregi. Kanitha ũcio nĩ twagũtarĩria nĩ kanitha wa andũ 8,000, nĩ kanitha ũgwakwo na goro mũno, ũgwakwo kũrĩa Thingira-inĩ wa Iregi, na nĩ kũrĩ na ciũria irakĩũrio cia gatiba. Gũkorio no rĩhunjagia nĩ amarĩthiaga kanitha, no President anaiguĩka akĩaria ũhoro wĩgiĩ kanitha kũrĩa Thingira-inĩ wa Iregi, akiuga nĩ agwaka kanitha, akiuga no egũthiĩ na mbere na gwaka kanitha ona kũrĩa matũra matiganĩte, nĩ athiaga na akari ũhoro wĩgiĩ kanitha. SMS iria cirĩ gũkũ Jeff, ũhoro wa gwaka kanitha State House tiguo tũrabatara. Jeff, ciringi bilioni 1.2 no iteithĩrĩrie mũtaratara wa SHA. Jeff, mũtaratara wa gwaka kanitha ici nacio cikoragwo nacio na ici tukoragwo nacio gũkũ gĩcagi ũngĩthia atĩa ĩkũngĩcoka bũrũri ũgũthurwo president ũngĩ ũtarĩ mũkristiano, kanitha nĩ kũmomorwo ũkamomorwo kana gũgathia atĩa? Icio nĩ ciũria iria ndĩrona cikĩũrio kũrĩa gwa 22989. Aratani ndacoka thutha mĩaka mĩingĩ tũraga njũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ taroneka nĩkĩo nũu kĩna andũ ono wĩna ndũngĩka nĩwetherwo kĩrĩi kĩnũu kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwainĩ nĩ kai wiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Decemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no kai wiki ũĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova agĩkunderia rĩrĩa ũrathiĩra mũndũ atĩ ũmũheithie thĩna ũmenyage Jehova ndarĩ maitho mecongo waigio kũrĩa nyeki na Nebukadineza waigio tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda matwaraga borithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakũirie thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakũirie thĩna mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩrega naniĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova agĩkunderia Maina Tubros ngeithĩria Sakika Naivasha rĩu ndorete ngona ũrĩa ingĩka thũ ciakwa nĩgetha magĩkene no ndĩoire ndĩite kana nyue marathioni nĩgetha magĩkene ndacoka ndatarania ngaririkana andũ akwa kĩnũu kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwainĩ no kai wiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Decemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no kai wiki ũĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova agĩkunderia Wambui wa Nyondo mũtongoria wa yuthi Mũrang'a ũrĩa ndorete thino andũ no magũkekie ũkĩaga ũgĩ mũingĩ magũkekie ta mũtĩ matige wang'aũka thutha-inĩ mathekage makiugaga ka mũndũ ithe gatiakuire matwaraga borithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakũirie thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakũirie thĩna mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩrega naniĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova agĩkunderia Nyaga wa Certified Home na ũratwenderia mĩgũnda
Nigukwira kaundu witikie kanorege ono ngithurwo ni andu kaida kumenete ati ni hihagia andathikitwo ndi muoyo tigiriirwo kiundu ngai akirega nanie no ukiukanyu ni kamunyaka wakwa kiria ndiria waine no kai wiki uwe kiria karia December no Jehova kamenya kiria karia mwakoke no kai wiki uwe manyenjagira iraihu ngai akinyia buti manyenjagira riari Jehova gikunderia waithaka mbose eitheka wawai matũragi ake andũ akĩũndũ maũrũ itũ ucio nĩ Waithaka wa Jeni no rwĩmbo original rũrũ nĩtũ nĩ mũndũ wĩtagwo Waithaka Mbũce thaa 2 ĩtigarĩtie oro ndagĩka inya peke yake gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe reke twambe tũcoke kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Aberdare nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩharĩrĩria ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuo nĩgetha andũ maikare wega thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka oro 3 peke yake reke tũingĩre kũrĩa moja kwa moja kũrĩa gũgwĩtwo Magical Kenya wena mũbango ũrĩkũ wa gwĩcanjamũra mweri wa mũgwanja nyitanĩra magana ma a Kenya ikereka-inĩ rĩa Aberdare Trail ya mwaka ũyũ harĩa gũcerana kwambata irĩma cia mũtambũrũko wa Aberdare nĩ ũgakorwo na mweke wa gũkenera ũthaka na ũgemu wa irurumo ta Karuru, Magura, Gurachania, rũnyanjara rwa nyamũ rwa Aberdare gaciũmbĩre ga kĩrĩma kĩa Aberdare na getagwo Lesatima Peak na ta ũguo tu nĩ nguruga ya Queen's Cave kũrĩa njamba kana njamba cia mau ciahithaga o nĩ ũgakorwo na mweke wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ magekinyia wĩyandĩkithie ũmũthĩ hatarĩ marĩhi kana ũcerere magicalkenya.com/adventure/nature trails manya maingĩ megiĩ ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa Magical Kenya Aberdare Trails 2025 mĩhang'o ya kwambata irĩma cia Nyandarua ĩrambĩrĩria ũmũthĩ tarĩki 4 mweri wa mũgwanja nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mũgarango-inĩ wa Shamata kũrĩa rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Aberdare tarĩki 5 tũkanyitanĩra na ithuĩ tũcerere irumo cia Karuru, Magura na Chania Falls nĩũrarikanio gakua ID iratũ cia hiking, rain jackets, snacks, ngũbia na indo ingĩ iria mũndũ abataraga akiambata kĩrĩma nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ tugakorwo kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Nyandarua County angĩkorwo ndwĩbangĩte mũthikĩrĩria wĩbange moja kwa moja tucemanie nawe mũthenya wa ũmũthĩ na tucemanie nawe mũthenya wa rũciũ angĩkorwo nĩ ũkenda gũkorwo ũkĩambata irĩma cia kũrĩa Nyandarua hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ gũthiĩ rĩu tũkĩrĩkĩrĩria tũgũkorwo tũkĩamba gũikĩria tũthomerwo mohoro na tũgĩcokereria kuma kũrĩ Mũhĩa wa Maina no nyende nyambe ngũtware kũrĩa kwa We Go wĩhokeire ũ andũ aku nĩ ciana ciaku nĩ mũtumia wĩhokeire ũ no mehokeire ũ na angĩkorwo harĩ mũndũ mehokeire rĩ nĩ agũteithagia ũrĩa ũkwenda rĩu tathikĩrĩria no ũcio wĩhokeire ũtwaraga ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokeire andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokete nĩ tondũ wa gũkuĩra indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera We Go nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba We Go let's go naguo mũthako wa Rembesha Maisha wĩ haha ũcokereirie wega mũno nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩgũikaria wega mbeca-inĩ ici ciaku ũbangĩte ũrĩa gũkorwo ũgĩcihũthĩra toya thimũ yaku hihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 mũthako ũtimwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 betting no ĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩki namba nĩ *272*1# girigana rĩmwe prize money 500 ici nĩ mbeca cia gũkũnengereria ũhote gũkorwo ũgĩikara wega na tondũ Mũhĩa nĩ mũkinyu reke tũmenyithie ũrĩa gũikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri kuma hau tũgũkorwo tũkĩenda kwaria na andũ a kuma kũrĩa Nairobi Marathon nĩgetha magĩtwĩre maũndũ marĩa matũharĩrĩirie no mbere ndaya mũthikĩrĩria mathako-inĩ oro tũraririkanio nĩ
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ateti a mĩahũ ngũrani arĩa marĩ thirikari-inĩ na a mũng'ethanĩro no marathiĩ na mbere kwarĩra ndama makĩgeria gũtharana kura cia mũingĩ wa kĩrĩma mwerekera-inĩ wa ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Nĩ ũteti ũcũngĩrĩirie thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki kwambĩka thabarĩ kĩheri gĩcigo-inĩ kĩu akĩrugũria na kwambĩka mĩhang'o ya kwarahũra ikundi cia mũingĩ ikĩheagwo makiri ma mbeca igeria-inĩ rĩa kuha mũingĩ. No mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa mathurĩtwo hamwe na mũgathe William Ruto mwaka wa 2022 nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri ariganĩrwo nĩ kura gĩcunjĩ kĩa 47 cia kĩrĩma iria ciamũingĩririe thingira-inĩ wa iregi. Mwandĩki witũ Simon Igure nĩwe ũratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Akorwo mũkwenda gũtuĩka gũtindĩkaga wheelbarrow tindĩkai, no nginya tũhũthĩre hakiri tũtigaite tũkĩonoria maya Ngai. Ona thutha wa president mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta kũria mũingĩ makĩria gwĩthema gũgathura thirikari ya Kenya Kwanza mwaka wa 2022. Inyuĩ maya Ngai mũrĩte na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. Ihuhũkanio cia kĩũteti hĩndĩ ĩyo ciamerekeirie mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza. Watu wa hapa Olkalau, mkubali tutengeneze serikali ya kupeleka watu wa Kenya mbele. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ũrĩa warĩ mũnini wa president hĩndĩ ĩyo William Ruto ahotire kũgĩa na mĩri ya kĩũteti. Olkalau tutasaidiana, mutatupatia governor wa UDA, mutatusaidiana bottom up. Ona kũhana ũguo nyamũkano ya kĩũteti gatagatĩ ga president Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Ukuje uongee na watu ya mlima lakini walipe. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia. Ithiĩte na mbere gũtũma Gachagua kwarĩra ndama ya gũcokanĩrĩria kura cia kĩrĩma, akiuga mũingĩ wa kĩrĩma nĩ wathiganirwo thengia kũnyita mbaru president Ruto na njĩra nene. You conned this community, you cannot con us again. Turakuonera itiniwe. Mimi ndio nilikuleta hapa. I mobilize 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home. Nĩ ũndũ ũtanyĩtwo kũgarũra ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na njĩra nene ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. These people will still take you home. It is not about Rigathĩ Gachagua, it is about what you have done about this country. Ndũngĩthũkia gĩthomo tukire tũrĩgĩikara hau tũrĩage ũboco. Njĩtagwo Wanjikũ wa Mũhũhũ, mũteti thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Nĩ atĩ andũ nĩ marĩkanĩtie na thirikari ĩno biũ na maroria mũthenya ũgũkinya rĩ wa kũmeheria gĩtĩ-inĩ. Njĩtagwo Robert Rukwaro kana Jembe Mpia kuma itũra rĩa Mũrũnga. Maũndũ makoretwo me mũgarie, kura citũ tũtikamehokera rĩngĩ tondũ wĩra wao ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie. Tukauga na ũrũmwe atĩ thirikari ĩno ĩkũ ya Kenya Kwanza nĩ one term. Tũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra rĩngĩ gũthiĩ thabarĩ na mbathi yene. Senator wa Laikipia John Kenyua augĩte ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa mũingĩ wa kĩrĩma gũtua matua maritũ ma kĩũteti. Rigathĩ wa Gachagua, ithuĩ twĩ thutha waku, wathiĩ Mĩrũ andũ maragwĩta kĩana kĩa Simba. Woka gwitũ Laikipia twĩ thutha waku, rĩu tũrakũhe rũtha ũthiĩ kũrĩa kũngĩ wethe arata. Namba nene ya mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ ĩronekana kũgĩa na merirwa makĩria nĩ kwaga gũthikĩrĩria ũtaaro ũyũ. Ona inyuĩ mwamenyerere mũtigatũrehere mĩtũ. Nĩ ndikenda kũigua mũkĩrĩra mwĩkĩoro atĩ nĩ gwathũkire. Nĩ mũraigua? Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thirikari ya bũrũri nĩ yanĩrĩire mũbango wa kwarahũra bodi ya mahũa ma Beniko kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe
Araiga mathina maria magomeire kiganda kiu ta gucerithĩrio kwa mishara ya aruti a wĩra nĩ megwetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra ĩndĩ na arĩmi moigĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 6 matirĩ marĩhwo mbeca cia magetha marĩa matwarĩte kĩganda-inĩ kĩu. Kuma mũciĩ wa Naikuru tũmenyithio horo makĩria nĩ Robert wa Maina. Minista Mutahi wa Kagwe kinyĩtie kĩganda-inĩ kĩa gũthĩa mahũa ma Beniko gĩa thirikari kĩrĩa kĩrĩ gũkũ mũciĩ wa Naikuru thutha wa mbugĩrĩrio cia ihinda iraya kuma kũrĩ arĩmi iria ciĩgiĩ kũhagũka kwa ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ na ica ikuhĩ mũrũrũngano wa aruti wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ arĩa makoretwo magĩtetia ũrũgamĩrĩri mũru. Ndeto ĩrĩa minista ũyũ rĩu okĩte kũrũngĩrĩria na kũheana ciĩranĩro cia thirikari harĩ mĩtaratara ya kũriũkia gĩthĩi gĩkĩ. Mimi nimetumwa hapo na rais, ni lazima tuanze sena mambo ya pyrethrum farming. Mkulima wa Pareto ni lazima tumrudishe na aanze kupata mapato yake na aanze kulipwa vile alikuwa analipwa hapo mbeleni. For us to take care of the pyrethrum farmer, we have to take care of the pyrethrum factory. So I want you to have confidence. Sometimes it may not be done as fast as we expect it to be done, but I want you to know that we are on the road to recovery. Aruti wĩra gĩthĩi-inĩ gĩkĩ makoretwo makĩiga mĩro yao thĩ magĩtetia gũcerithĩrio kwa mĩcara yao gũkũ na arĩmi matũũra-inĩ makiumania na kwendia mahũa mao ma Beniko kũrĩ kambuni ingĩ kumana na gũthingitha kwa gĩthĩi gĩkĩ kĩa Naikuru na kĩrĩa gĩbatiĩ kwamũkĩra magetha kuma kũrĩ arĩmi a Beniko kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na kaunti iria irigicĩirie. Don't get frustrated. I know sometimes you wonder whether you are even working here. Salaries are delayed. Na nyinyi mna mtu ambaye anakuuliza pesa huko, you have to pay rent and your salary is late, you have to pay school fees. So msifikiri kuna kitu ambacho sikuelezwa na hii board. Working together we are going to sort out. I just want to encourage you for you to feel that the government has focused its eyes on you. It has focused its eyes on the pyrethrum sector so that you and your children and the farmers out there can benefit. Maya nĩ mamwe ma makaya ma arĩmi a mahũa ma Beniko arĩa makoretwo magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ. Mahũa marĩa twĩnamo twahetwo nĩ thirikari matwĩrĩte maratũgũrĩra 300 na nginya rĩu twĩ haha tũtirĩ tũrona mbia kana agũri. Twareheirwo pyrethrum, bodi ĩgĩũka ĩgĩtũnengera pyrethrum na nginya andũ arĩa moeirwo arĩa mahandĩte seedling icio matiarĩhirwo nginya ũmũthĩ. Bodi yatũhe ndĩũkaga gũtũrogotera mahũa nĩ yatũtiganĩirie. Airitharamu bodi twanyitanire na inyuĩ mũkĩnjĩra ngerio ũrĩa nguona natharĩ gũkũ nĩgetha mũite mahũa na mũgĩi rĩu nĩ makũrire nĩ matuĩte makamune mbia gũtirĩ. Ta mĩeri 6 matitũgũrĩire na marĩa moete tũtirĩhĩtwo. Tũtiramenya bodi kĩrĩa kĩmĩrĩte tondũ ihinda rĩrĩ tũtirĩ mbia tũrona na mahũa matiragĩrwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 ũrĩ mũciĩ wa Ũtugi no Tana. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Sam Njũgũna hamwe na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkui wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Airways nĩ rugũrĩtie thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Nairobi nginyagia kĩwanja-inĩ kĩa ndege gĩa Gatwick mũciĩ wa London na kwandandũra motungata oro hamwe na kuongerera thabarĩ cia oro kiumia nginyagia London gũcikinya 10. Thabarĩ no njerũ ĩrĩtabanagio maita 3 harĩ kiumia ĩgĩtanya kũgacĩrithia ũgendi, wonjoria oro hamwe na kũmatia thiritũ gatagatĩ-inĩ ga Kenya na Ngeretha, ũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Airways Alan Kilavuka atũgĩrĩtie. So we are flying to 2 different airports in the same city, and this is important because we have witnessed over the years the increasing demand for direct flights to London, especially to the southern and the southeastern side of London and the UK, and Gatwick provides an excellent alternative to Heathrow in this regard. So it's creating more efficiencies, more convenience. There's also a significant portion of leisure in that section of the UK which can connect directly to here. Ngorono ya wonjoria.
Bengi ya NCBA nĩ thaganĩtie kĩgomano kĩa oro mwaka gĩa kũũra njeki SACCOs gĩkĩrongoreria gũcigacĩrithia oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũramati wacio, ũthundũri oro hamwe na gũciteithĩrĩria gwĩtiria ihuhũkanio oro ciothe. Kĩgomano kĩu kĩrehete hamwe ũtongoria wa SACCO itiganĩte kũrĩa mathomithĩtio maingĩ megiĩ kũhĩtana na ungumania oro ũndũ ũmwe na kũhĩmbĩria tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya NCBA John Gacora akĩranĩra wĩheani wa bengi ĩyo kũnyitĩrĩra SACCO na njĩra ya kũmahe mathomo oro ũndũ ũmwe na motungata mangĩ makinyanĩru. We see participation in the SACCO movement, the strength of the SACCO movement as providing the right education, the right grounding, the right culture for future banking customers. Mwena-inĩ wake komishona mũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ David Ombonyo agĩkinyĩrĩria bata wa ũramati na ũnyitĩrĩri wa SACCO ici nĩguo gũcihotithia kwĩhanda ona matukũ-inĩ magoka. All SACCOs in this country, however small you are, you have to be regulated. Regulation is not an option, it is the way to go. The only thing maybe we will have is to have different sets of regulations that will regulate different categories of SACCOs. So that at the end of the day, we are able to instill discipline, we are able to instill some good governance. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ tũmũrĩkie ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte maregariũra. Tũkanjĩrĩria thoko-inĩ ya Karũga taũni-inĩ ya Nyahururu. Mwandĩki witũ Patrice Mbili agĩtũmenyithia ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Ngĩmũrĩka mathogora ma indo mwanya mwanya ndĩkinyĩtie thĩinĩ wa thoko ya Karũga thĩinĩ wa mũciĩ wa Nyahururu na mathogora mahana to. Mbembe cirathimwo na kiro na o kiro nĩ ciringi 60. Mboco nacio cirathimwo na kiro na o kiro nĩ ciringi 50. Waru nacio irebe cirauma ciringi 500. Ibabaĩ narĩo rĩrauma ciringi 100 rĩa 20 o rĩmwe. Irenge narĩo rĩrauma ciringi 100 rĩa 50. Gũkũ minji nacio irebe cirauma gatagatĩ ga ciringi 850 nginya ciringi 950. Itũngũrũ cia ngwacĩ nacio cirauma ciringi 40 o kiro. Nyanya nacio cirendio ciringi 30 o nyanya 3. Avocado nayo irendio ciringi 20 o ĩmwe. Gũkũ marigũ namo o irigũ rirendio ciringi 10. No ũguo nĩguo mathogora mahana thĩinĩ wa thoko citũ. Ngĩripota Noro kuma thoko-inĩ ya Karũga thĩinĩ wa mũciĩ wa Nyahururu, njĩtagwo Patrice Simbili. Thoko-inĩ ya Njabine Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua ikũnia rĩmwe rĩa karati rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 2,300 na ciringi 2,500. Kabici ikũnia rĩmwe cikĩendio ciringi 600. Macungwa ikũnia rĩmwe marendio ciringi 400. Minji ikũnia rĩmwe cikĩendio ciringi 3,500. Nacio waru ikũnia rĩmwe cikĩendio ciringi 2,500. Na mũthia tũmũrĩke mathogora ma indo citiganĩte thĩinĩ wa ibanda cia itũra rĩa Mũgũga Gatuanyaga Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũrĩ icungwa rĩmwe rĩrendio ciringi 10, ndimũ ĩmwe ĩkendio ciringi 15. Gũkũ marigũ meru makoho 3 ciringi kĩbaũ. Waru gacuku kanini cirendio ciringi 30. Mboga ya kabici nayo ĩkarengwo kĩenyũ kĩnini ciringi 25. Kĩohe kĩmwe kĩa ndania gĩkendio ciringi 5. Inanathi rĩmwe rĩrĩ inini rĩrendio ciringi 40. Narĩo itunda rĩa watermelon nĩ rĩrĩ inini biũ rĩkendio ciringi 110. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũ mathira kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM.
Nitwendete muciĩ munene wa Nairobi na nitwendete marathon ya gũkũngũĩra muciĩ munene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩ cokereirie inene na njega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa muciĩ munene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo ũnyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Gwa Zenka nĩ tũrakũhe ngombo cia naihenya ihinda rĩrĩa ũngĩcibatara mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ ngombo ithondeketwo nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mabataraga ngombo cia naihenya kũgerera nenda cia kĩrĩu. Tũrakũhe ngombo cia kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200 na ndũbataraga kũihũria maratathi. Kĩrĩa tũrabatara no thimũ yaku kĩũmbe. Nĩ tũrakũhe top ups o maita marĩa ũngĩbatara, bata nĩ ũkorwo na limit na nĩ ũrĩhaga ũrĩa gũbatiĩ. Ũndũ mwega nĩ atĩ we nĩwe ũracagũra ihinda rĩrĩa ũkũrĩha narĩo ngombo yaku na mũigana wa mbeca iria ũkũrĩha. Tũtikũhũragĩra thimũ kana gũkwandĩkĩra ndũmĩrĩri tarĩ na kĩharĩro, amu nĩ tũtũgĩrĩtie thayũ waku ta customer witũ. App ya Zenka ĩ thĩinĩ wa Google Play Store na iOS. Twarĩrie kũgerera email support@zenka.co.ke kana ũhũre 0207650589. Paybill number nĩ 979988. Wĩna mũbango ũrĩkũ wa gwĩcanjamũra mweri-inĩ ũyũ wa 7? Nyitanĩra na magana ma Akenya ikereka-inĩ rĩa Aberdare Trail rĩa mwaka ũyũ, ũgĩe na mweke wa hiking, wone ũgemu wa Karuru, Magura, oro ũndũ ũmwe na Gura na kũndũ kũngĩ kũingĩ. To ũguo tu, nĩ ũkona ngurunga cia kũrĩa mau mehithaga. Mĩhang'o ya kwambata Aberdare nĩ tarĩki 4 mweri ũyũ wa 7 thaa 1:30 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na amemerekia Inoro FM matongoretio nĩ mũgũre wa Karuiro na magana ma andũ aingĩ arĩa magakorwo kuo. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa ũmenye ciĩgiĩ hiking ya kũrĩa Aberdare. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Botigera ũguo rwĩmbo nĩ tũkũhũra baadaye. Reke twambe tũthiĩ ndagĩka ici 15 tuma tũkorwo na andũ a kuma kũrĩa kwa Nairobi Marathon, no nĩ tondũ nĩ matĩra nĩ tũgũcaria ndagĩtarĩ wĩtagwo Susan Gitau. Ndagĩtarĩ Susan Gitau akoragwo agĩũka gũkũ kwaria ndeto ciĩgiĩ mũrimũ wa meciria. Na ica-inĩ kwĩrĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno marahanĩka. Arume nĩ makuire mũno, nĩ meyũragire mũno kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita, kũnyua ndawa na maũndũ mangĩ ta macio, kwĩgera ngero, na andũ aingĩ nĩ arakaru. Yani kwĩna kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Reke tũigue ũrĩa hihi andũ mangĩka gũgũkinya kahinya ta kau kana kahinda ta kau. Reke twarie na ndagĩtarĩ Susan. Good morning. Good morning. Ndagĩtarĩ ndũkĩrĩ o mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno mũciĩ wa Thika. Thika gũikaire atĩa na wĩ Thika mwena ũrĩkũ?
Ndithika Imara Plaza kanini na karibu na Kanini Haraka Wholesalers. Aha. Hakuhĩ na main bus station kiumĩrĩro kĩa mbathi na matatũ igĩthiĩ Mũrang'a, Nairobi, Nyeri. Na nĩnjĩrĩgĩte gũka na hau ha Kanini Haraka na ndieciria gũkoranga ndatukanĩirwo. Rĩu opposite rĩ handũ ya nene hau ĩtagwo Imara Enterprise. Ehe. Ngoragwo hau igũrũ third floor handũ kuona kahema. Ĩyo nĩyo signature. Na hĩndĩ ndahĩtũkaga hau Pork Center rĩ, ngĩrwo atĩrĩ na airĩtu acio ma-invitaga customers hau. Na ndagĩtarĩ ũrĩa mũkoragwo nake rĩ, nĩtũmuonaga gũkũ no tũtimenyaga akoragwo ha. Rĩu matiakĩmenya tondũ nĩmaragĩthikĩrĩria. Nĩ wega mamenye nĩgetha mũndũ ta rĩu andũ aingĩ no mahũre thimũ ya wabici koragwo ĩkĩjamu nĩ andũ aingĩ kũhũra. Rĩu mũndũ amenyete nĩ hatũkoragwo rĩ. Na tukiri counselors aingĩ nona mũndũ ndegũkage age gũteithĩka. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩni. Rĩu ũtũraga atĩa tũtiĩrĩgĩte kwaria no nĩngĩkuonaga nĩ ũkinyaga gũkũ mahinda mothe. Kũu na Njenga na Ihũra. Nĩguo. Na rĩmwe rĩu tũgũkĩaranĩria na radio. No tũtikĩaraga kũhĩranĩria nawe. Nĩguo. Rĩu ngwenda turore kaundu kanini tondu tuna ndagika ta 15 uguo. Kaundu gaka kegie murimu wa meciria. Ndiwe kana ni realize marakara ni maingi muno. Maingihite muno. Na oria marakara maraingiha noguo naguo andu marathi makiuragwo ni mwihoko. Nima. Na riu athuri megukinya ta 14 thiini wa mieri ta iri uguo kana 3 kuria Nyeri na kuria kurigiceirie. Nĩ merutĩte muoyo. Nyeri nĩ hau namba 1. Nyandarua ĩ hau namba ta 2 ũguo. Kirinyaga ĩ handũ hau ũguo. Kiambu ĩ hau ũguo. Naikuru ona Nairobi. Kũndũ ta Gĩthidio nĩ ũronete mũthuri ũroragire mũtumia wake na ciana. Na aramatemanga arathondeka nyama ta icio. Nĩkĩ kũrathi rĩu na mbere? Rĩu maũndũ mau mothe kuria itu nĩ kuonania atĩ andũ rĩu nĩ mahĩngĩcanĩirwo mũno nĩ meciria. Koguo nĩ dalili ya kwanja kuonania atĩ gwĩgakinya njũragano andũ makoretwo mathiĩte gathabarĩ. Na nĩma andũ nĩ aingĩ gwĩcio na tũtiheo riboti ciothe. Rĩmwe bamĩrĩ nĩ cikiugaga mũtigatinde mũkiuga ũũ nĩ kwĩyũraga. Rĩmwe ona borithi rĩngĩ nĩ andũ nĩ megũtwara mwĩrĩ thibitarĩ nĩgetha ũcoke erwo akuĩrĩire thibitarĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Andũ nĩ makuga tũtikwenda haibũ, tũkwenda mũndũ witũ amenyeke nĩ kwĩyũraga. Koguo ona riboti ciothe tũtirĩ na to athuri mareyũraga ona anake mũno. Tondũ mũtumia kaingĩ agakinya kwĩyũraga kana kũraga ciana ciake. Nĩ akoragwo agĩrĩte gacira karitũ mũno na agakorwo ndarĩ na mũrata. Rĩu athuri kwĩre ũndũ ũmwe Jeff, tondũ mathĩna nĩ maragĩtũkora gũkũ wabici gwitũ. Athuri nĩ mahotometwo mũno nĩ mathirĩ. Na mathirĩ marĩa menamo nĩ tondũ gũtikwega. Mũndũ wothe no ararĩra ikonomi. Ona ta rĩu maicita ũrathi makanjĩra kana irio thomithagia nĩ nyingate. Ngamwĩra rĩu reke ngire tondũ na mbeca ndirĩ. Mathomithagia nacio. Rĩu kaimagine mũthuri ũrĩa wombirwo kwanja mũthuri Mũafrika atĩ ndagĩrĩirwo nĩ kwĩyaria. Ugakora rĩrĩa rĩngĩ ruta muoyo nĩguo mũkamenya andũ makĩmũkora makĩenda auction indo cianyu kana makĩenda makamuonia mathirĩ marĩa rĩngĩ arĩ namo. Koguo athuri thaa ici angĩkorwo nĩ ũrona namba nene ikiruta muoyo wa mbere nĩ mathirĩ manene mũno mũndũ acoka akarigwo kũrora nakuo nĩ ũrabatarĩka wakuĩke maũndũ okorwo nĩ ciana ciaku rĩngĩ nĩ irathoma ũgakinya handũ ũkĩona wĩ wa bũrĩri na nona mathĩna mau ma kũhotoma ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩkũhotome nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ rĩu ũngĩgĩciria ũmũthĩ rũciũ mweri na hatirĩ handũ ũrona kaũtheri andũ aingĩ rĩu mambagĩrĩria kũrwara mwĩrĩ, pressure nĩ yahaica nĩ watuĩka wa ndawa, nĩ wathi nĩ wagĩa cukari ũrĩa wĩragwo ũrehagwo nĩ stress,
wambiriria kunyua dawa ugathi kuria mathia ukona mundu ginya ni agire stroke tondu ni wiciririe gwakira mikiha ya hura mundu ucio akambiriria kuona tondu ndirona ta njuthiririe gaburi ri tureke nditware mbere undu uria ungi ni maundu maria tukiri na muno bururi tondu ni wega tumariririe tutekumahitha na njira ya wendo na kwenda kurehe bururi amwe ukimenya ringi riria andu marona njuragano iria ciekuo maundu matari mega we matire mega tondu andu already ni athukumitwe na maundu mangi namo nimo marerorera ukona athuri na bana tondu ni ndirenda kwaririria muno ri matihotaga kwaria tondu kwaria urire oneke wi mundu umwe very weak ati ndagiriwo ni kurira na kana ringi wario negenete ukwirura negenate ta mutumia no umenye tumbitwo undu umwe mawigwi maitu no undu umwe marakara kieha guoya maundu mau mothe kana hahu ithuothe nituo tuhanaine kana ni mutumia kana ni mundu undu uria ngingienda kuga ni atiriri thiini wa bururi wa Kenya ri ti andu ingi mamenyaga ni arwaru meciria ina bane ne menyaga tutaria mundu arari muni gukira rucini akaremwo ni kuruta mawira make umenye ni wambiririe gucemwo ni kuhotomo kwa meciria aiko ni uraria na nduraria kana ni uraria muno aiko ni uroneka marakara maku ni makirire ni urumiria andu muno ni wambiririe kuharagania andu ni magirwo ni kumenya mundu riu ndari sawa no andu bagatigara no ya turanegena ona kuri andu matura manegenagia andu tacio mundu ucio akauga ni kamweherera no wetha mukene andu ingi mauga ndoe mukanda wite tunywe dawa ona rapirati itiri goro tondu mundu uyu matiri maramenya ndari sawa niguo kana mundu ni ambiriria kunyuaga njohi muno ko ni munyui wa njohi gukiria aroko tuku aratwara ngari okorwo ni atwara kana nduthi ukaigua ni aruire na andu aretwara mbere taru ni kwenda kujaririe bururi wa Kenya juge buria murona taru mbeũ ino njiti ikiuga ndiretigira gukua by the way it's just a serious mental health condition they are desperate people so no ona ru mukorora mukumatua atiriri andu aya ni kwaga magite gitio andu ni no ngimaroro ungithikiriria wige mundu hanini ugu akuhe uhorori ni urona mundu ni very frustrated very disappointed and very hopeless because the word here ni hopeless tarona muihoko ni aga muihoko no ona andu tacio ri ukumanyita ku Tukwire tenda koya namba nene hathika 100 youth yugate mathomithio horo wa mental health no kaigwa magikwira atiri riu nona tuthomithio horo ngima wa meciria ithuĩ turenda gia kuria turenda mawira twanyita na riu ndamera turenda at least mundu ona agikuria na mathina ma mbeca makiri ukorwo wiki uhorerete undu ucio gikirwo siasa ciana icio itiathomire no taru kuria muci wake andu tuningenete ni gurubu ndahotire guthomithia ni iraingira kuu na ikagiririria ngero imwe ta icio cia kwiruta muoyo ikahota gukorwo ni andu maria mena mathina ni mekuhota gutwara mathina maria cibagĩrĩirwo ni gukorwo akirora mathina maria thibitari yagĩrĩirwo ni gukorwo ikirora na mathina maria itura ringi inginyitirira ringi mwana uhitukire ni igatirwo tunyitanĩire na kiama gia Thika District Business Association giguku ikaona ofici ya andu acio tukuhanĩrĩirio nao ukona ni turamenya mwanake onake ringi ni abutirwo wira ndari na kuria ri ena ciana irathoma ena mutumia ndari wira ukona ni riu kiama giki ta gia Thika District Business Association ri gitongoragio ni Alfred Wanyoikeri makamenya atiriri kuria kiaganda kiria ri kwina mundu urabatarika wira cukuru munari ni urendeka mundu muna riu ni tukwenda tumenye ati na ti atumia ingi mokaga nginya haha kuria mawira ati kamanengera ku ni arume ni waiki tondu arume nao ni otugire ni makirugameire micii ni providers ndio magĩrĩirwo ni gukorwo magitongoria family no ni gatongoria gatari kega aca koguo ni tukwenda tumenye ati mundu wothe wirutaga muoyo Jeff erutaga muoyo ni tondu ni akinyirwo mwisho very good no ni gwenda kwira mundu tunginya erute muoyo tondu wa gukinya mwisho athuri aria twinao riu kaingi na kaingi maguthikiriria ri ni marauga riu ri maundu macio tuturaga tumaiguaga ni maundu mariku wagire ni gwika utekwenda kumenyekana kana utekwenda gwitangatha muno nduri sawa riu ri one thing ri ni kumenya dariri icio na njugaga kaundu ni kau kanini tu wirore uria meciria maku macenjetie aikorwo meciria maku mareciria maundu moru tumetaga negative kana meciria ma kuruta gutiri kuongerera
agikorwo mwiri waku ni ucenjetie in any way yes agikorwo ni urambiriria kumena andu aria wendete no ambia kumena ciana ciaku mutumia waku ndirenda go focus na muthuri haha yes no akinya handu nduraiguana na andu aria murutaga wira nao no akinya handu no aremwo ringi ni urathia kanitha no ambiria kumena nginya uhoro wa Ngai uhoro wa kanitha ni wega umenye icio ni ndariri imwe na ni wambiriria kugia na meciria maku maguku thi no ni wambiriria kuona ukiona ndrona ati kamurago gakuma ukaigua wi trapped ati we wi mundu umwe muhingiririe umenye we wi handu hatikaini ni ati ungika undu wa mbere Jeff ni gwitikira ati thina undu ndingi ni kwaga maga gwitikira mena thina nginya ona aria marebaga kupitukia ni kwaga gwitikira mundu ena thina uguo ni wega wa mbere kwamba gwitikira ndina gathina na ni menyete nima uguo the waririria no guothe murauga ni madina thina undu wona wetikira wina thina undu umwe tombo wambagiriria gwika kwambiriria gwetha gacira gakuma thina ino uriku ugu gwetha solution no ni wetikira ugie gukorwo windi nayo undu uria ungi ni kuyuria atiriri ni ndi mundu ingiariria ni murata undu athuri ni ndirahoya mamendane piu mendane tondu athuri aria mabangite tugurubu twa kwaraniria kwendana matekurutana nja ni marathi na mbere maheanite hinya hagia kumbe gwaku ni ona gwakwa koguo kaundu gaka gatirio gwakwa ona kumbe ona gwaku ni kekuo ukona ni wega agikorwo ni uri murata wa hakuhi kana your brother your sister tondu ria mundu athiaria tu kwaria tu wiki kurehaga kindu twitaga resolution thiini wa brain ati kuhorera kana kugia na alignment thiini wa brain ya mundu no riria wakira no ndu ucio uraguthumbura we wiki undu uria ungi reke njugi agikorwo ni utiga kanitha turahoya muno atungatiri othe makorwo na counseling skills ona ko ni basic tondu counseling skills basic umakaga muno tondu taru acio marakiteithia kiandu tukiandu athomu muno bicia mundu la muthomu muno hau no wa form 4 aya ngi ai no kona mena kaundu mena ko ka mundu no kumafundithia uria mundu oragio ciuria akiri ciake igathie ikigiaga na alignment koguo ni wega agikorwo kwi mutungatiri ungiariria agikorwo kwi na community counselor ungiariria na agikorwo wi na tubeca twaku tunini ungithire kwi professional rimwe tiuru tondu uguthie meciria mauro na tamakinyite muico mahinguka ukambiriria kuona ni ati ungika undu ungijiraga andu kuria na gutura njokagira na no ndana gwikithia exercise iyo hau no kiora ni rutaga wira no na meho mweno Ngai atuheire ikoragwo hinya muno no andu aingire maigua haho ni ingihire mwiri aigua fiu akiri ni cikamanire piu ni aremagwo nginya ni kuhucia na niho wonaga andu aingi ukaigua mundu ni agia panic attack mundu ni agia heart attack tondu thakame ndinahota gucera na makiria muno kuingira tombo-ini wake koguo ni wega andu mamenye kuhucia na njiraga andu no gutara maita matatu ta kuingiria 1 2 3 ugacoka ukanyitirira no wetha withime githimi giaku gia kunyitirira na kumiriria maundu maritu gatara 1 2 3 ugacoka ukaruta na kanua 1 2 3 kauni kaundu kamwe kega undu uria ungi ugikonga maita sego kehucia Jeff ndahugia mwena uyu maita ta matatu no igua hakiri ni ciambiriria kuhinguka niguo na uguo niguo tukwenda tondu hakiri ciambia kuhinguka ni hotaga gwiciria wega niguo undu uria ungi ringi ni waigua ni urenda kurua tondu aria mendete kurua anugetha rute marakara mau tuga ni wega ungikorwo na kanyamu unginyitana moko taruku andu aria moe kurua stress balls ikamya mugunyitana moko kahihinya ugacoka ukarekereria riu uka ofisi yakwa ni ugukora otho amwe ni matukuaga itekumenya ukorwo mundu nginya ndarenda kumiriria ikarite thi riu ukona ni ukumwira nyita kamubira gaka akanyita uguo agarekereria akanyita akarekereria na akorwo ndari ni kunyita ngundi yake handu ha guthe mundu ngundi iyo yake akamenyita uguo agacoka akarekereria akanyita akarekereria kindu kiria areka no ku breathe in and out in a different way andu aria angi nitimeraga uma nyumba yaku wira ndugeke hathara ku kana aria meciragia no meikire hathara thiini wa nyumba tondu kaingi athuri matiendaga kuma nja
Ngira muthuri urauma nja na guthie andu ehithite muno mutekumuona tondu akoragwo atuite matua. Okay. Athuri ni matua ma kwiyuraga na kaingi matihitagia. Koguo ni wega na no Ngai wa mothiri uguo uria wonaga tugaga ati athuri uga we nawe tukuhitania nawe na nitukuona na ukona mwana acenjia no mamu agipita ona agikugari mudaihuago tondu he kiundu kiingira mundu ni decisive. Riu ni wega tumenye athuri nikio turikwenda kumathara narua. Ni undu wa matua narua na maka make sure undu ucio no ahanika. Ni wega kutharuria hakiri-ini. Oguo ni wega kweherera okorwo ni nyumba ureciria ni kwenda gwikira uru uma nyumba iyo. Aikorwo ni mugunda ureciria he mukorofia onaku kana mwembe ugikira tiga guthia hau. Distract yourself. Nikio wonaga tene riria watho wa kwiyuraga wakoragwo uri ukuri mundu atwaragwo borithi akaigwo cero hau uguo arangiritwo. No mucina otondu ni tukwenda andu mamenye mundu ina meciria ta mau kaingi uri araria kana ukona ni kugeretie gwitema tondu ingi ni wona ni mekeaga nginya na tuhiu na kindu iyo ni saini nene muno uyu ko muno na imwana na andu aya nini. No athuri wahota kuona ni uhoro ucio ndakwira ni athiri na ku ageire na haro na andu aingi ni aruire nginya ringi na borithi ni aruire na andu bara ni aumire ngari amitiga bara rumane kwi mundu muhingicire mundu ucio ndakoragwo etigirite gukua. No ni twiraga family mungiona mundu aya angi makiraga ni ambirie kumweherera inyuothe withdraw. Ni wega kumukipu busy. Ikorwo ni mundu wao me ndugu ucio ni eragwo nginya acere mucii tondu ni maiguaga wega mona mundu moi na ni wega mamenye ati mundu kwanja ti mukuru no andu aya akuru makinyaga miaka 80 ni mambagiria kuona ta manogirio ni thi riu ringi ni mundu wa miaka 40 45 50 ona 60 juga mundu no munini to ni hongi semete mundu no munini jefi riu ni wega ungikigwa mundu ni araria muno andu makuire onake no ende kumajoini umenye mundu meciria make matire hamwe njoke njugie atiriri mathibitari maitu no moru ekenjiri andu ndumwe we mundu ungiona ni akwiririe onoka counseling ni akwiririe ni ona ndoka counseling ndirakoma ni ona ndoka counseling meciria maya matirehera kaingi ni wega kurora na ni kuhoya muno thibitari citu cia thirikari. Wetu tawa mundu aheagwo tatu anxiety turia tungi ni tu antidepressant ni tu akuhoreria meciria. No riu reke gikwire uguthie ukore ndawa icio gutiri ukona urathie ukero thie ukagure ukore urathie kwirwo ukagure ugakora psychiatrist mbeca iria aragwitia ucio ni mucara waku wa mieri ta iri uguo ni nguhoya muno ukorwo tukiruta wira hamwe taru kuria health center niguo twikaga tungiona kuria kwina mundu urabatara tu anxiety na nikio tuheanaga community counseling hau kiandu tu health center aingiraga hau thibitari tukenete muno ni kurutithania wira na county especially hau uguo kiandu tu health center CEO hau Madam Lucy wira mwega turaruta hau mundu turona ringi mehatikaine ya kuragwo ringi mundu wa ndari sawa tukamake sure shifu ni amenya na kena village elders hau agikorwo ni case mundu ucio ni criminal na no oragane cause gukirio uguo nao ni moraganaga mategwitigira kwiyuraga agatwarwo hau naho ukarutithania wira na police station uguo ni nguhoya tondu na kuragana kuu to kwega tondu ni ukuragana tondu nayo renda gukua utaneyuraga ugakorwo ni wanyitwo riu no uhoro uria turonire wa kuria Siaya wa borithi undu ucio no wega ona iruta bururi tuone atiriri ona wandu aya no andu na mariona mathina nao ni tondu all of a sudden ni andu mauma wira hamwe wakinya handu ni mwanina na moyo ona na nyingi ukunina andu moyo no ona andu maugaga mundu ucio ena thakame muma thutha uguo andu ona ni menda gukuraga nginya we mundu matiraerewa there is no understanding ni tukwenda thini wa kanitha Jeff tondu ringi ni njoire mathaa maku muno makanitha ni ndirahoya muno handu maruma muno handu maruma mama muhothi uria rutagwo taithie rutagwo offering ire rutagwo the seed magena na kindu kigina magutenga ni undu wa mental health. Bururi uyu tondu twina counselors everywhere takia makiria ngoragwo
Jeff, Kenya Counseling and Psychological Association, turi atarani guku Kenya yothe na no kwirwo tungienda kwirwo akonia Kiambu ndimeraga tunyitanire nao makiuge niku kiama giki kingiuka okoni Nyeri by the way kuna ni kuria thuria bata muno na njo ni marathikiriria wanyo iki kuu ni marathikiriria kwi andu abata muno mwena ucio wa Nyeri na ni ndamaka ni kuigua ati no gukorwo na ikuũ 14 cia arume na gutiri kaundu ringi gekikite kuu na ni nguhoya nayo board ni twagire board ya counselors and psychologists tu maundu ta maya ni magiru ni gukorwo magiteithiriria thirikari nayo thirikari especially for it gutiri ka police station hando Jeff gutiri hando hajifu matakoragwo moe na mbere ya andu aria meruta moyo family yori ni agirirwo ni kurumirirwo ni tondu menye undu wa kwiruta moyo wa mbere ni uri kieha ni uri guoya na ni uri shame kana ni uri thoni na andu ni makinyaga handu makambiriria gutengwo makiragwo aria ni akwiruta moyo andu acio no meciragia na ni nguhoya umuthi mundu wothe wanambiriria kuga ucire ni andu akwiruta moyo icigo icio sikinye mwisho ni tondu ukoragwo ni kuhotomo kwa meciria wetha tuiguane na twendane na mundu ungihota guteithia neighbor yake na kamutu mundu ungihota guteithia mundu na runi na mafegio na mo ni mamenye ati andu ni mareruta moyo ni maruni maya moete ici sako na table banking nogetha mundu eurie ni mundu no erute moyo ni tondu wa thiri ni ati atungika. Very good. Yes. Thank you very much. Githania thika muno. Tumaithia muno Jeff. Na ukigena weekend njega. God bless you. Asante sana daktari. Nare mari kihura thimu ni wega Jeff ni 0722367619 0722367619. All right, thank you very much. Murathimo muno. Thank you very much. Etagwo ndagitari Susan Gitao kuma kuria mwena wa Thika niwe tukwaragia nake ici ciegie ugima mwega wa meciria andu itu ni makuire muno ni meyuragira muno ndirakwiraga hari mwanake twathomaga nake arokirire muthenya umwe nake aria yuraga to ucio kuri ingi muno na nikia kinene gukinya hau reke tuthie imwe kwa imwe nginya kuria kwa UNICEF tumenye ni atia measles na rubella ni mirimu itari ya guthakwo nayo na bururi witu wa Kenya ndirakorwo kiuma ugwatine wa mirimu eno uririkane mwaka wa 2016 kwari na kampeni ya mberirio ya kumurika ciana cia miaka 9 nginya miaka 14 itukanitio na kana measles rubella vaccine no tutihotire gukorwo tugikinyira andu othe na twagene gukorwo tugikinyia immunity gicunji kia 95 hari igana no counties nyingi irio thutha murimo wa measles ni murimo ukoragwo wi muru muno muthikiriria na ni ukoragwo kigwatanio ta pneumonia kuharwo horowe kana ni ukoragwo kirehe maundu maingi ni ukoragwo kirehe pneumonia ni ukoragwo kirehe kuharwo ni ukoragwo kirehe guthukia meciria ona ningi ni ucungagirira gikuo rubella ikoragwo itari nene muno thiini wa ciana cito no ikorwo ikihutia ciana iria tugaga iticiaritwo kana ciana iria cienda ya nyina niki twagirira gukorwo tugika uririkane ati mwana ni aramukira njanjo kuma mweri wa mbere nginya mieri 9 na dosi ya keri atanabiria gukorwo agithie thukuru Kenya ni koragwo na mutaratara wa kuheana njanjo na kinyia gicunji kia 80 hari igana na nikio tukwenda muciari o wothe akorwo agitwarana hamwe na ithuĩ thie kliniki ĩrĩa gũkuhĩrĩirie wamũkĩre njanjo ya measles rubella na ndũrarĩhio oro naki nĩ njega nĩ hĩtũkie na tugaga nĩ ciringi kana ikoragwo nĩ mbeca nini muno gũkorwo mũndũ ũcio akĩamũkĩra njanjo ĩno no nĩ honokagia mĩoyo mĩingĩ muno dosi nĩ igĩrĩ na mũndũ ũcio agakorwo agirĩrĩirio kumanagia na mũrimũ ũyũ ya measles na rubella uguo muthikiriria tigĩrĩra atĩ mwana waku nĩ akorwo akĩamũkĩra njanjo icio cia measles na rubella na uguo nĩguo kũrĩ no twende wĩikare ũkĩmenyaga ũguo we mũciari ndũkahũthie maũndũ na waigua ndũmĩrĩri ĩno ũkinyĩre mũciari ũcio ũngĩ atĩ njanjo ya measles nĩ irakorwo ĩkĩheanwo reke tũikĩrie tũgĩcokereria mũthikĩrĩria nĩ tũgĩũka kũrĩkĩria thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 43 uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Inoro
nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 16 nĩ ndacoka nĩ ndauma kwa Measles Rubella na ndacoka rĩu ndauma kwa Measles Rubella ndathiĩ mwena ũngĩ na no twende twarie ici cia Measles tondũ nĩ njega reke tũcoke thutha twarie ciĩgiĩ typhoid. Typhoid nĩ koragwo ĩkĩhutia a Kenya na njĩra nene mũno. Eneo yate o mwaka andũ 1,100 rĩa kenda nĩ makoragwo makĩhutio na nĩ koragwo ĩgĩkinyia andũ 1,600 kumanagia na ikuũ cia typhoid. Mwaka wa 2021 nĩ gwakuire andũ 1,600 na gatagatĩ ka andũ acio makuire nĩ kwarĩ ciana cia ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 15. Nĩ gũkoragwo na Salmonella typhi ĩrĩa koragwo ĩkĩingĩra maĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na irio-inĩ citũ nĩ tondũ hihi wa kwaga ũtheru. Kũndũ ta Kĩbĩra ciana nyingĩ nĩ ikoragwo ikĩhutio na nĩ tũkoragwo na cases 2,243 harĩ andũ 1,100 na nĩ gatagatĩ ka mĩaka 2 nginya mĩaka 4. No ici nĩcio ndeto njega kana nĩyo ndeto njega. Therũkia maĩ ũtananyua, wĩthambe moko na thabuni thutha wa gũtũmĩra kĩoro, nĩ tiga kũgũraga irio iria ciendagio gũkũ mĩtaani, na ningĩ nĩ gũkoragwo na njanjo ĩtagwo typhoid conjugate vaccine TCV. Nĩ kũrĩ cindano ĩmwe na ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria ciana kuma mĩeri 6 na no hote gũkorwo ĩkĩheo na cindano ĩrĩa tugaga nĩ ya measles oro ũndũ ũmwe na yellow fever. Angĩkorwo kana gaku kena fever, angĩkorwo nĩ kararĩo nĩ nda, angĩkorwo nĩ kararĩo nĩ mũtwe, cerera thibitarĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie no morie njanjo ĩno ya typhoid conjugate vaccine. Typhoid no ĩgirĩrĩke, ũgitĩri kana ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mwana waku nĩ wa bata mũno. Hũthĩra maĩ matheru, hũthĩra thabuni na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. Stay safe, stay smart. Ũguo nĩguo kũrĩ, reke tũmenye marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ Mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ. Anake arĩa maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano marathikwo mũthĩ mwena wa Nyĩrĩ. Ateti a mĩaho yothe kwarĩrĩria ndama cia gũtharana kura cia kĩrĩma mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 na onjoria mwena wa Nanyuki gũthugunda ũrĩa marĩ gitagĩra biacara ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Macio na mangĩ maingĩ nĩwona cihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Haya, thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 13. Twanyuaga nake gakĩrare gwake nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo. Kĩonaga nganga bute na nĩyo ndonire babutha ndũrũ na mũrĩi ũĩ nĩ ndũrũ icio ngaria kũrũ na nĩ mamũcanga ng'ogĩ
wĩraga mũkindĩrio ĩgĩthoma na rĩakwa Nairobi ũkahanguyĩrĩrwo mekĩinũka ĩkainũke rĩ guoya nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo Ndakanagio majengo ndĩrĩ mũgũnda na nĩ marĩaga na ciana igathoma naringire thenge ngĩhĩta na ngiuga nayo ndĩrogirwo nĩko ndigacokia kararĩa ndarũmĩirwo kerĩ kendĩo nĩ thĩna nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo wamĩkoro hau Nairobi nĩ magambo ĩmwe na noiruta mũrĩi wa nyũmba tiwe mũgũri wa mũtu nyongano ĩrĩ ng'ondu nagerire harĩa kairũ kagerire arata itarĩ ona ndururu mũndũ wanarũmwo nĩ nyoko na gaka mũkwa agethithi mũko nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo Korire muisi wa mireo ikovu korogoso muthenio ni oniaroga muthenio ni wagi ndoigaga no wendo ndaikiraga rungu rwarĩrĩ karuga itara ndaigua kwa rurumo ngĩmenya nĩkĩahe ngwatĩro no Ngai ndeithia ngĩhonokie muoyo nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo we Mana ruona irimu sana nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka oro inyanya na ngũrũraga thĩinĩ wa riboti irarekereirio kũrĩa nĩ Kenya Bureau of Statistics ikauga ikuũ iria nyingĩ mũno ironekana bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ikuũ iria nyingĩ mũno ironekana bũrũri witũ wa Kenya irehetwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Namba nene ya andũ arĩa marakua bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ikuũ icio irarehwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Nĩ mĩrimũ ya gũteng'era thakame, mĩrimũ kana mĩrimũ ya kana cukari, mĩrimũ ya higo kana mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio nĩyo yoete gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kana yũragĩte andũ gĩcunjĩ kĩnene, gĩcunjĩ kĩa 56% harĩ igana kũringana na Kenya National Bureau of Statistics nĩyo ĩratarĩria ũhoro ũcio na ĩgakiuga mĩrimũ ĩno kaingĩ na kaingĩ nĩ ĩrahutia andũ othe. Na ona no kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩretwo lifestyle diseases, ona yo ĩgakĩrĩkana atĩ andũ aingĩ nĩ tondũ wa kwaga kũmenyerera kĩrĩa mararĩa, ũrĩa maraikara, ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya gũtiganĩrwo na maũndũ mangĩ ta macio, nĩ mĩrimũ ĩkoretwo yũragĩte andũ aingĩ. Mĩrimũ ĩno kana mĩrimũ ĩno ya kũgwatanio nayo nĩ kuĩte gacunjĩ kanene mũno kĩndũ 25% kũrĩ mĩtino ya kana kũrĩ na mĩtino ya barabara na maũndũ mangĩ ta macio marĩ na percentage yao ta 15. Icio ingĩ nĩ ikuũ hapa na pale kũringana na ũrĩa
ũhoro ũcio wĩikaire. No marigitari makauga nĩ twagĩrĩirwo tuikare thĩ na twĩcũranie ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩyo ĩtarĩ ya kũgwatanio kana non-communicable diseases.
sokagwo kanwa nĩ koru nĩ kendagia mũtwe ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gorwe gũkũhoera ũkarĩkia gũkumia. Aya tumwitaga John Demathio rwimbo rwega nĩ rwatũhingira ithaa rĩu. Inoro Oroshine. Anake eri haria moragirwo hindi ya mirurungano kuria mwena wa Nyeri marahurukio mothe family ciao igithie na mbere gwitia kihoto. Atetia miaho yothe kwarira ndama magitharana kura cia muingi wa Kirima mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 na MCA wa wodi ya Moro Joseph Gware ararokio igoti-inĩ thutha wa gũikio ngono agĩkuruhanio na gũbanga mirurungano. Kama mzigo lazima nibebeshwe ndio mambo iweze kuonekana hivyo. Mimi kama kiongozi Gware nimesema niko tayari kubeba msalaba. Tigai itherũ mutingithukia bũrũri na ithuĩ rĩrĩa tũroka kũji express mũtwĩre kũrĩa tũgũthi kũji express. Angĩkorwo mũreciria gũtũnyita nĩkuo gũtũma tũkire mũmenye no mũtũnyite mĩĩrĩ itũ no thauti citũ mũtikũnyita. Na rĩu nĩkĩo twĩ gũkũ twĩna kĩeha kĩu rĩu na nĩ tũrarigwo tũgwĩka atĩa. Andũ atatũ mũthenya ũmwe ndagĩka ĩmwe. Rĩu andũ atatũ mũthenya ũmwe tũtirĩ na ũhoti ũcio wa kũhota kũmathika. Rĩu tũrahoya ũteithio mũtũteithĩrĩrie na nĩgetha tũhote gũthika andũ aya atatũ. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Anake erĩ harĩa na arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiruko ũrĩa mwena wa Nyeri Rware marahurukio ũmũthĩ. Erĩ acio nĩ Joseph Diang'ui kuma kũrĩa mwena wa Uthaya na mũruna wake Peter Ndung'u, na arĩa matharĩkĩirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanĩtio rĩ kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa moragĩtwo mwaka mũthiru makĩregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna. Na ũtuĩria ũrĩa ũrekirwo mwĩrĩ-inĩ wa Diang'ui ũronania akuire kumana na kũhũrwo rithathi, gũkũ nake Ndung'u gũkĩrĩkana akuire thutha wa kũrumio na kĩndũ gĩtuhu. Na bamĩrĩ cia anake acio erĩ nĩ ihinyĩrĩirie rũhonge rwa gũthũrima ũruti wa wĩra wa maabitha borithi ya IPOA rũtigĩrĩre kĩhoto nĩ kĩarũgama rĩrĩ maracokia endwa ao tĩri-inĩ. Theuri wa Mbogo nĩ aratumenyithio ũhoro ũyũ wa kĩeha. Itũra-inĩ rĩa Baghdad Kieni nĩkuo Peter Ndung'u wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa ararĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic arahurũkio, andũ a nyũmba yake magĩcakayana ithenya rĩrĩa atigĩte. Na nĩ mwanake ũnyendete mũno anjĩtaga mamu ndarĩ ũndũ angararagia. Rĩu nĩ ũrarĩ ũteithio wakwa thutha mũtheri. Na ũndũ ũcio nĩtwaũnyitire na kĩeha mũno nĩ gũkorwo atĩ mwana ũcio nowe mwana wa mũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, mũtumia ũgwĩtwo Nyambura, na mũtumia ũgwĩtwo Nyambura nyina wake nĩ akoretwo akĩmũthomithia na njĩra nene kũrĩa Nyeri Technical. Peter Ndung'u akuire kumana na kũringwo na kĩndũ gĩturumbaru mũtwe na mũgongo, na ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũrĩa ũtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Rifaro. Ndagĩtarĩ atwĩrire tikũragwo na mũcinga, atwĩrire nĩ kũhũrwo na indo nditũ iria tũtoĩ nĩ irĩkũ. Aratwĩra ũyũ rĩ ndarĩ kĩndũ tiga kũringwo, akarigwo na kĩndũ kĩritũ thakame kamata, akarigwo na kĩndũ kĩngĩ haha thakame kamata, akarigwo na thutha thakame kamata, moko rĩ marĩ maringe ito no ndĩrakĩmuonire. Nakuo itũra-inĩ rĩa Gĩthambara Uthaya bamĩrĩ ya Joseph Diang'ui ĩkĩũria kĩhoto gĩkinyanĩre. Diang'ui akuire thutha wa kura thakame mũno thutha wa rithathi ĩrĩa yamũrathire gĩthũri gũcũngĩrĩria nguraro njũru. David Gĩtonga nĩ mwaria wa bamĩrĩ. Rithathi yahĩtũkĩire nyama-inĩ ĩno ũguo mwena guoko-inĩ kwa right kĩhĩtũkĩra gĩthũri-inĩ kiumĩrĩra haha ũguo, harĩ na fracture bones mwena wa mbaru
oho nä rahutirie mahåri mwena wa right wa cause internal bleeding araura muno thakame na bado ona harä umire no rure thakame ndagĩtarĩ auga that was the main cause. Wakiri Patrick Ngũnjiri akiuria kihoto gikinyanire na aria matafanirie ngero icio matacokirio makinya ma kiwatho. Turoria riu aipoa ithie stage iyo egi ya investigation tuire wega ni muthigari uriku wahuthirire excessive force akigucia trigger ira yacokire kuraga Jose na undu uyu ndita wakiri ni tukurumirira o nginyagia na mwisho na nigetha kihoto kia Jose kionekane na family at least igie na closure. Handũ-inĩ ya Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Bogo. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũngĩ wa kĩeha kũrĩ na ihoru inene itũũra-inĩ rĩa Rũkanga kũrĩa wodi-inĩ ya Mũtithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga thutha wa andũ atatũ a nyũmba ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara. Tũtũ acio nĩ Bethi Wanjirũ urari na miaka 75, Susan Wanjirũ wa miaka 50 na Jackson Mwangi wa miaka 20 na aria matũngirwo nĩ mũtino thutha nduthi ĩrĩa makuanĩte nayo kũgũthana na ngari ya matatũ yaimĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi yerekeire kũrĩa Meru. Mũtino ũrĩa wahanĩkĩire itũũra-inĩ rĩa Research barabara-inĩ ya kuma Mwea gũthiĩ kũrĩa mwena wa Embu. Johnson Mũrĩithi nĩ acereire famĩlĩ ĩyo macakaya-inĩ na agatũrehera ũhoro ũyũ wa kĩeha. Mami ararĩ thĩinĩ wa mũtino ũcio, tumia wa my brother na kimwana kia my brother, na riu mami nowe tũratigĩirwo, baba nĩ akuire o gatene. Riu turari tũtigĩirwo mami tu na riu nĩ mathiĩ. Riu thĩinĩ wa mũciĩ witũ kwĩna ũritũ mũnene mũno tondũ nĩ andũ atatũ marĩkĩtie gũtũtiga. Nĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa Rũkanga wa Ndino ya Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa kũiyirwo nĩ kĩeba kĩnene ma. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo andũ atatũ marĩa marakorerwo magĩcemania na mũtino thĩinĩ wa itũũra rĩa Research barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu maraumĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Mũhuhu, kwĩna mũciba nĩ kwa neighbor yakwa na nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria. Tũtiga kuona undu to itũũra rĩrĩa Rũkanga tũiguĩte kũmaka ũrĩa tũtarĩ tuona. Nĩ ũtigĩte andũ a nyũmba ĩno marĩ na ũritũ mũnene gũkũ makiuga matirĩ na ũhoti wa gũthika Bethi Wanjirũ wa miaka 75, Jackson Mwangi wa miaka 20 o bamwe na Susan Wanjirũ wa miaka 50. Njĩtagwo Beatrice Mũkami wa Maina na twĩna kĩeha gũkũ nĩ ũndũ nĩ kwa my sister arakuire na mũtumia wa mwanake wake na mwana wao marakuire marĩ atatũ. Wega nĩ atĩa andũ atatũ mũthenya ũmwe ndagĩka ĩmwe tũtirĩ na ũhoti ũcio wa kũhota kũmathika. Rĩu tũrahoya ũteithio mũtũteithĩrĩrie na nĩgetha tũhote gũthika andũ aya atatũ. Marĩtwa njĩtagwo Justa Njoki, mami ararĩ thĩinĩ wa mũtino ũcio na tũtirĩ na atĩa tũrarigwo nĩ twambie kũ na nĩ tũrĩkĩrĩrie kũ. Ũndũ wa kĩeba na ũrĩa ũrĩiguĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, andũ atatũ macemania na mũtino ũyũ maumĩte thĩinĩ wa igoti rĩa Wang'ũrũ. Bethi Wanjirũ atwarĩte gacũcũ gake karĩa akoretwo akaigĩire mbundi na karĩa kamakuĩte na bikibiki bamwe na nyina wake ũrĩa ũĩkaine na Susan Wanjirũ, rĩrĩa macemania na Nissan mwena wa Research na makĩringana kĩongo gwa kĩongo. Njĩtagwo John Gakodho, maraumĩte kũndũ gwĩtagwo Ngurubani igoti-inĩ rĩa Wang'ũrũ. Kijana ararĩ aigĩirwo bondi nĩ cũcũ wao na ararĩ aigĩirwo taitũ, rĩu koguo cũcũ wao arathiĩte kumagaria gacũkũrũ gake nĩgetha gathiĩ igoti-inĩ gagetĩke hamwe na mami wao. Njĩtagwo Peter Gaitho wa Shang'ari, rĩrinda kanitha wa ACK St Peters Rũkanga haha na gũkũ twĩna mũciba mũnene. Njĩtagwo Pastor Wainaina wa Ngirigaca wa kanitha wa IPCA. Tũkire gũkũ nĩ tondũ wa gũkĩũmĩrĩria famĩlĩ ĩno. Ngiriboteri Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Rũkanga wa Ndino ya Mũtithi Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio wa kĩeha kũrĩa mwena wa Rũkanga Kĩrĩnyaga, twerekere kũrĩa mwena wa Moro kũrĩa MCA wa wodi ya Moro taũni Joseph Gware Wang'ang'a araire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Central kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene kana mũciĩ-inĩ wa Naikuru thutha wa gũikio ngono agĩkuruhanio na mĩrũrũngano. Gware aranyitirwo hwaĩ-inĩ wa ira akiuma igongona-inĩ rĩa mathiko ma kamwana ka mĩaka 17 na karĩa koragirwo nĩ maabitha a borithi gakiuma thukuru wa Njenga Karume kũrĩa karathomaga thukuru wa Njenga Karume kũrĩa karathomaga kĩrathi gĩa form 4 gakĩinũka. Na MC ũcio nĩ akoretwo akiuga nĩ arabangĩrwo njama ya kĩũteti kumana na mũrũgamo wake torĩa tũramenyithio nĩ
nĩ Joel Kimani wa Njogona. Joseph Ngware Ng'ang'a uria ni MCA wa itena rĩa kerĩ na uria utungatĩire wodi igĩrĩ ya Kamara iria ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya Rugongo na wodi ya Moro taũni akoretwo arĩ na uge munene ũteti-inĩ wa Moro thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ akiruta mahĩtia thirikari na njĩra nene. Mimi naitwa Joseph Ngware Ng'ang'a, mimi ndiye former councillor mahali kunaitwa Koiga ward, mimi ndiye former MCA mahali kunaitwa Kamara ward huko ni Kuresoi, na mimi ndio MCA saizi wa Molo na ngoroja kũrĩtwo ward 3 Ndemuru. Wale uria ararĩ munini wa speaker bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩ erĩga gũtunyũkithio gĩturwa kĩu ciumia igĩrĩ hetũku thutha wa MCA kaunti-inĩ ya Naikuru kũmũikia nja haro ya Ngware na atongoria angĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kumana na mirugamo yake miruru. Juzi tulikuwa hapa katika Aremi na munaona wengine wetu hata kama tulikuwa pale hivi tulikosa kupewa nafasi ya kusema mambo ambayo ni ya ukweli. Waliweza kujipanga wao wenyewe ndio waweze kusikia mambo ambao wangependa kusikiza. Muthenya wa ira mathiko-inĩ ma Dennis Njuguna mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa wahũrirwo rithathi mĩrũrũngano-inĩ ya kiumia kĩhetũku akĩarĩria mũingĩ nĩ aragwetire nĩ akoretwo agĩthagathagio kumana na mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa yacũngĩrĩirie wanangĩki mũnene gũkũ Moro akiuga kũrĩ na atongoria marenda kũmũkuithia mũtharaba na kuga ndakuruhanire ũndũ-inĩ wothe mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Kuna mahali Ngware alipanga maandamano. Watu wa Moro ni kuomba, ninaomba muweze kuniombea, ninajua ninapitia mashida mingi sana. Muweze kuniombea na kwa sababu ninajua kuna Mungu ambaye ako na nguvu. Aweze kunilinda na aweze kunizingira na ile damu ya Yesu Kristo. Mimi ninasema hivi, kuishi ni Mungu na kukufa ni nini? Na mimi niko tayari. Kama mzigo lazima nibebeshwe ndio mambo iweze kuonekana hivyo. Mimi kama kiongozi Ngware nimesema niko tayari kubeba msalaba. Mathaa manini akiuma mathiko-inĩ macio nĩguo araikirio ngono nĩ maabitha a DCI mwena wa Radi na gũcoka kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central Naikuru marĩ hamwe na mũteithĩrĩria wake agĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Toigire ũteti-inĩ na ateti a mĩaho ngũrani arĩa marĩ thirikari-inĩ na mũng'ethanĩro no marathiĩ na mbere kwarĩra ndama ciao ũcio ũrĩa magatharana kura cia mũingĩ wa kĩrĩma mwerekera-inĩ wa ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 nĩ ũteti ũcũngĩrĩire thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mũnini wa mũtongoria Profesa Kithure Kindiki kwambĩka tabarĩra cia kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ igeria-inĩ rĩa kuha aikia kura. No mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua aroria mũgathe Ruto ariganĩrwo kaimana nĩ kura gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana cia kĩrĩma iria cia mũingĩririe thingira wa iregi. Simon Ngure nĩ araikio ũhoro ũyũ Kabiru. Korwo mũkwenda gũtuĩka gũtindĩkaga hwĩrũmbarũ tindĩkai, no nginya tũhũthĩre hakiri tũtigaite tũkĩonoria maya Ngai. Ona thutha wa president mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta kũria mũingĩ makĩria gwĩthema gũgathura thirikari ya Kenya Kwanza mwaka wa 2022. Inyuĩ maya Ngai mũrĩte na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. Ihuhũkanio cia kĩũteti hĩndĩ ĩyo ciamerekeirie mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza. Watu wa hapa Olkalao, mkubali tutengeneze serikali ya kupeleka watu wa Kenya mbele. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ũrĩa warĩ mũnini wa president hĩndĩ ĩyo William Ruto ahotire kũgĩa na mĩri ya kĩũteti. Olkalao tutasaidiana, mutatupatia governor wa UDA, mutatusaidia na bottom up. Ona kũhana ũguo nyamũkano ya kĩũteti gatagatĩ ga president Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Ukuje uongee na watu ya mlima lakini walipe. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia. Ithiĩte na mbere gũtũma Gachagua kwarĩra ndama ya gũcokanĩrĩria kura cia kĩrĩma akiuga mũingĩ wa kĩrĩma nĩ wathiganirwo thengia ya kũnyita mbaru president Ruto na njĩra nene. You conned this community
say you cannot corner us again. Turakuonera itiniwe. Mimi ndio nilikuleta hapa. I mobilize 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home. Nĩ ũndũ ũtanyĩtwo kũgarũra ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na njĩra nene ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. These people will still take you home. It is not about Rigathi Gachagua. It is about what you have done about this country. Ndũngĩthũkia gĩthomo tukire tũrĩgĩikara hau tũrĩ age ũmboco. Njĩtagwo Wanjikwa Mũhũhũ mũteti thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Nĩ atĩ andũ nĩ marĩkanĩtie na thirikari ĩno biũ na maroria mũthenya ũgũkinya rĩ wa kũmeheria gĩtĩ-inĩ. Njĩtagwo Robert Rukwaro kana Jembe Mpia kuma itũra rĩa Mũrũnga. Maũndũ makoretwo me mũgarie gacitũ tũtikamehokera rĩngĩ tondũ wĩra wao ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie. Kauga na ũrũmwe atĩ thirikari ĩno ĩkũ ya Kenya Kwanza nĩ one term. Tũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra rĩngĩ gũthiĩ thabarĩ na mbathi yene. Senator wa Laikipia John Kenyua augĩte ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa mũingĩ wa kĩrĩma gũtua matua maritũ ma kĩũteti. Rigathi wa Gachagua ithuĩ twĩ thutha waku wathiĩ Mĩrũ andũ maragwĩta kĩana kĩa Simba. Woka gwitũ Laikipia twĩ thutha waku rĩu tũrakũhe rũtha ũthiĩ kũrĩa kũngĩ wethe arata. Namba nene ya mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ ĩronekana kũgĩa na merirwa makĩria nĩ kwaga gũthikĩrĩria ũtaaro ũyũ. Ona inyuĩ mwamenyerere mũtigatũrehere mĩitũ. Nĩ ndikenda kũigua mũkĩrĩra mwĩkĩoro atĩ nĩ gwathũkire. Nĩ mũraigua? Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa ũrĩmi-inĩ na thirikari ya bũrũri nĩ yanĩrĩire mũbango wa kwarahũra bodi ya mahũa ma Beniko ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Minister wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe arauga mathĩna marĩa magomeire kĩganda kĩu ta gũcerithĩrio kwa mĩcara ya aruti a wĩra nĩ megwetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra ĩndĩ na arĩmi maroiga kwa ihinda rĩa mĩeri 6 matirĩ marĩhwo mbeca cia magetha marĩa matwarĩte kĩganda-inĩ kĩu. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert wa Maina atũhingĩre mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Minister Mutahi wa Kagwe kinyĩtie kĩganda-inĩ kĩa gũthĩa mahũa ma Beniko gĩa thirikari kĩrĩa kĩrĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru thutha wa mbugĩrĩrio cia ihinda iraya kuma kũrĩ arĩmi iria ciĩgiĩ kũhagũka kwa ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ na ica ikuhĩ mũrũrũngano wa aruti wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ arĩa makoretwo magĩtetia ũrũgamĩrĩri mũru. Ndeto ĩrĩa minister ũyũ rĩu okĩte kũrũngĩrĩria na kũheana ciĩranĩro cia thirikari harĩ mĩtaratara ya kũriũkia gĩthĩi gĩkĩ. Mimi nimetumwa hapo na rais, ni lazima tuanze sena mambo ya pyrethrum farming. Mkulima wa pareto ni lazima tumrudishe na aanze kupata mapato yake na aanze kulipwa vile alikuwa analipwa hapo mbeleni. For us to take care of the pyrethrum farmer, we have to take care of the pyrethrum factory. So I want you to have confidence. Sometimes it may not be done as fast as we expect it to be done, but I want you to know that we are on the road to recovery. Aruti wĩra gĩthĩ-inĩ gĩkĩ makoretwo makĩiga mĩro yao thĩ magĩtetia gũcerithĩrio kwa mĩcara yao gũkũ na arĩmi matũũra-inĩ makiumania na kwendia mahũa mao ma Beniko kũrĩ kambuni ingĩ kumana na gũthingitha kwa gĩthĩi gĩkĩ kĩa Naikuru na kĩrĩa gĩbatiĩ kwamũkĩra magetha kuma kũrĩ arĩmi a Beniko kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na kaunti iria irigicĩirie. Don't get frustrated. I know sometimes you wonder whether you are even working here. Salaries are delayed. Na nyinyi mna mtu ambaye anakuuliza pesa huko, you have to pay rent and your salary is late, you have to pay school fees. So msifikiri kuna kitu ambacho sikuelezwa na hii board. Working together we are going to sort out. I just want to encourage you for you to feel that the government has focused its eyes on you. It has focused its eyes on the pyrethrum sector so that you and your children and the farmers out there can benefit. Maya nĩ mamwe ma makaya ma arĩmi a mahũa ma Beniko arĩa makoretwo magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ. Mahũa marĩa twĩ namo twahetwo nĩ thirikari matwĩrĩte maratũgũrĩra 300 na nginya rĩu twĩ haha tũtirĩ tũrona mbia kana agũri. Twareheirwo pyrethrum, bodi ĩgĩũka ĩgĩtũnengera pyrethrum na nginya andũ arĩa moeirwo arĩa mahandĩte seedling icio matiarĩhirwo nginya ũmũthĩ. Bodi yatũhe ndĩũkaga gũtũrogotera mahũa nĩ yatũtiganĩirie. Iritharamu bodi twanyitanire na inyuĩ mũkĩnjĩra ngeri ũrĩa nguona natharĩ gũkũ nĩgetha mũite mahũa na mũgĩi rĩu nĩ makũrire nĩ matuĩte makamune mbia gũtirĩ. Ta mĩeri 6 matitũgũrĩire na marĩa moete tũtirĩhĩtwo. Tũtiramenya bodi kĩrĩa kĩmĩrĩte tondũ ihinda rĩrĩ tũtirĩ mbia tũrona na mahũa matiragĩrwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.
Inoro Roshine Nudu wa mohoro maya mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi, karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige Faida Tupu. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũthaki Diogo Jota wa kĩrabu kĩa Liverpool na bũrũri wa Portugal. Kocha wa kĩrabu kĩa Liverpool Arne Slot augĩte nĩ aratunyũkithirio mũthaki wa bata, mũthaki ũrarĩ mũrata wa andũ othe thĩinĩ wa Liverpool. Agĩcakaya gĩkuũ kĩa Jota ũrĩa ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara kĩroko kĩa ira marĩ na mũrũ wa nyina Andrew Silva. Kocha Slot augĩte nĩ arakoretwo aranĩria na Jota ica-inĩ ikuhĩ, akĩmũgathĩrĩria kuumana na ũhotani wa Portugal harĩ mbĩtĩka cia Nations League hamwe na gũkorwo ekĩte ũhiki ciumia igĩrĩ hetũku. Ũũ nĩguo Jota aracangararaga thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha EPL. They've been slick on a landmark goal for Liverpool. What a finisher! And Gakpo and Jota. There's another for Liverpool. He did Gravenberg, but here's Jota. Miscue, but it might still work for him. Oh, looking for Diogo Jota. Comes off Gibson. Jota! Look at that for a finish. Controlled. Diogo Jota. Might go all the way, Jota! If there is a hand in there, it's Paddy Ashill's hand rather than dangerous. That's why he scores so many goals. Jota, he's also going off shortly. But Diogo Jota has just... Offside, I think Bassey's playing him onside, and it's a lovely... In for Jota, who... Here's Jota, twisting, turning, scoring! But he gets sold by that dummy. Beautiful for Jota to just go and strike it. Kuma Rũraya tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kĩharo kĩa Ndũnyũ Njerũ gĩtanyĩtwo kũgĩa na ũthiũ mwerũ mwena wa Nyandarua thutha wa mũbango wa gwaka kũrĩa macambĩki marĩikaraga kwambĩkwo ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Endi mathako mwena wa Ndũnyũ Njerũ maugĩte gwakwo gwa kũndũ kwa mũingĩ gũikaraga kĩharo-inĩ kĩu nĩ ũndũ kũgarũra mbica ya kĩharo kĩu na njĩra nene, kuona nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ rĩrĩa marerorera mathako makĩria rĩrĩa kũraura kana rĩrĩa kũrĩ na riũa nĩ ũndũ wa kwaga mwĩgitio. Gũkũ kĩharo nĩ tũrona rĩu atongoria aitũ nĩ mathiĩte magĩtwĩciragia tondũ ciana nĩ mũrona njikua nĩ irathiĩ gĩakagwo tondũ mbere ĩyo kwarĩ na mathĩna maingĩ, andũ nĩ marakiuragĩrwo, cioro nĩ tũrakĩona rĩu nĩ tũroka tũkĩririkanagwo. Kĩharo gĩkĩ kĩngĩthondekwo no gĩkorwo kĩna umithio wa Ndũnyũ Njerũ tondũ ta rĩu in fact Ndũnyũ Njerũ nĩ yarĩ thutha mũno makĩria. Maugĩte wona mwaka ũcio warĩka kĩharo kĩu nĩ gĩkũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ mathako-inĩ na oho kũnyihia ngarama ya timu cia kũu gũthiaga gũthakĩra matũũra-inĩ mangĩ. No rĩu kũngĩthiĩ gũthondeketwo ũguo nĩ wona timu ya anake ũguo nĩ marĩceraga gũkũ, makauma Ithakaraũ, makauma Naivasha na kũrĩa kũngĩ magacera Ndũnyũ na no ĩgũgĩthiĩ yũkĩrĩte. No tugerie gũtũgũtĩrwo tondũ rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩnene to engineer gũtirĩ na kĩharo. Ningĩ ona kĩharo gĩkĩ kĩngĩhota kũrigicĩrio na thitima rĩ, no tũhote timu ĩrĩa ĩ gũkũ itũ rĩ, no ĩhote kũrĩhagio no ngone ciringi 10. Cia nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ũguo kũrathiĩ na mbere tondũ nĩ tũrakĩrwo na shade nĩgetha rĩrĩa kwanjia kuura tũkathiĩ handũ ha kwĩyũa. Ndino ĩrakwo nĩ njega nĩ ũthii wa na mbere, ona tũngĩkena ũguo nĩ tũrakena nĩ ũguo ĩrakwo, na angĩkorwo thirikari no ĩhote gũtwĩkĩrĩra na hĩndĩ ĩyo yakwo thitima cigĩkĩrwo ĩngĩkĩrwo kĩndũ ta CCTV nĩgetha indo cingĩoneka ikĩiywo nĩ ũndũ mwega mũno. Kũringana na minista wa mathako thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Mũngai Kĩongo, iharo cia injinia na Gatharati na Ngobu nĩ gatagatĩ ka iria matanyĩte gũthondeka nĩguo kũgacĩrithia ikĩro ciacio. Twĩna kĩharo kĩngĩ gĩkũrĩa Ndũnyũ Njerũ nĩ tũrekĩra Dias, turauga tũthondeke kĩharo gĩkĩ. Kwĩna iharo twathondeka nyingĩ, kĩharo kĩa Njoroko tunakĩo nĩ tũrekĩrire running track. Ngĩribotera Tufa wa mathako kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na mũthia mũthaki Paul Pogba ũrĩa ũrandĩkithirie kandarathi na kĩrabu kĩa Monaco gĩa Faranja augĩte ena kĩroto gĩa gũcokereria nginyagia thĩinĩ wa timu ya bũrũri ya Faranja. Pogba ũrĩa ũracokereirie gũthaka kagi thutha wa gũikara nja kwa ihinda iraya ma
kumana na gukorwo anyitikanite na mahitia ma kuhuthira ndawa ngananie. Augite ena nyota nene ya kuonania uria angihota gwika na kiheo giake na akiaria ari ta muthaki wa Monaco. Pogba augite no ende guthakira the Blues o ringi na kumateithiriria kuhotana ikombe makiria. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Ngige, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Rĩu nĩ thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Typhoid nĩ koragwo ĩkĩgũmĩra andũ aingĩ o mwaka andũ 1,900 na nĩ kũrĩ na ikuũ 1,600 tarĩ mwaka wa 2021. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa andũ matakinyĩtie mĩaka 15 na harĩ nĩ koragwo na kĩndũ twĩtaga Salmonella typhi ĩrĩa koragwo ĩkĩgerera maĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na irio-inĩ kũndũ kũrĩa gũtakoragwo gwĩ gũtheru mũno, kũndũ ta Kĩbĩra ciana nyingĩ nĩ ikoragwo ikĩona thĩna na nĩ tukoragwo na cases nyingĩ mũno cia mĩaka 2 nginya mĩaka 4. Ndeto njega nĩ atĩ ũgacamũra maĩ ũtananyua, ũgethamba moko na thabuni oro ũndũ ũmwe na maĩ, tiga kũgũra indo cia mĩtaani, na nĩ gũkoragwo na njanjo ĩtagwo the typhoid conjugate vaccine, nĩ single dose. Ĩno nĩ njega kũrĩ ciana cia mĩeri 6 na no ihote gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra na measles oro ũndũ ũmwe na yellow fever jabs. Ningĩ kana gakwa angĩkorwo karĩ na fever, nĩ kararĩo nĩ mũtwe, angĩkorwo nĩ kararĩo nĩ nda, mũthikĩrĩria guthũka thibitarĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie wĩtie TCV. Typhoid nĩ ĩgiragĩrĩrio na mwana waku nĩ wega akorwo akĩnyua maĩ matheru, wĩthambe na moko na thabuni na ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra njanjo. Stay safe, stay smart. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 25. Reke twambe rĩu tũkaribithie mũndũ wĩtagwo Gĩkonyore tondũ akĩrĩ gũkũ na nĩ akinyire na hatirĩ ũndũ ũngĩ egũgĩkinya nĩ moja kwa moja tũkamũkaribithia ũrĩa kwagĩrĩire. Atea mundu akioa andoito nikoyuria karina weikia mwakine okoyore wiki na wete mengera nukamake singeoha atea mundu. Karibu sana Gĩkonyore. Thank you sir. Kuhana atia? Gutira kaoru. Hey, I'm humbled to be with you. Ndameraga nĩngenda mũthenya ũmwe tũrĩanĩre nawe. Rĩu twĩ nawe haha man. Hakwa. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nĩ mũkarĩanagĩra na nene. Rĩu ihoya rĩu nĩ ũrarĩ narĩo? Rĩu ihoya rĩu ndũire ndĩ narĩo. Na ngiuga rĩrĩa tũgacemania nĩngakwĩra ũrĩa andũ acio marandwara. Na ngũtaimĩrĩra matarĩ kuo. Number 1 wa karende nĩ andegire. Mwĩrĩ tu ũkoragwo haha mũtungu. Kĩmatamu gĩkĩmata wega. Wakarende nĩ andegire biũ. Na agĩkiuga enda gũ-choose wa baba. Aenda wa baba. Kamodeni tũratwarana wega nake. But it's a good environment. Nĩ kũndũ kwega. Nĩ kũndũ kwega, nĩ nyendete gũkũ kwa Inooro. I have no job to do. Rĩu thaa ici njũkaga ngaikara gũkũ. Very good. Na ndũrakĩnyua mũno rĩu. Ĩno nĩ ya hwaĩ. Gaka nĩ ka hwaĩ, no nĩ setaga alamu ũtukũ ya thaa 9. Nĩ kundaga 9. Rĩu mathaa ma kũhũrania nganyua kanyamũ. Mathaa ma mũcukani kanini tu ũguo gagũtinda wega. Rĩu rĩ Gĩkonyore. Yes. Gĩkonyore kuma kũrĩa kaunti ya Mũrang'a. Kwa Mũrang'a kwa Kang'ata. Kwa Irũngũ Kang'ata. Mwangi wa Iria Kang'ata. Ĩtagwo Wairagũ wa Maĩ. Ndĩndĩ Nyoro. Mwangi wa Equity. Mũnga wa Equity. We nowe wĩcagũrĩte. Rĩu na ndĩ mũthuri they are looking up to. Nĩ mara. I'm their role model. Very good. Gĩkonyore no. Gĩkonyore is a father. Gĩkonyore is a mother. Tondũ rĩwe mũtumia wakwa nĩ anguaga wana agathiĩ, so I'm the father of that, a mother and father of that home. O mũtumia nĩ ikaraga ũguo gakũnjũka. Nĩ athiaga akora. Tondũ rĩmwe nĩ anjĩraga agĩkorwo ndikamũracĩria rĩ. Ndũĩ ndathire rũracio rwake ngĩtwara ngũrwe. Rĩu nĩ mũtumia wa ngũrwe. Gũtikoragwo mũtumia wa ngũrwe nĩ mũtumia wa mbũri. Rũracio rũtithiraga. Rĩu ndĩtwara mbũri.
Wambire na ngũrwe. Athuri acio matiagũcokithirie. Ona gũtirĩ wandu arire. Ndathire one man. Oh, aya. Nginya wa Ndiritu. Ona wa Ndiritu nĩ aregire nake ciama. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩatũmire kana kiundu giki wambirire to niratigite wi kuria comedy-ini waragia kuria comedy-ini yo twina Dimelo Mwangaza rĩu rĩ reke ngure Jeff nĩ ngereire ma challenges maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre number 1 ubatie ku understand I'm learned I'm a retired US Army wakoragwo US ndakoragwo US and when you are in US you also do another course. I did law. I'm a lawyer. We lawyer. I'm a lawyer. I'm a lawyer. And I'm a scientist. Kawagithomire rĩ guthoma lawyer ndi miaka tena around 4 years. Scientist ni kindu miaka 7 kana na 10 miaka 10 haya na kwa military wari rĩ ndu ndekaga ndi military ndathomagira yari home school base school base ndathomaga rĩu ndĩrĩ kũu ngĩka lawyer na tũgĩgĩthoma maũndũ maingĩ mũno ma lawyer na tũkĩdiscover rwĩmbo rwa lo you are bot rĩu nĩ rwa lawyer rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo Jeff Kuria tũgĩgĩthiĩ ame ati rwĩmbo rwa lo you are bot rwa lawyer tarũo na Mike Lower ũcio nĩ ta lawyer tondũ kĩna lo Shilo kĩna lo na Lucio Lugogo mamothe nĩ mena lo rĩu ngĩgĩka maũndũ macio mothe when I came back to Kenya nĩ ũndũ wa mbara icio twarũaga kũrĩa US Army nĩ ciatũmire ũtuĩke affected rĩu nĩkĩo mentally rĩu comedy tũtiakĩambĩrĩirie rĩu tũke rĩu maũndũ serious rĩu Gĩkonyore ambĩrĩirie comedy Murang'a County na kũu nĩkuo ndakoragwo twĩna mũndũ wĩtagwo Dimelo na tũgĩkĩruta comedy tũgĩũka Central Comedy Inoro tũgĩũka Wĩng'aũrĩre Inoro ciokaga cigathi cioka ciothe igathira thĩna wĩkũ so ngĩrora thĩinĩ wa comedy iria ciothe cirekwo mũno mũno andũ mareka comedy ya gũkenia andũ no matireka comedy ya entertain andũ ya educate gũthomithia andũ now edutainment rĩu ngĩamua reke thike comedy ĩra educate nĩ tondũ number 1 nĩ ndonire alcohol andũ nĩ mahũraga mũno andũ maranyua njohi no mũtiramonia madhara ya njohi ĩyo so ngĩona hena loophole ĩyo ya gũkorwo andũ nĩ maranyua njohi mũno na makajanjwo tondũ for instance ũkoraga athuri aingĩ arĩa manyuaga njohi cia ibango ĩkoragwo ĩ mũno mũno nĩ tondũ matingĩ afford maybe njohi ĩrĩa njega na mũndũ ũcio idle ndarĩ wĩra na ũkoraga mũthũngũ augire idle minds is a devil's workshop so mũndũ ũcio rĩrĩa idle ũrakora kĩndũ kĩrĩa arona angĩka no kũnyua another thing ũkora rĩmwe kwĩna economy hana kwĩna pressure ya mĩciĩ-inĩ so akora mũndũ ũcio njohi nĩyo akoragwo akĩ-escape nayo agathiĩ kũnyua njohi nĩgetha agaface reality so niĩ personally nĩ life experience na gũkĩona andũ hakuhĩ makĩnyua njohi na njĩra nene mũno so I decided to show them ũrĩa ĩhanaga na ũrĩa ĩ njũru ũrĩa mũndũ akĩnyua njohi makĩria ciana itirathoma mũtumia nĩ ũcio nĩ oirwo nĩ neighbor nĩ warorerwo wega nĩ njirani nĩ tondũ ndũinũkaga ndũhũraga so ngĩamua wega character ĩyo now is 1.5 year the character na nĩ gũtwarĩte wega wega mũno wega mũno very good tũgĩcoka nĩ gũgĩtwĩra ici ciĩgiĩ Gĩkonyore experience nĩgetha tũgĩikare tũgĩbangĩte na mũthenya wa rũciũ barabara ciothe cierekeire kũrĩa Kasarani Sportsview nĩ gũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo Gĩkonyore experience nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩrwo icio makĩria thaa 3:32 twĩna mũndũ wa kũrĩa Murang'a County wĩtagwo Gĩkonyore mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM mũciĩ wa tũgĩnotana wenda gĩtharĩ kĩega mũcamo mwega Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega Roycom Choose Mix pika kama wewe
Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa 7 mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu ugwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana ni tafarira ya ahadi ya bima na CIC Insurance. Ahadi ya bima na CIC. Ahadi ya bima na CIC. Amukira ngeithi citu o ringi amu nitwagomithanio ni nyene haha tabarira-ini ya ahadi ya bima iria guthomithagia maundu megie mbeca na mwigitio ugakigia na kuhorera kwa ngoro na meciria. Ni njitagwo Benjamin Wangari na ni ngetwo Muthoni wa Ngunjiri, tugikwira karibu sana. Muthenya wa umuthi turaririria uhoro urahutia muthii na ugitiri wake riria ari mithire-ini yake. Atiriri Muthoni, uthii ni undu umwe uhanikaga miturire-ini itu. Nima amwe itu tumagaraga tugithie wira, guthie guthoma ona kana guthie kuhuruka. No kiuria ni giki Benjamin, yunginyitwo ni ndwari ya hinahi wi bururi wa ugeni, mirigo yaku ingiura, yungikanjirwo rugendo rwaku ni ugukorwo ri sawa kweri? Tabarira ya muthenya wa umuthi ramurika CIC Travel Insurance. Uyu ni mwigitio wa rugendo gutigirira ati ndunathinika na hanini ngendo-ini ciaku o kuria guothe urathie. Rugendo o ruothe rutiambagiriria riria waingira mbathi ona kana kuhaica ndege, indi ni riria urethagathaga. Na undu wa mbere na wa bata hari wihariria ni kugata mwigitio rarumbuia thavari iri yothe. Atiriri, CIC Travel Insurance ikugitagira maundu-ini ta kurugamio kana gutirio kwa rugendo, kura kana gucererwo kwa mirigo yaku, garama ya urigiti ungibatara uri nja wa bururi, garama ya uhonokania kana hi kuhundurwo na mucii orio, uteithio wa naihenya ihinda-ini ria mathaa 24, ukorwo urathie ki biashara, icera, guthoma ona kana urahunduka na mucii kuma Ruraya. CIC Travel Insurance ina muvango mwega iguru riaku. Niguo kumenya makiria ndeto ino, ahadi ya bima ni iragiire na mweke wa kwaraniria na mutaaramu kuma gwa CIC Travel Insurance. Thengio muno ni tondu wa kwaraniria nawe muthenya wa umuthi. He maritwa makwa njitagwo Samson Mushiri na ndi mutaaramu hoka ni maundu ma insurance. No muthe turarongoreria uhoro wa travel insurance, na bima ino ni ya kuga mundu riria ekumagara no akorane na ugwati wa gute mirigo yake, no acemanie na ugwati wa kurwara, no acemanie na ugwati ndege gucererwo. Maya ni maundu mamwe maroragwo ni bima ino ya uthii. Riria ugukorwo utari mundu wa guthiaga maita maingi, ikuga ihinda riria uraumagara nirio rioyaga ke bima ino ya guthii. No he mwana biashara uri uthiaga maita maingi no we rita rimwe, no riria riothe arathie agokaga agatwira he handu ndiraumagara, ndirathie ihinda riganona, na niguo mwena witu tugakihota kumenya ena thabari. Koguo to muhaka mundu agate rita rimwe kana maita meri kana matatu. He mundu uria umagaraga maita maingi no agate rita rimwe, no agatwiraga thabari ciake. No he mundu uria uraumagara rita rimwe no muhaka atwire thabari yake iranjia ri na arona igithira ri.
kwa muhiano riria ngumagara kuma Kenya ngithie Uganda iramaanisha mogwati maria mega thabari-ini kau ni manini ungirongoreria na mogwati maria mari ho he mundu uria urauma Kenya agithie China kana agithie America. Koguo ria guthiaga ni kuria urathie nikuo kutumaga tumenye ni mbia cigana cigubatarikana. Riu ni ria mbere. Kindu kia keri ni urenda kurongorerio miena-ini iriku. Ni ngwirire horo wa he mundu ungiuga arenda kuoya bima eno niguo ihote kumuteithiriria riria ndege yacererwo. He ungiuga ndirenda riria ndege yacererwo na ndingite mirigo. He no ungiuga ndirenda ndege yacererwo ndate mirigo na ndingithie ngieke mutino. Koguo maya nimo maundu maria marongoragiririo. Koguo muteja niwo twiraga ni maundu mariku arenda turorere na riria atwira uguo niho tuhotaga kumenya limit yeha. Haya, ungithikiriria wega ndungikorwo kihitio kiuga atiriri muthoni. CIC Travel Insurance ni murangiri waku riria uri rugendo-ini. Hau nima gitume kiugo safari kuri 22471 na mutaramu kuma gwa CIC Insurance ni akwaraniria nawe. Ino ni tafarira ya ahadi ya bima na CIC Insurance. Reke ngunyite ugeni uringi riu ni ihinda ria gukurehere mundu uteithikite ni motungata maya turaririria muthenya wa umuthi niguo twire kiria giatumire we kugata mubango uyu wa mwigitio na urio muteithĩtie. Jina langu ni Julia Wanjiru, naishi Japan. Nilipokuwa nasafiri kuja Japan, nilitafuta bima ya usafiri ambayo ingeweza kunisimamia katika mambo kadhaa. Nilipata CIC na nikajaza information yote waliokuwa wanataka, na baada ya siku moja nikapata bima yangu. Bima ya usafiri ni jambo la busara sana kwa sababu iko na manufaa sana. Kwa mfano, mambo hufanyika, mtu akawa mgonjwa, ukiwa unasafiri na uko na bima ya usafiri, wao wataweza kukusimamia katika matibabu. Jambo la pili, watakusimamia mzigo wako ikiwa mzigo wako utapotea wakati unakuwa unasafiri. Jambo la mwisho nikimalizia ni kwamba wakati unapokuwa unasafiri na una mali ya thamana kama vile gold na kwa bahati mbaya ipotee, wao wanakufidia. Ninge advice watu wote ambao wanasafiri, ni jambo la busara sana ujichukulie bima ya safari ambayo ndio travel insurance. We, ndiramenyai no nie ndaigua ndataukirwo wega na ndahingurwo maitho ati rugendo no rukorwo ruri rwega no mutino nduhuraga huti. Niguo mwigitio ta uyu utigagirira ati ndunekora hatika-ini ya kimbeca riria uri rugendo-ini. Ino ni tafarira ya ahadi ya bima na CIC Insurance. Ni wega ni twacokereria na ni njui riu ni ureyuria undu maroiga ri ingĩingĩra atia na hihi ni mbeca cigana. Ende uhoro mwega ni ati CIC Travel Insurance ni bacĩrĩirwo wega kũringana na mabataro maku. Arĩ rugendo rukuhi ona kana ruraihu, we thura ũrĩa ũrenda. Kana ũrĩ wika, kana ũrĩ na andũ aku, wĩ mũrũmbũiye, ona kana ũrathiĩ gũthoma, kana kĩwĩra, icera rĩa ikeno, kana mathako, onawe twĩ nawe muno. Na haha riu twakinya tukunyitanira na mutaramu kuma gwa CIC Insurance niguo atutaririe uria tungiyandikithia na moguni ma mwigiti uyu. Marita makwa ni Masikura na ndiaba kucokecia cia travel insurance. Wambere ni kuburira CIC thimo kana gucontact agent waku umwire ni urenda insurance ya travel ya CIC. Then kuma bau tugakuria urathiko na urathie thindarega na atia. Then kuma bau tukabota kukudirect uri kugura travel. Package ya mbere ni ya mundu urathi any country ya Africa. Ya keri twina Europe ni itago Schengen, twina Asia, then twina worldwide. Na no nginya country yo ikorwe itena mbara, though kwina country itathiagwa ta Somalia and the rest. Alafu twina ingi njeru, ukithiaga within the boundaries ya Kenya, na ni ura travel more than 100 kilometers kuma gwaku muci. Tuge ni ura uma Nairobi, ni urathi Kisumu, ni ura uma Nairobi, ni urathi Mombasa, twina insurance ya local travelers. CIC Travel Insurance ikoragwo ikava ng'endo tasa na ng'endo nguvi. Na
tariu kembeane for example mundu urathi ngendo ndaya wauma wathi UK package iyo ina cover ya luggage ya kwingiura package iyo ina cover ya medical na ni ikoragwo very important ungikorwo kuri orware gafra emergency you dia roga contact the travel agent aria matuveaga insurance ino na magakwirira thirikari ria ukuthi no kathondekwa weekend kingi very important ko mundu uria thiite nja ya bururi god forbid ungikinya kugukwire kuu weekend twitaga repatriation ya mwiri wa mundu gucokia Kenya nekoragwa igoro muno indo iria cia bata muno ni luggage kwina nginya delay kana postponement ya travel na mundu uria wi guku Kenya nira gukava igakavata mirigo yaku ya guku locally ni tofauti neo ya kuria tondu ino nginya medical yayo ni nini no ya Africa nayo ina repatriation ina medical na ina luggage. Ino ni tafarira ya ahadi ya bima na CIC Insurance. Uthito kugata tigiti wa ndege tu muthoni indi ni gutigirira ati ungihovaniriyo ni mathina oro mothe ni hari na uria ungiteithika na njira huthu. Wenda kumenya makiria tuma kiugo safari kuri 22471 kana ucerere rurenda rwitu www.cic.co.ke kana app ya mbima umuthi umenye mawega ma CIC Travel Insurance. Reke ngwire hindi ciothe mundu akiumagara akoragwo akenete no ni wega kumagara ugatite mwigitio ndukae gweterera riria undu wahanika ukagia na kwirira. Wifange kabere na CIC Travel Insurance nigwe kugitire mahinda-ini maria uri thabari-ini o nginya hindi iyo engi tabarira-ini ya ahadi ya bima. Nie tuma nawe njitagwo muthoni wa Ngunjiri na nie ngetwo Benjamin Wangari tukiuga CIC Travel Insurance, travel confidently, we've got you covered. Bye bye. Tafarira ya ahadi ya bima wareherwo ni CIC Insurance. Thaa ithatu na ndagika 45 mathako Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ũhoro waku Ketwabe tuthie moja kwa moja ndagika ici ci haha ni twacoka na gikonyore riu gikonyore experience twakwire gakoro haria hegwitwo Kasarani Sports View githitiguo Sports View ni rucio tene Saturday turambirira thaa cigana gate cikahingũrwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ no rĩu igongona rĩkambia rasmi thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ twĩna mo kũu mega ma gũtũcanjamũra? Bas reke ngwĩre Jeff kũu nĩ gũthekwo gũgakorwo gũgĩthekwo. That is manjokes. Manjokes ni makuwe wika kana kwina makomedian no, yange. It's a one man one show. Nĩ andũ moke ndĩmathekie ithaa rĩmwe na nuthu ndĩhika. Mainĩrwo nĩ mũndũ ũgĩtonya wĩra silent. Mainĩrwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Kajai Salim. Mainĩrwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Joyce wa mama wewe. DJ Dibul na DJ Dibul on the mix. Na Auntie Jemima nĩ MC. Okay. Maitũ mũkabete. Kuma hau rĩ kũingĩra nĩ mbeca cigana? Bas kũingĩra nĩ ciringi 2,500 regular. Nayo VIP nĩ 2,500. But gate nĩ woka kũrĩha. Regular nĩ 2,000, VIP nĩ 3,000. So kũkaba kũrĩha mbere. Yes. Mũndũ no euria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ na passion nene muno yegie andũ aitũ arĩa makundaga rĩ muoroto ũrĩa wĩ naguo mũnene nĩ ũrĩkũ na andũ acio? Bas mũthenya ũcio nĩ ngakorwo lounge initiative yakwa ya saving 1,000 homes by saving 1,000 men. Okay. Nĩ tondũ ndacenjia o mũthuri he mũciĩ nĩ ndahonokia mĩciĩ 1,000. Nĩguo iyo nĩyo project ĩrĩa ngakorwo lounge mũthenya ũcio launchaga rwĩmbo rwakwa rwerũ rũretwo Njohi Njoke ndahara ngeka cio ĩngĩ launch rwĩmbo rwĩtagwo Ngoma Tinũgũ. Ekumaga ugacoka ho rĩu rĩ mbeca ici ciothe gũtwara kũ tondũ icio nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ mbeca nyingĩ mũno we nĩ mbeca nyingĩ mũno ũgũtwara kũ imwe?
Wambere ni 10%. No nginya hothe. 10%. Kanitha no nginya tware mbia icio. Ehe. Njoke riu andu ria maruga muratina muranga de makombore marugagire hakwa nja. Undu ucio ngijethe madancer. Maku magukuinagira. Makani dancagira morning ndokira. Acha nduragiteithika. No ukihonokia arume thaa cigana. Riu njari uria okay. Njoke njethe tuthire dancagira na athuri acio mucii gwetha kihoro. Tukadancagira na athuri acio. Nigetha So uria ndirabanga Jeff ndiriri. Ndana kimanjika kiria nguona ri. Ni ndathi ndoya athuri ta 100 aria matoretio ni njohi cia ibango. Ndio. Ndimatware training. Njethe wataalamu. Mama tware training macoke monio mathara ma njohi na monyo na mundu angetiga kahora. And then athuri acio makahingura ikundi. A group of 10. Magathi training. Akoneta plumbing, akoneta welding, akonedo. Riu ninga mafund besa. Makeka kagothi. Mundu ucio ndona kindu gia kurutaga. Ni ruta matano kana ngiri kana igana. Ndahonokia muci umwe. Andu ucio ri ni londa makombithia. Njamahe. Acha. O mweri ri tuga makahe ngiri imwe. Maigania ri nganengera andu angi. So oguo by the time 2027 irakinya nigetha ngirugame Murang'a ri. Warugama Murang'a. Women rep. Acha women rep ru magamugo ni atumia. Women rep ni kurugamira atumia. Na no marugamirwo ni muthuri. Ndu ngakorwo ugakorwo riu hau gikonyore sawa. Riu ngakorwo ngihura na beti. Riu ndigakimaya mbembe. Riu ri by the way ri hera kanyamu ndenda guthakira haha i gatiri kangenetie muno. Kagathire men. Okay keha gokite gaka. Ulisikia Nyai Cousin? Ati hi cousin. Ukifika Ukambani Nyai Cousin. Anafika asema hi cousin. How did it? Mudogo to Isongwali Kimani. Nyarabete akariganiro mweno uri ari. Araba kuga hey cousin aruga kan Raila. Asokari kana he Raila mwena itu. Aragethire mwena uyu ngi. Andu acio ni Baraka. Niki kiratuma Baraka ri uguo? Ni gwicira wa my guy wa Gachagua ri. That's my guy. Ni your guy. That's my guy. Ni ndi wa one time. Ni ndi wa one time. We akiriwa wagithuranire. Nule wethi tu wathurire thirikari ino. Anona ni umenye ni atumite ndige kunywa njohi. Riu no andacokereire. No riu ni tugubangana nake ndige ringi. Riu kwenda kugatiriri. Riu ande my your guy. Ni my guy. Andu ni marahitia muno. Niko no ona icongona timuru. Ni no ndire mama Kayai. Mama Kayai ri ku baba Kayai uri wa mathako mangerekano. Riu ri Edeki ni wito otige murekia parade ni mana muhublia gown. By the way baragwikire uguo kira mamuhe kafeti. Si noma ni noma riu noma si noma ri matirage mo maramu bathuthi alafu riki kiratuma akiaria makamurehera kafeti. Diki kiratumire meke uguo riu handbag riu ri na homaroka riu aragacurite haha kagokora-ini na kabisa gake riu ahoreirio uguo no guteretanga ateretange uguo no reke njuge DJ angirahitirie kire mimi ati sina base Kaitareke tutikagirwo ngai. Haya nitugacemania rucio ngoja Veruna uthaka ni undu wa gwitira. Inyuthire ungikora andu menjagwo maregerete ibungo cia mbere cia shati tondu ni mekwenda mundu arikiriria kamoyo wega massage ani kaundu kega no karehage thina angikorwo cio gugwika massage ndari na ugi wa kumenya ni kukuhinyagwo na ni kukungirehe thina. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Mataro megi ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM.
nĩ wega mũno kũruta wĩra. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũrĩ ngumo ya wĩrutanĩria wĩra-inĩ ona gwĩtũma na kuona mĩeke ya kũrĩa mũndũ angĩthondekera ciringi. Kũrĩa guothe wathiĩ barabara-inĩ citũ nĩ ũkoraga andũ mathondekete thoko mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa makoragwo morotereirie ahũthĩri a barabara ta agũri a indo iria mendagia. Thoko igĩrĩ iria irĩ ngumo ya wendia wa mũthemba ũyũ nĩ soko Mjinga mwaka-inĩ wa Nyandarua na Kiambu barabara-inĩ ya Nairobi ũgĩthiĩ Nakuru, na thoko ya Kibingoti barabara-inĩ ya gũthiĩ Nyeri umĩte Nairobi. Thengia gũkorwo andũ aya nĩ marutaga wĩra mwega, kwĩndĩ maingĩraga barabara-inĩ mũno na koguo makahĩngĩca ahũthĩri a barabara na gũtũma ũthii ũtharare. To ũguo tu, endia amwe nĩ mekoraga nĩ magũthirwo nĩ ngari makorwo nĩ mĩoyo yao ona angĩ makonja. Koguo we mwendia nĩ wagĩrĩirwo umenye ũrĩa ũkũruta biacara yaku ũtekũhĩngĩca mũtwarithia wa ngari na ũtegũikia mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Inooro. Mĩaka ikũmi ĩthirĩte kuma twendana ũrĩ cukuru mbũndingi ya Gathanji na pocket money tarĩ hĩndĩ agaga nĩkaba ndarĩre na nyone ndũrĩ na thĩna cirũĩ nĩkĩnyata ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ marakara ndĩ namo gĩcũĩ. Rĩu rĩ wauga tũrahingũra gate thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. 11 cia hwaĩ-inĩ. Show yambĩrĩrie thaa ĩmwe. Mpaka che. Tukanyua kũu. Na tũrarĩo kũu. Na nĩndĩramwĩrire gũkoma gũtikamũgie. Nĩ tondũ ca nĩrĩhĩte ũrĩrĩ. Ndũ? Ca. Mũndũ ca ndĩrĩhaga thibitarĩ ũrĩrĩ. Rĩu mũndũ arĩhe ũrĩrĩ kũ sports room. Accommodation ya mũkawa ti ya thibitarĩ. Ti ũrĩrĩ. Sha ĩrĩhaga gĩtanda gĩa thibitarĩ. Ti kĩa mba. Ti mba. Rĩu nĩ rũcio na irio ciĩkuo, kwĩna nyama choma, kwĩna irio, ample parking na security gakorwo tight. Very good. Kuma thaa 11 nĩguo gate kahingũrwo, kũrĩ andũ makarĩhĩra hau, kũrĩ andũ maroya advance tickets, tũgĩcemania kũu rũcio. Nĩ rũcio. Yes. Hena namba mũndũ angĩhũra kana? Yes. Hena namba mũndũ angĩhũra. Yes. Hena 07 10 938 157. 157. Very good. Hiyo ni for inquiries. Yes. Na mũndũ akĩenda kũrĩha arahihinya star 487 star 25 hash. 25 hash. Very good. 0710938157 star 487 star 25 hash. Kuni kũgũgĩthio kwa mũndũ wĩtagwo Gĩkonyoro. Na tondũ andũ athĩrĩrĩka nĩ makinyire, karibu sana mũndũ ũgwĩtwo ũkamwena ũyũ Gĩkonyoro agĩikare oro hau. Etagwo Kamonde mena Wakalende mwenyewe. Friday jitagwo Kĩhiki. Aya wĩta Kĩhiki. Friday jitagwo Kĩhiki. Kĩwĩthũkagio ũguo rĩtwa. Kĩhiki. Mũhiki, wĩta mũhiki mwega. Na ndũrathiĩ wega. Nĩkĩndeka. Ndũkoretwo ũgĩthiĩ wega. Nĩkĩndeka mũnene. Nĩwenda gũtũgũithĩria mwanake ũyũ. Aca. Kamonde. Kamonde ndũkoretwo ndĩrona maũndũ marĩa ndĩrona ũkĩmwĩkithia na gũkũ njarĩ. Taki? Aca ndũrathiĩ wega. Mwanake ũyũ ũthiĩ kaĩ aramenya wĩ mũrĩhe mũnene. Nĩndamwonirie balance ya account. Nĩkĩndamwĩka. Athaithire ngĩmuonia. Mahinda araikara kwĩna. Wĩmenyerere mũno. Ndarikana ciugo ciaku. Wĩmenyerere mũno gũkũ rĩu areta hiki. Nĩkĩndeka. Ndũratwara mwanake ũyũ wega. He video ndĩronire gĩtagwo ekĩrĩte gĩtawa Meroni. Twĩna Kamonde. Mwĩna Kamonde. Kũ? Why? Gakĩte guoko haha. Ndainaimĩte.
Ndamenya riu ni uguo. No amenya mwanake ni ari mutumia wake kwa jene wa kanitha. Thina ni kumuigira guoko hake. Wa Ndorokathi, ndumure we wa Ndorokathi. Mutumia wake ni wa Ndorokathi. Riu tikoragwo na maundu mau ati ma Women's Guild. Ati riu tiga Ndorokathi ni ndi Abigaili. Abigaili ndari mwega. Waja ari mu kia ndari mwega. Ai, egegire. Ndari mwega. Niko gutariria ndeto cia Abigaili. Ndari kindu kiega. Ndani manita we describe wega pio. Wewe yari kana nga. Abigaili ne woni no ne Daudi. Ona kabauga basiti. Ate Abigaili ne woni ne Daudi agethamba. Mundu. Omeje ndia wale makawauria. Ni murango atahingire. Murango atahingire nari na intention. Ya gwika o. Ya guteka muthamaki. Bring. Akire kuona indo. Ugo niguo we. Ari gwareka. Ari wajiri. Ndaji kara kuhi. Umenyere honokio. Waikara ugo kanikana. Waikara ugo kanikana mathani. Mathani komi. Ona ugo kanikana kuria umite. By the way hena rugano rwega muno rwe gatheti-ini. Rwa Kamode. Rugano rwo ni rwega muno. We gikonyore ungiria cabaci cigana? Utuko umwe kana utuko umwe hamwe na ndego no de around 7 cabaci mugwanja around 7 toro gikorirwo ni ugukirite kambi tondu arite kambi gikorirwo ni ugukirite kambi ana iko enda wara kihuthira ndari sawa mwini timugima ai neni ngikani nini neni ngikani nini okorwo nani ukigeraga handu utana kiinuka okay ukiracigara tondu 20 nyamu irenda ici 20 kamutu kamwe ga kilo 2 mutumia mari nie gwakwa mutumia rugaga gake ga kilo 1 riu kao riu nani ngarugirwo ka kilo ici and what do you nie ngira mo ni konina twendi ni gathubu kwa ni gathubu irio cingiaga thubu ni no ari ci gwikate tigo ikuruka Kamode ko haundu tatwiraga umenya atiriri asa ndweke ngutarire umenya cithuraga ciambe cigwo hau ci heu no cingirio cingi yau mariko kaneo yani kana tare CD changer goikia tare guthi yamu yendaga yau mariko ukaneo yau mariko itana hora ukadiru na gucoka ri yamu cithuraga ciiganirire na kuria ringi tha cigana wari hau ni kuria ringi kamutu gatigara matigo kiruga tumikoro twa kuria rucine nyamo ici ithura thiri ya cabaci ndemwe ndore wahona nginya umuthi atha ni ndiraonire ndoka na iro atiriri hena muiritu wi hawa retwo Kaleke Willy arauga we ariaga 8 aya igire rucine na cai imwe thaa 4 imwe thaa 10 igire sapa ciothe igoka 8 riu ti cia ke breakfast ngioka wira hote gukinya alfajiri raisi ni urite hote gukinya alfajiri nywe cai raisi ni urite raisi ni urite raisi dina hota kuria kiria ngurite o mucie wari andu akimaka hawai kaigana atia turarugite kamutu kau ga kilo 2 nie ndirahotete kuria wega uguo ndinaria mutumia arahuta hutia gake riu kau kagira na gacai ga kilo 2 hotete take tondu ona ndinahota kuingira nugu ndinahota kuingira haha ni njuka nganyua cai haha ndinahota kunyua cai sawa Jeff akongerina cigana ni vitani igire cidi kwendo ororo gai kitaba tuthomero mohoro inyu muti andu wega nethenya cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina njokeru gutige na team thiririka matongoretio ni wa Karindi twina mundu ugwitwo Gikonyore na tukithietie uguo turikitie thainya mathaa tukirikanio ni Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro
Inoro Oroshine. Thaa inya rucini ngumenyithia mamwe ma mohoro maria turarumanira namo guku mucii wa Tugino Tana. Twambiririe kuria Laikipia kuria onjoria tauni-ini ya Nanyuki magomanite na maabitha a ruhonge rwa ugitiri niguo gutabarira uria mari roragana kugitira indo ciao hindi ya mirurungano. Maroiga ni matungirio hathara nene ma kiumia githiru thutha wa nduka nyingi guburwo na iria ingi igicinwo ni Kinae haria mehithanitie na arurungani. Maraniirie na mwandiki tuku mwena wa Nanyuki Githui wa Wairimu. Aya maugite mirurungano ikoretwe kiumo thutha ni hathara nene. Tutiraregana na maandamano tondu kuma thaa 2 nginya thaa 8 matikutiari na haro, no kuma thaa 8 mikora ni yaingirire na gukiambiriria guthukangio na tauni igithukangio muno. Nikio turonire ni wega twite ruhonge rwa thirikari tururie mareciria te tondu maandamano matithira na no marithiaga na mbere. Mekorete handu haritu ni amu thengia yao gutia kihoto kia rurungani. Mirurungano eno ikoretwo ikiingirirwo ni ici na kwa muhano mururungano uria wiriga Nanyuki ni kwageire na hathara ya makumi ma mamilioni. Hathara ire yathire Nanyuki ndi yanyihiire milioni kindu 10 na kindu tondu thirikari rire yakabire mwena wa kianda na andu aria mokite maharinyukire na guku koguo yari pata potea. Riu ni maraiyete nginya peace ukona arume mena kuja maiyete peace tutire tuona maundu ta macio na tondu na mundu rume ndoe kuria gukiendia peace ri ona ndamenyaga nginya mbeca ri riu turona acio ni goons. Ndi muciari no njende kwira ciana ati ni tuciendete no menye arataonia na akorwo no maandamano no nginya mathie tutiraregana namo no ni turamera ati mikora iria irauma thutha maona mamenye mikora nia. Nake kamishna wa Laikipia Onesmus Chatha ni aheanite mwihoko ati maofitha a borithi matiereka ringi biashara guthukangio. Kitu ningependa kuhakikishia wafanyabiashara wote katika kaunti ya Laikipia ni kwamba sisi kama county security team na pamoja na vitengo zote za serikali sisi tutalinda mali yao kwa vyovyote vile, na ule ambaye anataka kujitokeza kuja kuharibu mali ya wafanyabiashara na wananchi atapambana na mkono wa sheria na tutawadhibiti kwa vilivyo. Inoro FM de county ya Laikipia Gitagwo Githui wa Wairimu. Nĩ ngatho Githui. Na watongoria kuria Kiambu ni matariirie mwihoko wao ati bunge ya Senate mwisho nĩ rĩcirĩra nekindĩra itua rĩa kũhotithia tauni ya Thika gũtuĩka mũciĩ wa kĩbiacara magĩtongorio nĩ gavana Kimani wa Matangi. Maraiga itacokia rĩu nĩ rĩgũcangĩra hanene harĩ ũkũria wa gĩcigo kĩu na kwagĩria ikĩro cia wonjoria. Bunge ya Kiambu nĩ rĩgakũhetũkia ndereti ya kwendekithia tauni ĩyo ya Thika ĩtuĩke mũciĩ torĩa tũramenyithio nĩ Gĩkunga wa Kariuki. Kũringana na spika wa bunge ya Kiambu Charles Thiongo, rĩendekithia rĩrĩ rĩhĩtũkĩtio thutha wa MCA ya Kiambu gwĩtĩkĩrania na mũgambo ũmwe na rĩu itua rĩrĩ metha-inĩ ya Senate. Ĩkuo gĩkĩro gĩa ciringi bilioni 1 ũguo gũkorwo igũrũ rĩa mbeca iria ingĩ igũkorwo ciĩho. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmĩsupport. Matura mangĩ nĩ megũkorwo magĩkucania na gũkũra. Tarĩu nĩtũrecirĩria itura rĩa Juja nĩ rĩgũkũra nĩ ũndũ wa ũhingwa kwagĩa na city. Itura rĩa Gatũndũ nĩ rĩkwanjia gũkũra. Itura ona ria Ruiru niho he ukohe na andu aingi arĩa megũkũria nĩguo gũkorwo gwĩ Thika smart city. Gavana Kimani wa Matangi augĩte kĩoneki gĩkĩ gĩgũkinyanĩra tu wona ũte weherio harĩ tabarĩra iria cibangĩirwo mũingĩ. You don't have to be elected on the basis of political propaganda. You don't have to be elected on the basis of finger pointing. Ati isipokuwa ni yule na yule. You don't have to be. You don't have to be elected on the basis of political hype. That indeed it is possible for you to show a track record that is true about service delivery. Kĩoneki gĩkĩ gĩa gũtua Thika mũciĩ mũnene gĩakinyanĩra gĩkũhingũra matũra mangĩ marĩa mariganĩtie na tauni ya Thika na kĩmũrĩkithĩtio mĩaka 10 yũkĩte nĩguo mũciĩ ũyũ umĩre maitho-inĩ ta ũrĩa ũcoretwo acori aguo marongoreirie. With other supports tũkwambĩrĩria kuiga kuma nja ya bũrũri ta kuma World Bank, kuma national government, nĩtũkũhota ku fast track gukorwo gwa Thika now probably as we speak, probably in the next 10 years Thika igakorwo ĩrĩ a very complete, totally different itura. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
nä ndagä ithathatå icia hetoka thutha wa thaa 4 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana rĩu twathiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Sam Njũgũna njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkui wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Airways nĩ rugũrĩtie thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Nairobi nginyagia kĩwanja-inĩ kĩa ndege gĩa Gatwick mũciĩ-inĩ wa London na kwandandũra motungata oro hamwe na kuongerera thabarĩ cia oro kiumia nginyagia London gũcikinya 10. Thabarĩ ĩno njerũ ĩrĩtabanagio maita matatũ harĩ kiumia ĩgĩtanya kũgacĩrithia ũgendi, wonjoria oro hamwe na kũmatia thiritũ gatagatĩ-inĩ ga Kenya na Ngeretha, ũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Airways Alan Kilavuka atũgĩrĩtie. So we are flying to two different airports in the same city, and this is important because we have witnessed over the years the increase